Njitagwo Naftali mũrĩithia wa njũkũ ngwenda tũhutie matemo tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gũkwĩragĩra handiri ũndũ ndanganja nene ya Kenya Nairobi nayo njanene ya mohoro redio-inĩ ciothe nĩ kameme kayũka mũingĩ na cithimi cia wagĩrĩru wa na mĩhũmũ nĩyo ITU-TB 800 International na tũkĩtiga na icio nĩ atĩ mũthĩ wa mũthĩ igongona inene rĩrĩa rĩtabanĩtio kĩharo-inĩ kĩa Matenjagwo na thutha ũcio akũrinũ othe nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ na njĩra ya gĩtĩo na ndiri ũndũ ta nganja tũgĩthiĩ na mbere gũtanya athikabu anene atongoria megatũ nĩ megũkorwo mekinyĩtie kũndũ gũkũ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ ma mũthĩ wa ũmũthĩ ngĩribotera kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Kandara niĩ njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ. The name guaranteed, the name cannot be changed, the name, the one and the only one. Mũrĩithi wa Wanjikũ. Asanteni sana. Macio nĩ matemo, tũcemanie ithaa rĩa mohoro. Hallelujah. Yes. Ekuo kana ndarĩ kuo? Acio sawa. Mwere iguo kwakorwo mwekuo ekuo. Mwere iwega. Thank you. Tũkũra no gĩtũthomera mohoro. Tũikare thĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Akorwo bethukia nĩ ũraigua ta hende tũtewegeraga na mũndũ ndamenyaga nĩ kũmĩigua tondũ itherũkagora ũguo ta gĩthima. Gĩkorwo nĩ ũreigua ta wĩ ndeto-inĩ ya mũthemba ũcio kana nĩ ũkinyaga hĩndĩ ũkaigua ta ũraina no ũtekwenda. Mũndũ ũcio no age 200. Twĩtĩkĩre tu tũkwĩandĩkithia harĩa he madamu ũrĩa na tũiga kũngĩkorwo nĩ ũraigua ta he handũ hihi 200 matarakinya madamu ũcio nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte ti ya 3,000 no akuongerere na ti mũndũ mũru nĩ ndĩmũĩ. Koguo wĩyarie wega ndũngĩthoma mohoro ta mau mbere yake age ũgũikĩrĩrio na akona igana rĩgũtigarĩte. Ndenda twĩhũrĩre rũhĩ rwega rwĩna mũbango tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ya kũhũra rũhĩ rwega nĩgetha tũmenye nĩ twendetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩria rũhĩ wĩke ũguo. Tũreka ũguo. Tũraharĩria rũhĩ ũguo. Mũracindwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kamboga na ndarĩ kĩremba ohete kĩa ngoro. We wĩna kĩremba ndũthugue rũhĩ rwega ĩka ũguo. Haya gucia oya na igũrũ ĩkĩra tũmahũa kidogo gũithia rwa mbere gira rĩngĩ ndinakwĩra ũhũre ndakwĩra ũgĩre inamia mwena ũcio ũngĩ ndirona moko manyu gũithia rĩngĩ ithuĩ akũrinũ tugane gucia rĩngĩ nĩgetha tũrĩkio ta tũwitũ mũtheru tondũ nĩ Ngai na roho na kĩ mũtikĩgũithia wa hinya. Bwana mbariki sana. Mũrĩ agoro mũno na tondũ ndahe gũkorwo nĩ ngwaga kahinda kangĩ gakuga rĩtwa rĩakwa. Njĩtagwo Mwangi
angĩ manjũĩ Joseph kana ithe wa Uni, no aingĩ mũno manjũĩ F. Hutagia kũrĩa Karĩti hamwe na kanitha ũcio thomaga we wĩ gũkũ. Kanitha ũcio ũingĩraga nĩkuo nyingĩraga ndĩ wa Ngai hamwe nawe. Koguo tũgũtũria ngwatanĩro na tũkwĩhotora wega nĩgetha tũkenie Ngai na nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe. Angĩkorwo hena ũndũ ũkũbatara kana hena ũndũ ũrabatara, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ na cioro, nĩ kũrĩ mathĩna rĩngĩ ũguo magũgĩtungatĩra mwĩrĩ nĩ tondũ wa mũnyitĩre wa network. Harĩa hena cioro, he mwena wa rũgongo, he mwena wa kĩanda. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre na mwĩtĩkĩre ũndũ ũcio arĩ wega. Network ya mũhĩrĩga wa Ibrahimu, rekei tũmĩoere mwena ũrĩa. Kũu thimũ ciothe nĩ inyitaga nginya Airtel. Mũhĩrĩga wa Sera, kei tũthiĩ mwena wa kĩanda, network inyitĩre mwena ũcio. Na nĩ njũĩ nĩ inyitaga wega nginya iria ingĩ itakoragwo gũkũ ciĩtagwo Vodafone kuma nja ya bũrũri. Nĩ tondũ wa hema cia, nĩ tondũ wa thĩna wa mwĩrĩ wa tungatĩri arĩa twĩ nao na tungatĩri arĩa angĩ twĩ nao, twĩna cioro ci haha thutha na no twĩtĩkĩre nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩria hau. Angĩkorwo ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩenda kũmenya na hihi nĩ ũndũ wa hi na hi kana wa bata, hau he handũ ndũngĩaga, he hema ĩ haha thutha na hau ndũngĩaga mũndũ ũngĩtana hau agũtarĩrie na akwĩre ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. O ta ũrĩa tũkugĩte nĩ kũiguana, nĩ gũtwarana na gwathĩkanĩra nginya tũrathimwo. Hau nĩ hega. Tũtigĩtĩkĩre rĩu tũrũgame na igũrũ. Cicio ciuma ngeithi. Watene Junior ndiũ kana nĩ ũikarire thĩ. Auka. Na ũkena mwenzako ucio mũgũtũtongoragia nake nĩ mwathiĩ wega. Ũngĩtũinĩra nyĩmbo igĩrĩ no tũkene mũno. Wapi mwenzake ucio tuma nake harĩa. Aini gũkũ nĩ aingĩ mũno, wĩrutĩre ũke wakorwo wĩ mũini nĩgetha tũtwarane. Tũraina nyĩmbo nini twetereire atungatĩri na ageni aitũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrathimwo. Batĩra o harĩa ũke tũrũgame haha. Yes. Jehova ndireire kandĩra thĩinĩ wa ngoro ya Ibrahimu, na gĩciĩtĩra mĩtwa ya ma mĩtheru na ndĩkarũĩra, nĩ atuirwo o gĩtina kĩinya na gĩtingĩenyenyeka, gĩthĩkĩrũmu gĩakirwo na ũgĩ gĩkĩrũgamio igũrũ wa iga. Igokĩingainĩ nĩ mũtũmwo wa Jehova kĩrwo, aikũrũke meciria kaingie ciĩranĩro cia ithe Ibrahimu. Hĩndĩ ambire na hinya wa Jehova kĩruta andũ othe kuo, makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru, magĩthengio ya ithe Ibrahimu. Thimo-inĩ cia ithe na mĩtwa-inĩ ya mamĩtheru, makĩgirio magaĩire kanĩro, matungatagĩra mũhianano magega agũikara mehokeke ta ithe Ibrahimu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe, tondũ we nĩagaĩire Jehova. Ciakinya Kanaani ciarigĩirie Ngai ya ndũrĩrĩ, Samũeli aciarwo agĩthaitha Jehova, makĩrũĩrio kĩrĩkanĩro. Daudi nĩerirwo nĩ Ngai wa Jakobu, kĩrĩkanĩro gĩacoka igũrũ, mbara ciothe nĩo ikahurũka. Gĩkĩrĩirwo na gĩkĩrathimwo na irĩkanĩro igĩcoka igũrũ, na Jehova ndakarũĩra. Igai Mwathani ndakamwamũrania na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩri. Kĩgũtherani ũrĩa gwĩthamba na ciugo cia Mwathani, nĩ kũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Baba witũ nĩ ũhoro wa Mwathani, muoyo nĩ ũhoro wa Mwathani.
Nikuambia ngoro yakwa ciugo cia Mwathani moimĩte igũrũ nĩngarĩaga mahani tondũ nĩmo meguoyo nĩkũgambia ngoro yakwa ciugo cia Mwathani na mwana ũre ngoro mũigue neno rĩa wonirwo na Isiraeli tene nĩgwathĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ngenge ciothe na atumia othe a ndigwa irio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmaigĩra ngoro akĩmarekereria rĩrime thoko rĩgĩtahwo rĩmarĩa rĩinao ingĩrĩa rĩtawa wao onake mũrĩkia Jerusalemu nĩgũcia ikĩmiunanga athĩnjĩri makĩũragwo nayo cia njora na mũthenya mũimeru thĩna ũrĩa wonirwo nĩ mũri na bũthi yothe makĩaga magongona mekĩona airĩtu ao nĩmathire ndũrĩrĩ gĩtondũ nĩmagirio iki yao yarĩ mũtheru ciana ciao ikĩhana ciana cia ndũrĩrĩ ĩmĩkwa igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu nĩmbũna nyũmba nĩ Jehova Come on,
Yes. Watu wabarikiwe sana. Rekei tuendelee tukihuragira roho. Roho wega. Yes. Ni rathime. Na ihinda inini muno. Ni tugukorwo na gusi
Yes. Yep. Hallelujah. One, two. Oh yes. 1, 2.
Yes. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩramenya itĩ citũ nĩ nini. Mike ina thĩna. Check. Yes. Twĩtĩkĩre tũteithanie tũtigĩrĩre atungatĩri nĩ maikarĩte thĩ, wona mũtungatĩri na ndarĩ na gĩtĩ ũtigĩrĩre na gĩtĩ, kama wambe ũmwamũkĩre aikare thĩ nĩ ũkũrathimwo. Yes. Ndĩrenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa programu-inĩ ya igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ nĩ rĩũke mũno tũrĩ aingĩ gũkĩra itĩ iria twĩ nacio, twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũhe ihinda nĩgetha tũmũhoe. Mwathani arogocwo. Na rĩu niĩ ndigũthiĩ na mbere ihinda rĩngĩ, no nĩ tũrĩ na MC ũrĩa ũgũcoka o igongona, no nĩ wega njuge harĩa arĩa me harĩa nĩ atungatĩri tũtĩĩte Mark Bishops na arĩa mena nguo na arĩa megũtũtongoreria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na ũmwe ũtarĩ ho kana hihi erĩ, mwena ũrĩa wĩna ma bishops na arĩa mena nguo, na hihi no ũkorwo ũtarĩ na nguo ũkorwo ũrĩ o hau, mwena ũngĩ wĩna atungatĩri. Yes, wahota gukorwo uyu mutungatiri tukurikanire twitikiria arĩa magĩkorwo mena nguo cia wĩra wa mũthĩnjĩri kana kanjũ, no maikare haha mbere we mutungatiri na rĩngĩ ndũrĩ nayo, no ũtĩe ũhoro ũcio o kumogokera tu na thutha hanini. Na tondũ gũkũ twĩna mũndũ ũrĩa tũhostete, nĩ mũrata witũ, nĩ mutungatiri witũ, na nĩ mũndũ wĩ ngoro njega wanatũnyitĩrĩra, tũrerwo nĩ gũkinya marakinya rĩrĩa tũkũrĩkia kũmona hatirĩ ũndũ ũngĩ, na tondũ matikwarahũra ta acio marahũra mbere rĩrĩa tũkũmona na gĩtĩo kĩnene kĩa ũgeni ũrĩa tũnyitĩtwo tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũmatĩe moke nginya mataranĩrio hamwe na ithuĩ tũrĩ arathime. Na ngari iria ndanjĩrĩria kuona kũrĩa nĩ ta iria cia andũ arathime, no matanakinya rĩ, tondũ ihinda rĩrĩ no tũrĩage rĩ, tarekei tũrũgame hau ũrĩ tarũgama ũguo ndũgamĩte. Na wambe wĩnyegenyũre ũigue kana wĩ handũ haratura. Wĩnyegenyũre, kwĩnyegenyũra nĩ gwĩka ũguo. Wĩna handũ haratura? Njokeria tu. Wĩna handũ haratura? Ndũkĩreke twĩke ũguo tũgũithanĩrie hamwe nĩgetha. Ndĩrona andũ amwe magũithĩtie moko thĩ. Cokia guoko thutha. Oya igũrũ ndũngũkuona. Ndĩrenda twamũkĩre andũ acio makinya na njĩra ya gĩtĩo. Rũhe rwa mbere. Cokia rĩngĩ. Niĩ ndirenda rũgambe. Ndĩrenda guoko gwaku gũke na ndũkagambie. Rehe. No mũragambia. Cokia thutha. Twara mbere. Rĩu cokia rĩngĩ. Rũheni na rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ. Tũrũgame na igũrũ. Tũrore andũ aya ũthamaki ũkaga ũũ. Yes. Ũthamaki ũkaga ũguo. Wĩ ũtaroĩ. Menya ũguo nĩguo kũhana kumanagia na hau. Mchungaji Mũhĩa tikira ũke nĩgetha ngũnengere microphone ĩno kwa ihinda. Hau hangĩ ũcoke ũtũtare ũrĩa tũgũthiĩ. Rekei tuone Mũhĩa ũkĩte oro ũguo, ũcio nĩguo wĩtagwo Mũhĩa, arĩa mamũiguaga wa kũrĩa Kandara. Na ndarĩ itherũ onake. Bwana kubariki sana. Amen. Jesu nĩ mũrĩithi. Tũngĩgĩũka nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩrire gũka na mwarĩkia gũka mwĩna thayũ na wega wa Ngai ũmũiganĩte, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ handĩtwo ihinda iraya. Twetereire ũtongoria ũyũ nĩgetha tũgĩe rĩu na program twambĩrĩrie tũhote gũthiĩ na mbere nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ mathaka na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Karibuni sana, mahũrĩra irũhĩ rwega magĩtonya, matiai cianyu, matiai na njĩra njega, matiai na njĩra njagĩrĩru. Ũcio nĩwe host witũ, matiai na njĩra njega. Karibu sana nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega na makorwo makĩrĩ mathaka na makorwo makĩrĩ magĩrĩru na makorwo makĩrĩ na njĩra njagĩrĩru. Hũrĩrai atumia aya nao rũhĩ rwega, tondũ gũtikĩrĩ mũthuri ũbauraga hatakĩrĩ mũtumia, no nginya kĩbauru hatakĩrĩ mũtumia, na maũndũ macio mothe magagĩkorwo makĩrĩ mega. Karibuni sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ atongoria aitũ nĩ makinya, na no ketha tũkĩingĩre rĩu programu-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, no wega rĩu tũkĩoe ikinya tũgĩikare thĩ na gĩtĩo kĩnene. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gwĩka ona kana gũtinda ngĩenda kwaria mũno, nĩ tondũ nĩ ũĩ
aroti marikia gukinya handu mauga Jesu ni murithi wa mbere mambagiriria na mahoya nigetha metikirio ni Ngai gwika undu uria mabatarite gwika na meke maundu maria marehire. Tuna gitio kinene muno gwita mundu gwitwo Apostle Job nigetha atuingirie mahoya-ini kumanagia na tukinyokithanie ikinya rimwe kwa rimwe na maundu mothe nimegukorwo memega. Au githiti hega, au githiti hathaka, ikai uguo korwo tega nigetha maundu mothe makorwo karagwo hatirite githitu njegeke nikio atendaga gitikagwe ikoguo kiundugo matangimenya nyitithania rege karibu sana. Nituhurire muhia ruhi rwega. Akatikara kahoragi negaitu omothe. Asante sana. Jitekeria tafadhali nyambe ndihoe tafadhali. Nitumite kirathi gia kunyitagirira tumeme. Bwana asifiwe. Ninie Job na ndi muhonoku na Jesũ ni mwathani. Tutane kundu wothe negera Daudi wa tene ambe atuinire rwimbo rumwe nigetha tunyitithanie maroho maitu ni tondu riu nitwarikia kuingiria mutongoria witu na negera ndagitari Daudi wa tene Kameme ambe atuinire rwimbo rumwe rwa kunyitithania maroho na nitugukirathimwo ni Ngai na ria gutwika wega. Na nikuhoyaga tafadhali itaishi nikuhoyaga muka uke itaishi bwana kwenjwo ile hareho haha mugakaini uyu iguru itaishi cia atumia atungati ile hareho umuhia uri tafadhali. Rugamai na maguru manyu inyuothe na riria tukuina mukoima imeraga hanini hema-ini mukoima imera hanini tu mukoima hanini aremembere mukoima imera hanini riria tukuina rwimbo mugacoka kahora. Na tafadhali Paul Mufia tafadhali tiga guikara na kou oka uguo roga hau nguhe muthuri ucio nimwe gite ena gite ke wikarira kiu giako hau Paul Mufia ndogageikare mwena ucio. Mheshimiwa Marosh rogira hari uguo wikare hau akuhe na andu acio tafadhali. Asante. Nituthie na mbere. Ina mato na mumenye na ngoro atekera ngoro nekio kirutagano na ukomboine wameya inagiakagwo iwe kirekane kiogona itumaraga ndomoine ukomboine riamaka
Asante sana. Tulithondeketwo na moko ma andu. Tulithondeketwo na moko ma andu. Oria kuri oria kuhana. Noguo tuguthie. Na riu ndienda tondu thondekerwo ciambe ithondekwo nigetha tambe test nyamu ici na nĩ ngwenda Mũbia Paul ukaha Mũbia Paul nĩ ngwenda tambe test machine ici na rwimbo kidogo bro Babis tafadhali DJ Nash ndogera kameme bwana kwenjwo tafadhali ukaha ndienda tambe test indo ici nigetha riu tukiingira igongoni rasmi tukorwo tari na any interference. Tafadhali DJ Nash take care on that side. Una witagwo Paulo Mũbia riu ukiria andu coke mere maruga mitwe-ini. Asante sana mwathani arogocwo asa githomo gitu gutigwo gwa meni huthu guo mwathani arogocwo. Amen. Ni mwamenya umuthi ni muthenya uriku? Yes. Ni muthenya munene muno hari githomo giki gitu mwathani arogocwo. Amen. Reke mwire andu a Ngai gutire mundu ngiuga ati mutiukite wira wa ma ni mukite geithia mundu mwire ni ma ni tukire asa mugeithia wega nginya aria matageithanagia muthe ni metikiritio ni iguru mageithania mugeithia wega mwire ni ma ni tukire. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhanikite kana gutihanikite? Ngai witu ti munene, Ngai witu ti munene, mwathani arogocwo. Ni ndira kwina andu matari marakena tutatu omwe ariko ni wamenya fiu tu mwe no mwe oya guoko gwaku iguru uguo hogokera mundu ucio ungi ningi muringithirie mwire no kwagire ungienda amure no kwagire ungienda etiguai Jesu ni mureithi Jesu ni mureithi Ng'ondu ciake Jesu ni mureithi ng'ondu ciake tungigiuka niguo wega. Hena mbica turenda yonekane biu, ni munanyita uria ndiraiga tarugama na iguru na maguru maku na andu a kamera mutigatugũithia haha tarugama wega biu na maguru maku hau no agucoka taima hema-ini uke haha uguo na inyuĩ andu a kamera mutigatugũithie amwe ni maregucia ndume-ini gĩtĩ-inĩ renda tume hema-inĩ nĩ tũgũcoka itĩ-inĩ tarũriai kamera wega andũ a Ngai tarũriai andũ a kamera tarũriai kamera wega
arĩa maratigwo kũrĩa thutha nĩ maratũgũithia. Tũtirenda andũ matigwo thutha, tũrenda andũ maigĩre kĩharo gĩkĩ ũguo, kuonekane white, kuonekane maũndũ me mega na me magĩrĩru. Ona aya me gũkũ nĩ twambe tũcoke ũũ tũingĩre gũkũ. Mbica tũrenda, hena mbica tũrenda bũrũri wothe na thĩ yothe menye atĩ tũrĩ gũkũ. Ũgĩũkire we, ũgĩũkire twoe moko maku igũrũ ũguo, wapi shangwe na vigere. Hapana we mũndũ wa kamera wambate haha, thiĩ mũndũ wa kamera wambate haha. Ndeithia na maiki njega. One, two. No ũritũ we. One Lazaro, asante sana Lazaro. No gũkwagĩra nĩ tũramenya Saitani nake ndakenagĩra ũgacĩru, nĩ tiguo amũthurire mũtei mũndũ aira akĩmũtua kũmũhĩtĩra magogona haleluya nĩ twagĩrĩirwo na hinya ũkorwo nĩ twĩguũrĩirie wendo wake wĩtale na ũgĩamenye mũlirũka mbura nene okinya iturinde mbura nĩ njuru nĩ yurĩte tondũ gũthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu. Hena kĩndũ kĩmwe mũthũkia atakeneire, ndakeneire ũgacĩru ũyũ. Na ithuĩ twanĩrĩra twĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ twoiga ashindwe, twanĩrĩra twoige ashindwe, twanĩrĩra twoige ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tondũ mũndũ wa kamera nĩ wega rĩu ndĩrenda nĩgetha tuonanie mbica njega na ya ngwatanĩro. Tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo, tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo, o tukiugaga Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ mwathani. Wapi shangwe na vigerege? Asanti. Nĩngũina ndagĩka ĩyo ĩngĩ mũtungati Job, ngwendaga mbica ĩno yambe yonekane na mbica ĩno yoneke ũrĩa ĩhana. Githĩ tiguoi? Atĩ kĩ? Aya no twĩna DJ ũrĩkũ harĩa? Tũine kĩgoco? Bas. Nũ ũrahũra? George, rĩu mũtigagĩtũgũithia hau ũguo. Tũgũthe mũrata, twĩna mũrata tahana arĩa angĩ. Nawe mawatua kũina ũmenye ũroneka TV-inĩ na ũmenye reke ngwĩre kũrĩa State House matirerora mena kĩo, marerorera gĩkĩ. Nĩ mũranyita ũguo ĩ ndũkabuithie gĩthomo kĩrĩkũ. Watua kũina we nĩ kũina nĩ sawa. Atĩ njĩtagwo twĩna speaker wa mbunge ya Mũrang'a. Nĩ gũkinya arakinya akinya no tũkũmũtĩĩa tondũ nĩeka wega nĩ gũtũtĩĩa. Githĩ tiguo DJ George tuna rwĩmbo ndĩna mũrata tahana arĩa angĩ na ndakwĩra tũgũthigithana nacio o gũkĩthia ũhoro ũrĩa wothe kũrĩ tambonyitĩrĩre gĩthomo kĩa nja nĩ tondũ speaker ikoragwo gũkorwo kwĩ kĩrĩa mũno kĩendaga ĩgateng'era biũ nĩgetha ndĩkaiguĩke ĩgucĩtie. Githĩ tiguo ni teng'era biũ na ũrĩa wothe ũkwenda tũkũina nĩ ũguo nĩgetha gĩthomo kĩagĩre.
Asante. Haya, shikilia kidogo, shikilia kidogo, mutikamake na nĩ mũrekaga nĩ kũrutanĩria nĩgetha arĩa magũthũkia nĩarĩa mangĩcoka gĩtĩ-inĩ. Ngai Jehova, ciana ciaku nĩ cianoga. Jehova, ciana ciaku nĩ cianoga. Rĩrĩa tũrahoya thitima icoke, andũ nĩ maime itĩ-inĩ mambe macoke haha, ndamũthaitha. Nĩ macini irũkire na no nginya ciagĩre. Waikara thĩ, tamba ũtige thikĩrĩrio haha. Waikara thĩ ũretithũke biũ, no wokĩra ũrahoya ũgacĩru. Thĩtiguo arĩa maikarĩte thĩ nĩ moke hema-inĩ rĩngĩ, na ndũkaringĩrĩrio wĩra wa Ngai, ndũkaringĩrĩrio wĩra wa Ngai, ndũkaringĩrĩrio wĩra wa Ngai. Ũkĩre ume gĩtĩ-inĩ ũke. Alafu reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, arĩa me kũrĩa mũico-inĩ, rwĩmbo ti rwa andũ amwe arĩa me haha mbere, rwĩmbo nĩ rwa andũ kĩ? Rwĩmbo nĩ rwa andũ othe. Na mũtigatũthũkĩrie kamera, tondũ na me mwena ũrĩa mangĩrũgama ũũ, arĩa maratwĩra ũrĩa me kũraihu mareciria gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na Ngai, tondũ andũ marũgamĩte atĩa. Na ndũkanatũme Ngai agwo thĩinĩ waku, tũmaga Ngai akonekana thĩinĩ waku. Aca hutia mũndũ mwĩre reke Ngai onekane harĩwe. Aca hutia mũndũ wega mwĩre ũguo reke Ngai onekane harĩwe. Ũguo arĩa me kũrĩa, arĩa me kũrĩa, nginya arĩa me kũrĩa mũico-inĩ, twatua kũina tũraina ithuothe na nĩgetha hacoke wega. Tũcokie kuo George, tũcokie kuo na rĩu itikũra rĩngĩ, githĩ tiguo? Twende. Asante. Toki jaji leo. Sawa. Aya. Sawa jaji. Kekireko. Aduri na tumiana nake. Ona hau.
Asanti, tarogamayo hau, we. Umurire bisa. Yes. Hena bisa ndirenda tuonanie. Yes. Ya githomo giki. Kabisa. Ni sawa. Tondu igua ndaheirwo ni mutungatiri twa Bethi. Arenda gwita muthomi wa watho. Tuguthomirwo turugamite andu matuone. Uria tutite Ngai witu. Asa reke tuonanie Ngai witu we. Wetuyaga tuonanie Ngai witu. Okay? Musa teiro sigo ide muoyo kele maigoro ne Jehova Israeli babo kiye aigo kona Ngai nyoru ae gosirie igosian. Amen. Bwana asifiwe. Wathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twaya gukorwo ithuothe ugai tutire na ngoro eno niguo oya guoko guo oya kuu kungi na we murogi ndukoe we murogi nduweke atia na no ega ukuranaga maundu mangi. Bwana asifiwe. Roro ucio murigainie kana nioete noete igoro wega Bwana asifiwe. Ndenda tuge rimwe riake riria gatatu tugeria ugai tonga twite Daudi wa tene boru rwa watho. Mwathani arogocwo. Na wona mundu utekuina ugeka atia ugacoka ugeka u tondu hena kiuria thiini wake uoya uguo. Rora mundu ucio murigainie ni murorete muhe gicima iruki na Ngai
muhe gĩcimairũ kĩna Ngai nĩ muhete gĩcimairũ kĩna Ngai nĩ muhete gĩcimairũ kĩna Ngai kĩega ambe muhe high five ambe muhe high five ũguo ambe muhe high five ũguo nĩ weka ũguo Bwana asifiwe mwathani arogocwo Bwana asifiwe ũguo yagwo tũhũrĩre Ngai witũ kama kahĩndĩ ĩrĩa gũkĩire nĩ kũrĩ mũndũ ũkuire uga mũndũ ũngĩ arwara uga no ithuĩ tuomwe nĩgetha tũgocithie nĩgetha tũgocithie Bwana asifiwe tũhũre rũhĩ rũmwe rwa kerĩ rwa gatatũ wapi shangwe na vigĩrĩgĩrĩ rekei tũine rwĩmbo rwa watho wa Ngai Jehova nĩrire Musa here andũ othe metherie makuhĩrĩrie kĩrĩma Ngai amaema makiuga maigua marurumĩ na ngwa makiuga kawa Musa mayo Yesu nĩarũkire ibũre ndũrĩrĩ ciburie nĩguo ciambate kĩrĩma gĩa Sayuni harĩa ikangĩtanĩreka na Jerusalemu itũũra rĩtheru maroho ma mũrathimu nĩho maromanĩte ona etĩkia Jehova nyakira nĩhairĩte yerera Sioni handumara anabii maremarĩra wahalania tomagerio mahũkũrĩra nĩhoimarwo koinĩ kwayo kũrĩa kũrĩ na ũhoti ihandũne makoiga ũrerarĩ nĩwatũrũme kĩwatanaĩ ihingĩrĩria itũrabũ wake na matũ mothe nĩgũtikae kũgio ngoro nĩbaeni na menya nĩkũrĩaga makine Ngai nateatamwatie sinamara Bwana na asifiwe oturugamite uguo reke twite Bishop Petro nĩgetha atuhoere tuunganishe maroho yetu Bishop Petro ũkaũtuhoere nĩgetha tuthomere watho turathomera watho nĩ Reverend Kĩmunyi mwathani mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha mũno twagũtĩĩa Jehova nĩ tũrenda kwĩrekereria nĩ ũndũ wa watho waku mwathani ũrĩa Jehova Ngai wandĩkire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku Jehova ũka nĩgetha ũtũiyũrie na riri waku Ngai arĩa marĩ muoyo naguo kwage ũru wothe na ũthamaki wothe Jehova Ngai ũrĩa ũngĩgia andũ aku mwathani maroho ma gũthũkia macinĩtwo maingata rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩtia ũthamaki waku Jehova Ngai ũtũtongorie nginya rĩrĩa twarekia maroho mothe ma rĩera-inĩ marĩa magiaga andũ aku Ngai nĩtwamokĩrĩra rĩu nĩtwamokĩrĩra Jehova ũtũteithie na thayũ na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo njora guoko ũguo Bwana asifiwe rekei tũhorere oro ũguo tũigue mũgambo wa Ngai ciugo iria Ngai aririe me kĩrĩma-inĩ na Musa tũgũthoma Thama mũrango wa 20 kuma o hau kĩambĩrĩria nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo ndũkanagie na ngai ĩngĩ tiga niĩ ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩra wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ
nigukorwo Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Ririkanaga muthenya wa Thabatũ uamurage, rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe, no muthenya wa mugwanja ni Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Muthenya ucio ndukanaruta wira ona uriku, we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu wanja, ona kana uhiu waku, ona kana mugeni uria uri gwaku mucii. Nigukorwo Jehova ombire iguru na thi na iria riria inene, ona indo ciothe iria iri kuo mithenya 6, akihuruka muthenya wa mugwanja. Ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa Thabatũ akiwamura. Tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe ma gutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Ndukanoragane, ndukanatharanie, ndukanaiye, ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo, ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi, ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi, kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu wanja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kindu giake o giothe. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Thank you muno. Riu gwenda tuine rwimbo rwa 198 uria gukindira. Gocia roho mutheru 198 toria rwandikitwo. Ngai ni endete mathani, mathani mana ikumi, Ngai etire mwitwa matikana ringo itharu, Mũrungu wayagana ahangĩirwo nĩ ciama, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, mathanire andũ maimeme cimetherie, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, ũcerire andũ moime maiganje makiaria, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, wainainire kĩrĩma gĩothe gĩthikire, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, kũgerandia rĩrĩa humĩrire kĩrĩma, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, na Isua enyerire kĩrĩma, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, ũkĩenderera babũra bũacoro, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, niĩ arwanirie inakuona marume, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, kũrĩa mathani aũithire Jordani, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, mathani mathiũrũrũka Jeriko athuthĩkire, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, matheru ya Ngai ĩigagwo mathani make, ũtuĩke wĩra ndũmone Ngai watana mathani, gĩkĩrĩre maigũrũ nĩ Jehova, Israeli methũkirie, na igongona rĩa Ngai ijũru, igocithie rĩtwa rĩaku Jehova, ciarwo thĩikũnehenagia, andũ magoca Ngai njũru,
Guka. Kwa daraini mwe diko daraini gere. Takara ni moja. Lord is fire. Dia lobby for. Eternity. What is it? It's a sign. Yes. Hey. Yes. Hey. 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 Hallelujah. Ndani ya sidoi. Wanapewa sifa. Hinya na woti wa Ngai. Uraiga Ngai na witoikaraga na andu. Aria mateaga. Mathani make. Ndio mathani macio nĩ mũhunguro. Sako hingũra ũthamaki wake. Yeah. Hey. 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 Tutigakenio nĩ ngoro. Aria matarĩ mathani ngoro-inĩ ciao. Na matarĩ mathani mũtũrĩre-inĩ wao. Matirĩ na kĩhingũro gĩa kũhingũrĩrwo bũrũri ũrĩa tũthiaga. Hey. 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 Naguo mũthenya ũyũ wa Thabatũ watho ũcio twathoma nĩruo rũri rwa gũtũũra gatagatĩ gaku we na Ngai wa kuonania we wĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Hey. Hey. Nĩ kũrĩ athara nene ĩthiĩtwo Ngai arogocwo Ngai akumio Ngai nĩgetha mũthenya ũyũ ũkinyanĩre nĩ kũrĩ ngarama nene mũno ĩrutĩtwo ya gũthaitha na kũhoya Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ taĩrĩthĩirwo. Maũndũ marĩa Ngai atuĩte ona kana thĩ yothe yongana nĩ kũhingaga ũrĩa Ngai ahorwo na ũrĩa atuĩte kũu igũrũ matu-inĩ. Ndiũĩ woete mũrigo ũrĩkũ wa gũthaitha Ngai nĩgetha mũthenya ũyũ ũkinyanĩre na nĩgetha kĩũngano gĩkĩ gĩtuĩke ũguo. Ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte we wĩyũrie na niĩ ndĩyũrie. Jehova Ngai arĩ matu-inĩ ndacũthagĩrĩria andũ arĩa matarĩ ũhinga na arĩa mendete mayake na arĩa maragia ũhoro wa ma. Ngai nĩaikaranagia nao na nĩamahotanagĩra. Ngai witũ nĩteithagio wĩra ũrĩa kũruta ndũmarutaga andũ othe makamaka ona igũrũ kamakuo nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wake.
Jehova Ngai witũ nĩ wa gũtĩo mũno nĩ arĩa othe marĩ ũiguano nake na arĩa othe mamwendete na arĩa othe matehagia. Ngai ũcio nĩ atĩagwo nake nĩ atĩithagia. Hallelujah! Hallelujah! Tukĩta nĩgetha tũhoere bũrũri, tukĩta nĩgetha tũhoere maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ. Ngai witũ arogocwo. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa Ngai athanĩte nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũmũthĩ. Ũguo nĩguo mũraikara mwĩra. Ngai atũrathime. Ona Ngai akũrathime. Lord. Uge wa Ngai nĩ atĩ. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ tuge ũrĩa Ngai endete gũtuĩka kĩ na ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ gwĩkwo kũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũrĩa Ngai atuĩte noguo gũtuĩka na ũrĩa endete noguo eka noguo ekaga. Na Ngai ndendaga andũ mahumbagwo kanua na ihaki makaga kwaria ũrĩa Ngai aroiga. Ngai endaga andũ mekuga ũrĩa ekuga, kana nĩ mekwendwo kana nĩ megũthũrwo metiranie na Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũhota gwĩtiranĩtie na Ngai. Nĩ kũrĩ itua rĩtuĩtwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Na itua rĩu rĩtuĩtwo igũrũ andũ a thĩ no marĩrĩona nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai egwĩka. Mũndũ wĩna ma ndangĩcambia ũcio. Amen. No aririe ũhoro wa ma na ndangĩgĩa na njambanio na ndangĩgĩa na kũrumana. Ngai arogocwo tondũ heho ũrĩa ũramũtongoria aramwĩra ũrĩa egwĩka. Maũndũ mothe marĩa mekĩtwo thĩ Ngai witũ nĩ aramona, na nĩ kũrĩ na itua rĩamo kuma igũrũ rĩrĩa rĩtangĩgarũrwo nĩ mũndũ ona kana kĩndũ. Wĩra witũ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ wa Ngai waria ũhoro wa ma, tũtegwĩtigĩra mbara ĩyo ĩngĩ tũtigĩre. Glory Paul iditai andũ a Ngai nĩ mendane witũ arogocwo na mahunjie ũhoro wa ma mategwĩtigĩra atigĩre Ngai na Ngai nĩeka na andũ othe Ngai egwĩka. Maũru mothe marĩa mekĩtwo thĩ mekĩtwo nĩ ũndũ wa tamaa ya wĩra na Rahabu, mekĩtwo nĩ ũndũ wa tamaa ya maũndũ matangĩguna mũndũ. Ngai arogocwo. Tamaa ya gwĩciria we no ũiganĩre we wiki, ona ũngĩneo thĩ no yothe kwage mũndũ ũngĩ no gũkua ũngĩkua. Ũmenye ũgĩaga na riri nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai arogocwo. Ũmenye ũgĩaga na riri nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Hatangĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩ ndũngĩona bata wa gũtũũra. Nakĩo kĩgongona andũ aya momũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha mũrutane andũ mendane na mende Ngai na mathũre mehia matuĩke arata Ngai. Na mweka ũguo tigai gwĩciria kana kũmaka ũrĩa gũgaikara, tondũ Ngai ena mũbango wanyu
wanamwetigira Ngai na mwahunjia ma na kiria kia Ngai. Naguo ũngano ũcio ũngĩ wa Ngai ũbatiĩ gũtĩĩa maguta ma Ngai, ndũbatiĩ gũtĩĩa ũtungata, ndũbatiĩ gũtĩĩa arĩa mamũrĩtwo nĩgetha makinyĩrwo nĩ kĩrathimo na matũrio nĩ Ngai. Lord itai Ngai ithe witũ aromũrathima na mũikare mwĩtigĩrĩte wega wake nĩgetha mũtuĩke a Ngai. Ngai amũrathime. Gũkũ thĩ kwĩna kĩeha nĩ ũndũ wa araika arĩa Ngai agatũma nĩgetha moke mehie ki, moke mehie thĩ. Mũraika ndũngĩmuona tondũ nĩ roho, na rĩrĩa gũka kwananga maũndũ marĩa Ngai amwatha anange, ndothamaki ona ndoĩ kĩ, oĩ kwananga, ũguo erwo rĩtwa rĩa Ngai rĩgagocwo. Jehova Ngai arogocwo. No mwaka tũkĩendane na tũthure mehia na tũthure ungumania nĩgetha tũkenie Ngai na tũkenie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Namba ĩrĩa ĩtĩtio kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte kuma mũthenya wa gatano tũkĩoyaga na tũgĩthaithaga Ngai tũtekuma kĩgongona-inĩ. Ngai arogocwo. Ĩrĩa hinya wa kũmomora mahinya na mothamaki mothe ma nduma na arĩa mekaga ũru. Ĩtĩ nĩ wega ũhoro ũcio nĩ ũndũ nĩ ũcainĩtwo nĩ Ngai na bairũ yarĩkia gũcainwo ũhoro ũcio no gũthira ũthiraga no gakinya hau no kahingio. Namba ya Ngai ĩraiga matu-inĩ nĩ astanti wa gwĩtĩkĩra na kũhotithio nĩ Ngai na ũgatarwo we wĩ kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩrũgamĩte kwĩna kĩgeranio kĩnene nĩ tondũ ona andũ amwe arĩa marĩ nĩgetha mabanga na marĩ ho nĩ magarũkĩte arĩa matatarĩtwo nĩ mũtambo na namba ya Ngai. Ngai agocwo. Ngai akumio. Jehova nĩwe ũthuraga andũ arĩa megũthiĩ ita nĩgetha Ngai ahotane. Ngai arogocwo. Amen. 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 Ndungata cia Mwathani mũtikamake nĩ andũ arĩa magarũkĩte nĩ ũndũ nĩ gũcunjwo macunjĩtwo matigathahie ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai agocwo. Haleluya. Haleluya. Rĩu ũkene nĩ ũndũ we nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo wĩho ona ndagĩka ya mũico. Mwathani arogocwo. Namba nyingĩ cikanjĩtwo nĩ ũndũ wa mbia. Ngai arogocwo. Ngai agocwo. Ngai akumio nĩ tondũ Ngai atũrathime. Andũ nĩ mendire mbia mbere ya wega wa Ngai na icio itingĩmateithia iria itarĩ cia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Namba kwa ngoma nĩ hingũre. Nĩ kũrĩ andũ mekwerekera kwa ngoma na matimenye. Mwathani arogocwo. Merekere na matimenye marĩkora mekwa ngoma na matimenye megwa kĩ mekwa ngoma. Kĩhoere we na wĩthaithĩre Ngai
we Ngai atikiretie uko uri ho ndari kigongona-inĩ gĩkĩ muthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Thank you. Ngai agocwo. Amen. Amen. Hallelujah. Israeli hallelujah. Ithuĩ tũrutaga wĩra niĩ ta Bishop nyendaga kũruta wĩra na maandĩko ma Ngai ũrĩa maranjatha. Ngai arogocwo. Biblia ĩrĩa njaragia ũhoro wayo Ngai arogocwo na ĩrĩa Ngai agocwo ĩrauga akorwo nĩ gũkũgĩa nabii kũgĩrĩkana ta Mwathani arogocwo. Amen. Akorwo nĩ gũkũgĩa hunjia kũgĩa andũ erĩ kana igana ũingĩ wa ndeto nĩ gũthũkia ũthũkagia. Bwana tubariki. Thank you. Thank you. Asante sana, pigia guka makofi mazuri. Hurira guka ruhiri wega. Hurira roho wa Ngai ruhiri wega. Thĩinĩ wa ndini ya Mũkũrinũ nĩ twaragerio nĩ igũrũ na ũguo nĩguo tuthiaga. Ũcio nĩ mũgambo wa mũraika wa Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu ũcio nĩwe Mũkũrinũ na twerwo mũtikanahumbwo kanua na kĩ? Twerwo mũtikanahumbwo kanua na kĩ? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo wega no tuoge ũrĩa igũrũ rĩreka atĩa? No ti ũrĩa mũndũ areciria kana nĩ tondũ wa mũndũ kũhakwo na kĩ? Nĩ twĩ hamwe. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Mbere njĩtĩte Bishop wa Mwea nĩgetha agũtware hau ha gwĩtara tondũ nĩ twĩtaraga nyutu ndimwire akuhĩrĩrie haha nĩ tondũ mheshimiwa nĩaraigua heho haha arĩ enyika. So mheshimiwa Joe Nyutu Senator wa Murang'a muhurire ruhiri wega muno. Rĩu agĩũka haha igũrũ nĩgetha aikaranie na mheshimiwa witũ mũthure ũkabiũ witũ ũrĩa Jehova Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. Still nĩ ndĩ na mheshimiwa speaker wa bunge itũ na nĩngwenda nake rĩu tũnyitithanie moko maitũ tũhũrĩra speaker wa bunge itũ ruhĩ rwega mũno. Karibu sana bwana speaker na Mungu akubariki. Oiga gũikara hau gũkũ nĩ kũrĩ watho. Mheshimiwa Joe Nyutu nĩ kũrĩ mũraika wona akĩhiũka ũguo, mũthuri wona akĩhiũka ũguo. Mũraika ũcio etagwo standby Curinta Divirenta. Mũraika ũcio oyaga mohoro na rĩu athiaga agatuĩria ũrĩa rĩera rĩikaire. Rĩu amba okĩra harĩa ũrĩ oiga atĩ raini yaku nĩ theru, we wĩ mwĩtĩkĩrĩku harĩ Ngai atĩ moko maku matirĩ maita thakame ũteti-inĩ. Nĩkĩo wona ahiũka ũguo akinya haha oka ainamĩrĩra acoka oya mũthĩgi oiga atĩ raini ĩyo nĩ kiria, korwo ĩtiuma kiria ndũngĩoka hau. Nĩkĩo hũrĩra Joe Nyutu nĩetĩkĩrĩka nĩ kĩgongona. Ũcio wahĩtũkĩra hau na oka enyitĩte ũũ ũcio akinya harĩ we oigire radical. Na waigua kwerwo radical nĩ kwĩrwo atĩ rĩu raini yaku nĩ ĩraikĩrana na kĩgongona kĩa mũnabii wa Mũkũrinũ, na gwagĩtuĩka atĩ onawe he hĩndĩ waragĩrio nĩ Jehova rĩmwe ũtukũ, although mũthenya ndwaragĩrio, gwatuĩka waragĩrio ũtukũ. Rĩu mũthĩ ũkwarĩrio mũthenya tondũ Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩna aheshimiwa aingĩ mũno. Nĩwathakaravio Pragia. Hũrĩra Pragia rũhĩ rwega mũno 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 mũno. Hũrĩra mheshimiwa Pragia rũhĩ rwega mũno. Rũgama na igũrũ nĩgetha andũ makuone. Ũgũkĩte wĩ mũtumia mũndũ, rĩu nĩ Mũkũrinũ ũkaoka mauma nĩgetha mbica ĩkuone. Rĩu okire mũtumia mũndũ, thaa ici nĩ kĩ? Rĩu nĩ Mũkũrinũ. Naguo ũhoro waku no ũkũheana gũkũ ũmũthĩ. Jehova nĩekuga kana nĩ ũgũkontai raini bination na haha mbere kana nĩ ũkũidentify. Rĩtwa rĩake irogocwo. Hallelujah. Tũhũrĩre Jehova Ngai ũhĩ wega.
giki nikio githomo kia mukurino na githomo giki gitu njonyoto mheshimiwa witu tutioyaga igaki na tutihakagwo ati nigetha tuge uria mundu aroiga tugaga uria iguru ria katia. Bwana asifiwe. Tugaga uria mathani kumi maigaga atia. Mathani moiga tutikanoraga na tugaga ndukaneke atia. Moiga ndukanatharania tugaga ndukaneke atia. Ni murajigua. Bwana asifiwe. Uguo tutioyaga ki tutioyaga mahaki twaragia uria iguru ariroiga na umwe guku tukwaria uria iguru riroiga ni tondu ithui turaria ta uria gikurino kiugaga. Riu ni kwenda na gitio giki giothe mutungatiri wa Mwea Bishop ni kwenda guke haha nigetha ututware ceconi ni agwetara na ihenya muno na githomo giki gitu githiaga uguo. Karibu sana mchungaji. Ritwa ria Mwathani turingirogocwo. Nasema Bwana asifiwe. Mwega na Mwathani. Uhoro ucio ni mwega. Kiugo kia Ngai ni kiama na otoguo mwaria aria ni wega kugia na murugamo na maundu maya monetwo tene na Roho Mutheru wa Ngai akiguiria rwimbo rugaga ati andu aingi ni mekugaruruka mate mioyo yao ni undu wa kuonio miago ya ihinda ki inini. Koguo ni wega kurugama na uhoro uria wa matondu nducenjagia na ndugarurukaga. Ngwenda guthoma kiugo kia Ngai kiria gigutwerekeria uhoro-ini wa gwitara thiini wa ibuku ria Ngai Thama 30 na kurutia muhari wa 11 na nitugucoka tugie na mubango mwega ni tondu ni wega gutungatira kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thama chapter number 30 na guthoma kurutia muhari wa 11 na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri. Nake Jehova akiaria Musa akimwira atiri hindi iria ugutara ciana cia Isiraeli ni undu wa kumenya uria cigana ri hindi iyo ukumatara o mundu ni arutagire Jehova kindu kia horohio ya muoyo wake nigetha thiini wa hatikagie ihura ria kumanina ukimatara. Kindu kiria marirutaga ni riri ni ati o mundu akihituka thi hari aria marikitie gutarwo maikarite akaruta nuthu ya sekeri o ta uria sekeri ya handu hari hamure igana igitarwo nayo sekeri iyo iganane na gera 20 nuthu ya sekeri igituike niyo irirutagirwo Jehova. Mundu o wothe uria ukinyetie miaka 20 ona agakiria hau ri arirutaga kindu kiu gia kurutirwo Jehova akihituka athi hari aria marikitie gutarwo maikarite. Na riri gitonga gitikaruta makiria ma nuthu ya sekeri kana muthini aruta kindu kinyinyi kurio riria mekurutira Jehova nuthu icio cia kuhoroherio mioyo yanyu. Nayo sekeri icio cia horohio ucietie ciana cia Isiraeli ucitue cia wira wa hema ya gutunganwo ituike cia gutuma ciana cia Isiraeli iririkanagwo ni Jehova ni undu wa kuhoroheria mioyo yao. Ritwa ria Mwathani riogoci. Kiria ringi gitumaga wone wathie wacemania na andu magakwira we ni twakumenyaga tondu no hindi mikora yahituka haha na no hindi yatiga kurunda andu ni tondu we ni wamuranagio na mogwati hindi iria uthiite nyumba-ini ya Ngai ukagia na uhoro wa gwikara. Tugoca ritwa ria Mwathani. Bwana Yesu na asifiwe. Kiria gitumaga uthie thoko na uinuke tene ti munyaka ukoragwo naguo ni Ngai ugutharaga akona ndugutinda uking'ang'ana na andu aria angi thoko ukahumbirwo indo cia kuriri ni undu wa igongona riria gwitara. Ira ucio ungi ni tugwitara mwirega ni tugwitara na ciringi 50 tondu andu aingi noguo makihana na tuguthie na mubango mwega tureherwo kindu haha kindu gia gwikira indo cia gwitara uyu ti muhothi. Thank you so much. Ukuiga onio hau tuige hau na tukwambiriria hama-ini ino. Hama ici ci mwena uyu muka na mundu ciringi 50 twikira ikabu-ini ici. Presu ni ugucoka uige ikabu iria ingi ni tondu wa gukirora mahinda tutikwenda gute ihinda mathaa twi behind the program tondu mathaa ni mathiete muno. Tugwitara na mundu ciringi 50 hindi iyo nake Daudi wa tene mena Paul ni megutuhe rwimbo rugaga ati Roho Mutheru ni akwamurire
tigaki tiga nganja arogoco mwathani ndukahane acio maundukaga na thutha tondu ni kuhenio ni Saitani. Arogoco mwathani na uhoro ucio ni ukorwo mwega koguo tugwika na ihenya we ukwenda gwitarira thimu-ini haya ni heo namba mundu uria ugwitarira namba-ini nigetha uhoro ucio uke wega. Ungĩkorwo ndwetereire namba no wega urehe 50 yaku haha tu save ihinda nigetha uhoro ucio ukorwo wĩ mwega. Haya, thank you so much for cooperation. Ngai witũ amũrathime. Nĩ heo namba ĩyo nĩ nyandĩkĩrwo nigetha uhoro ucio ukorwo wĩ mwega. Arĩa mena cash thengiũ nĩ tondũ wa ũguo mũroka ndeto nĩ njega. Nĩ twambĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Perezu iga ikabu haha nigetha tũhũthie andũ nĩ aingĩ na ingĩ ũtware o harĩa aya me hakuhĩ nĩo megũka haha nigetha uhoro ucio ukorwo wĩ mwega. Ũtigĩrĩre nĩ wetara na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njetereire heo namba nyandĩkĩrwo namba na uhoro ucio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Roho Mũtheru nĩ akwamũrire tiga nganja tiga kwana ũcio wahũndũkire na thutha nĩkĩ nĩ ahenirio ngoro hũire ta Judasi akĩũrwo nĩ ira. Bas o hanini tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa megwĩtara na thimũ twĩtĩkĩre one ũguo thengiũ maitũ twĩtĩkĩre gwĩtara ũyũ nĩ mũtugo wa gĩthomo gĩkĩ na tũtiĩkĩgarũrĩra ũrĩa kũhana. We ũkwenda gwĩtara na thimũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa wĩkĩre buy goods till number tũkũhũthĩra ĩno 55 20 392 55 20 392. Once again 55 20 392. Ũgaikia hau ũkoya stage nĩ tũrakwĩhoka atĩ ndũngĩikia merĩ ũcoke woe 950. Tũramwĩhoka mũno. Arogocwo mwathani. Njokera rĩngĩ till number 55 20 392. Mũtheru nĩ akwamũrire tiga nganja tiga kũhana ũcio wahũndũkire na thutha nĩkĩ nĩ ahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judasi akĩũrwo nĩ irathimo ũcio nĩtũnĩire bata ndĩ mũgarũ anyarire irũa rĩa mwega nake ũtiganĩke nĩ ahenirio ngoro nĩ Saitani wa Judasi akĩũrwo nĩ irathimo na ũkahana tondũ nĩ ariganĩirwo ahũthagĩrwo rĩa mwega nake ũtiganĩke nĩ ahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judasi akĩũrwo nĩ irathimo maingĩ mũno marĩa agereirio agereirio rĩa mwega nake ũtiganĩke nĩ ahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judasi akĩũrwo nĩ irathimo na ruo rĩingĩ na mĩnoga anoge rĩa mwega nake ũtiganĩke nĩ ahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judasi akĩũrwo nĩ irathimo matukũ maingĩ na maithorie arĩ roro rĩa mwega nake ũtiganĩke nĩ ahenirio ngoro nĩ
saitani tajuda ciakĩonwo nĩ irathimo therigai mũno njino ciake ahoragĩra ũrĩa mwega agĩũtiganĩte nĩahendio nĩ saitani tajuda ciakĩonwo nĩ irathimo nĩacokire na ng'aragu ahũthagĩra ũhoro ũrĩa mwega agĩũtiganĩte nĩahendio nĩ saitani tajuda ciakĩonwo nĩ irathimo rĩu Ngai witũ angĩro gĩtũteithia ithuĩ tũtikahenio ngoro nĩ saitani tũtikorwo nĩ irathimo tondũ kĩrathimo kĩa Ngai nĩaitagĩrĩria arĩa maiguaga watho wake na makarũmĩrĩra makahingia angĩkorwo nĩ tũrĩkĩtie gwĩtara rĩu ikabu icio ciothe nĩ irehwo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ikĩrehagwo nĩ ndĩ na mũtumia wakwa gũkũ na no wega gĩũke ũka nĩgetha wĩbu andũ ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani arogocwo mũgũthĩra ikarũhĩ akiumĩra ikabu icio icokanĩrĩrio irehwo haha ciothe. Praise God. Bwana asifiwe. Atungatĩri mwathani arogocwo. Mheshimiwa. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wambui wa Mwea na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa ina thayũ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana wetu apewe sifa. Nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rathimo-inĩ Ngai na mwĩke wega. Amen. Mũgũthĩra irũhĩ ngũiguĩte ta arenda kũhunjia nĩahunjagia na ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ tondũ nĩ njega nĩ irehangwo na ihenya nĩgetha tume session ĩno na tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ kwĩna andũ me muoyo gũkũ no twĩke wega gũkĩra ũguo. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nathĩ ũiĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa nĩ mendete Ngai ũiĩ na makamwĩhoka hatarĩ itherũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa rĩrĩa ũturĩtie ndu mwende mũno tondũ ũiĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa we Ngai wamũkagĩra magongona ma theru waku mĩaraho-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũrĩirwo ndungata ciaku nĩ irutĩte igongona mũthamaki na igetara na nĩ ngũgũthaitha ta ndungata yaku mũitĩrĩrio waku wa maguta atĩ ũrĩa wĩranĩire nĩ ũrĩhithaga mĩoyo ya andũ aku wĩtĩkĩre kũhitha ya mwathani ũmamũranie na ng'aragu ũmamũranie na njaga ũmamũranie na mĩrimũ ona mathĩna mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmahonokagie mema kĩrĩndĩ-inĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo matũre moretwo ruoro rwa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ woguo magĩa na igongona rĩa kũhitha mĩoyo yao kĩmahonokagie ng'endo-inĩ ciao ona mĩhang'o-inĩ yao yothe Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũtũre ũmekĩte wega ũtatũ-inĩ mũtheru wa Jehova Ngai witũ na roho nake Jesũ arĩwe mwathani witũ. Hũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Ũndũ wothe tũreka gũkũ tũreka ta ũrĩa ciugo cia Ngai ciugĩte na ciarĩtie ũguo tũratwarana na maandĩko. Rĩu ndĩrenda tũingĩre kĩhunjio-inĩ na tũtanakinya hau nĩngwenda kwamba gũtambũra Paul wa Beti. Nĩngwenda kwamba gũtambũra Paul wherever you are, nĩngwenda ũrũgame ũguo tu ĩkandũ ũguo
Thank you. Asante sana. Ndinaheshimua aingĩ mũno na nĩ tũkũmatambũra ihinda rĩakinya na Ngai witũ amũrathime na ũmũthĩ tũkire na ũndũ wa mahoya na arĩa mokĩte gũkũ mokĩte nĩ tondũ wa kwenda gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩreka atĩa. Akorino nĩ tũkwaria, akorino mwĩ gũkũ, nyonia na guoko akorwo wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tũkire gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩreka atĩa. Bwana asifiwe. Todo ithuĩ tũthikagĩrĩria kĩ? Bwana asifiwe. Tũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai endete na ũrĩa Jehova Ngai araria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ tũĩ Ngai aragia kũhĩtũkĩra andũ arĩa amũrĩte na arĩa Ngai athurĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tanyita mũndũ ũmwe guoko ũguo. Tageithia mũndũ ũmwe ũguo. Geithia mũndũ ũmwe ũguo. Ucoke ũmwe guoko gwake na igũrũ ũguo. Ũmwe guoko na igũrũ ũguo. Geithia mũndũ ũmwe na ũmwe guoko na igũrũ ũguo. Mwĩra wĩ mwega mũkũrinũ. Mwĩra wĩ mwega mũgĩkũ. Ndũkana mũrume, ndũkana mũcambie, ndũkana heo mbeca, nĩ mũgeni, atĩ nĩgetha ũhũre kana ũcambie mũgĩkũyũ mwenzako. Mwĩra na ũngĩgeka ũguo wema, mwĩra ũngĩgeka ũguo wema, tũtikagĩa ngwatanĩro nawe. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩhũra mũgĩkũyũ nĩ tondũ wa mũgeni. No ũhũre mũgĩkũyũ nĩ tondũ wa mũgeni. No ũhũre mũkũrinũ mwenzako nĩ tondũ wa mũgeni. Bwana asifiwe. Akorino tũrĩa Ngai, tũrĩa Ngai. Nyonia yakorwo mũrĩa Ngai, yakorwo mũrĩa Ngai, yakorwo mũrĩa Ngai, yakorwo mũrĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũcoke tuge ithuĩ tũtirĩ akorino arĩa mahakagwo nĩgetha mahũre mũndũ kana hihi manyarire mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ithuĩ tũtihakagwo nĩ mũgeni atĩ nĩgetha tũhũre andũ aitũ kana nyũmba itũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ithuĩ tũrĩ akristiano kana ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ akristia. Bwana asifiwe. Tũrĩ agĩkũyũ akorino akristiano. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you so very much. DJ akorwo nĩ wĩharĩirie nĩngwenda ũhe nyĩmbo cia aini erĩ. Njoke rĩu korwo ngĩharĩrĩria atumia arĩa megũkĩria mũtungatĩri witũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. He gĩkundi kĩĩtaga Innovation in Action. Uga Innovation in Action. Arĩa gĩthũngũ uga Innovation in Action. Mheshimiwa Jonyoto gĩthomo gitũ nĩ twarindire. Tulisoma nĩkĩo ũrona rĩu ona atumia ona maikangĩtie mĩaka maragia gĩthũngũ na mokaga ũkiuga manasema na gĩthũngũ tondũ Ngai nĩatũkinyĩrie hau. Ũguo nao meharagĩrie Innovation in Action nĩgetha marũgamie mũhunjia. Ũguo kwendaga DJ ũhe aini erĩ kana atatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana. Waigua rwĩmbo rwaku tafadhali wĩtĩkĩre gũteng'era haha nĩgetha tũine maũndũ mothe tũratukania gũtukania. Mheshimiwa protocol itũ gũtirĩ mũndũ tũhete protocol. Tũhetwo protocol nĩ igũrũ. Tũhetwo protocol nĩ kĩ? Nĩ igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ũmũthĩ tũkwaria tũrĩa igũrũ rĩkwenda twarie. Asante sana. DJ direte wa Ibachi. Na ũjĩkĩre rwĩmbo rũngĩ hana ĩyo njerũ. Mwathani Ngai arogocwo. Gĩbereke hũĩ. Ugai wega. Gĩbereke hũĩ. Gĩbereke hũĩ. Wakorino hũĩ. Yes, gũkũ nĩkuo gwitũ. Niĩ njĩtagwo Maina Kwenjwo na nĩngenete nĩ Ngai tondũ gwitũ nĩ haha Kaguthi. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrona atongoria aitũ me gũkũ na mũnene witũ Mheshimiwa Simon. Ngai witũ nĩatũhete mũtongoria mwega na mũtongoria wendete andũ na nĩkĩo twĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩtũramenya kuma ũmũthĩ rĩu maũndũ nĩmathiĩ na mwerekera kĩ ũngĩ na mwega. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ tondũ rĩu ũhotani nĩ ndĩrenda tuge atĩrĩ ũhotani ũyũ nĩ kĩ? Nĩ witũ. Ĩkĩra rwĩmbo rũu. Ĩkĩra rwĩmbo rũu. Hũra karũhĩ ũguo. Hũra ũguo. Hũra ũguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani mwega ũrĩa twendete.
tukifereke na bũrũri witũ wa Kenya ithuĩ nĩtũmenyete wathani ũyũ witũ mĩtego ya andũ a thĩna mĩtego igongona-inĩ na ithuĩ tũrũgamĩte baba ithuĩ tũgĩkũhoya tũrĩ na maithori maingĩ ona ningĩ rurua rũingĩ gĩkũnyime hana nĩtũrĩra rĩngĩ ona korwo nĩkũrĩra nalĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte ũrakarwo ũguo aiya mũhotani nĩ witũ Ngai na umĩte kĩgongona-inĩ njomu Ngai witũ aya ingũturia maru makwa nakuo Mũrungu mbere ya kĩgongona-inĩ wĩra wakwa wothe ona korwo mũrĩ na andũ arokie manjũthĩrĩirie nĩnjũĩ ngĩũkĩra no nginya rĩtwa rĩcenjie gĩkũime hana ndakĩrĩra rĩngĩ ũguo ona korwo nĩekũrĩra marĩrie magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte aiya ĩniwa Ngai witũ thendio tondũ wa ũhotani ũrĩa ũrĩte kanitha waku nawe wananyũrũria ndũkanyũrũkie nene andũ tondũ mũtũrĩre waku ũrũgamĩte ta gĩthiĩ tiga kĩa Ngai aroiga igwĩte kĩrĩro gĩaku ũgĩũkĩria maru maku na mũtũrĩre hana ndakĩrĩra rĩngĩ wabica mũrabigere Ngai nĩamũiguĩte Asante. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kĩgothomo nĩ gĩacoka thĩ hanini, nĩ mwacoka thĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ĩto wega mũrũgame.
Eni rugama rwimbo ti rwa andu amwe Mheshimiwa Liz rwimbo ti rwa andu amwe rwimbo ni ritu ithuothe Mheshimiwa Furagia ni kurutheca rugamai tuine ni tuine ereko kwina andu marainira kuria gate-ini na tafadhali aria me kuria gate-ini ni muretwo na muretwo ni atungatiri na ni murerwo ati githomo ke mwena uyu tafadhali anake aitu na iritu itu tutie githomo na tutie igongona na mutikagerie kwarahura riu mathaa ma kwarahura ni mathirire tucoke na guku uguo nigetha mwathani atuteithie na mwathani aturathime nyimbo ni tuinite nyingi muno ni tuinite kuria Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene ni tuinite kiriko gitu no ndenda kuina rwimbo rweru ruretwo ati twina rwimbo rungi rweru na tutikuina thina ringi githe tiguoi na Ngai ni eguturathima riu no ko ndukumenya ri we dance uguo uria kuona Mheshimiwa Nyutu akidance umenya yini hiyo twende kazi ongera tempo kanini hula kalau hari ini uguo ni ameni Matayo Mahekora Bamurani Yakabera Bamurana Ainirayo Baradena Inarepo Rutirwano Tatikoina Tenareko Tetanuka Inatorebe Atoe Reborero
Puru. Wapi makelele, wapi makelele, wapi makelele, wapi makelele. Kebaraka oye, Kebaraka heye, Akorina he, Akorina he. Wero ine gotie kagatea. Ona ngĩkorwo no tuona ta twĩ werũ-inĩ no tũgeka atĩa? Gũtirĩ yuragana ndĩke atĩa? Bwana asifiwe. Ĩrĩa yothe angiura no ĩrĩka atĩa? No werũ-inĩ no tũgeka atĩa? No tũkoimĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Asanteni sana Wakorino wenzangu. Mheshimiwa Rais, rĩu tuthiaga ũguo na gĩkĩ nĩ kĩa roho. Protocol nĩ roho wa Ngai. Protocol nĩ roho wa Ngai. Na gũkũ tugaga raini ĩki, tugaga atĩ raini ĩki. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akorino na nĩmũgũraga guoya. Akorino nĩmwendagĩrio guoya. Nĩmũgũraga guoya. Akorwo mũtigũraga guoya, nyoni ya ũguo, nyoni ya ũguo, nyoni ya ũguo. Akorino nĩmũhakagwo.
akorino ni muguragwo mwaragia uria Ngai arenda ni mwega mbia ati mwike uria mundu ekumwira. Bwana asifiwe. Hurirai mheshimiwa witu wa Mwea rohero wega ni gututhondekera githomo kia magegania. Hurirai bishop witu mundu gwitwo mheshimiwa wa Mwea karohekera. Bwana asifiwe. Githomo giki gitabanitio na gigathondekwo wega uu ni Akorino fraternity. Akorino aria maragia uhoro wa ma, akorino aria matoyaga mahaki, akorino aria matahakagwo macuru, akorino aria matagathagiriria mugeni ati nigetha mahure mundu wa nyumba yao. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Bwana asifiwe. Akorino na maragia uhoro wa Ngai uria uturaga muoyo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na riu ni nguga ati ni turi na iheo, andu aria mari na iheo handu haria hena muhia wa kandara. Mundu uraigwa ati ni ari kiheo giake endaga kirute wira ta iheo icio citu wiyandikithie oro haria na nitugukuricognize na Ngai wa muoyo ni egukurathima. Tera mundu ucio ngigongona ri thondeketwo ni Akorino. Ira mundu thondeketwo ni Akorino, mwira ri thondeketwo ni Akorino, rigacoka rikanyitwo mbaru ni andu aria a ngoro ya mukuri. Bwana asifiwe. No menye ni Mukorino ri hemayo hau gite kiu ikarire kirehetwo ni Mukorino. Ndukihure karuhi kameme gaka ndiraria nako gaconnectetwo no Mukorino. Kurira Mukorino ruhiri wega hau urona kiona live yo urona nako uratwaro mitambo-ini ni yuthi itu ya Akorino. Hurira yuthi itu ruhiri wega. Bwana asifiwe. Ugwero noge muoyo wothe guthondeketwo kuma kiambiriria o nginya muico ni Akori. Riu ira andu acio othe ni tumunyitete ogeni, ira mundu wothe ni tumunyitete ogeni. Umuthi ni muthenya wa mahoya na gukiaria uria Ngai witu arenda. Riu kwendaga gwita atumia aria metagwo ma innovation in action matuinira rwimbo oro rumwe tu, rwimbo oro rumwe. Na nikwenda kumumenyithia ati muthenya wao mothe tururunganite thiini wa kiharo gia Kandara Matenjagwo stadium. Twina ishara o imwe ya kuga ati Jesu na Ngai wa Mukorino ni uyu, Ngai wa Mukorino ni uyu. Bwana asifiwe. Na Mukorino ni Mukorino, na Mukorino ni wanga ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mukorino ni wake ni wa Ngai. Asante sana. Kwenda kumuhe rwimbo nigetha tengatengere. Asanteni, karibuni. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani Jesu arogocwo. Uga ina hinya ndagithe mutiukire. Bwana asifiwe. Keferage oye. Thank you, Your Excellency. Senator Medho. Sorry. Nini, Your Excellency. Senator Nyoto. Yes. Mheshimiwa witu. Honorable Mwea, Archbishops, bishops, reverends, pastors, atugateri othe na aheshimiwa othe aria mwi guku. Mwathani Jesu arogocwo. Ithuĩ twĩtaga kana twĩtagwo innovation in action. Na innovation in action ni atumia marugamite haha mbere yanyu mheshimiwa na atungatĩri aitu. Na nĩtũkwenda na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ wa grace ya Ngai atukinyithĩtie na agatwonithia atĩ no tũhote kũnyitana tũrĩ atumia. Na nikio tukire muthenya wa mahoya nigetha tugie ati atumia no mahote me thiini wa Mwathani. Ni njitagwo Sara wa Kameme na muthuri wako ego Mr. Kameme geithia ndoguo nigetha mamenye ati ni tukite turi ithuothe hau. Yes, njitagwo Sara wa Kameme ni honokete na ngenda Mwathani. Atumia metagwo innovation in action na ni marutaga mawira maingi na thiini wao ni turi na ofici iria tutongoragia. Ni wega ndimamenyithanie na inyue nigetha na atungatĩri tumathie na mbere na gutuhoera tugie na hinya. Ni turi na our secretary ni wega amugeithio gwetagwo Elizabeth Kamau ni mami wito muhorera ikarohe uguo. Thank you.
nĩ tũrĩ na treasurer mũigi witũ wa kĩgĩna tondũ twĩna mbia Ngai nĩ atũhete mbeca. Yes, Bwana asifiwe. Mũhũrĩre irũhĩ ũguo etagwo Esther Koinga kana Esther wa Johana, na arauga Johana wake gũkũ. Johana geithia andũ ũguo, nĩ mũtungatĩri. Yes, nĩ wega kuoya kanya gaka. Nĩ tũrĩ na wa coordinator na niwe wĩtagwo Mother ama Mama Apostle Kenya 1, mũgeithie ũguo. Yes, niwe ũcio. Nĩ tũrĩ na mũnini wa chair wĩ haha wĩtagwo Lea wa Boy, nake mũgeithie ũguo. Ũyũ nĩ wa gũkũ Mũrang'a, nĩ wa Kĩharũ, nĩ waku ũcio mũno. Arafu nĩ tũrĩ na mũtumia ũngĩ wĩ haha no mũnini wa coordinator witũ. Yes, mũgeithie ũguo wĩtagwo Zipora Mwaũra. Hamwe na ũguo nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ, no wega ngwetere haha nĩ tondũ nĩ tuorganizaga events ithuĩ ta atumia aya. Koguo ũngĩenda event ithaka ũũ, ũngĩenda event yaku ĩthakare, wone atumia aya, wĩra ũcio nĩ ũrutĩirwo. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ rungu rwa kuorganize events nĩ tondũ nĩ tũrĩ na catering, nĩ tũprovidaga security, nĩkĩo mũrona twĩ haha thutha wa atungatĩri aitũ. Nĩ twĩkaga ushering executive, anene aitũ mũngĩkĩona twagĩrĩire no mũgatũheaga wĩra, na nĩ tũreka maũndũ maingĩ ma kũmenta our youth ithuĩ tũrĩ o atumia. Na githĩ ti Ngai mwega? Na rĩu tondũ ihinda rĩtiuma rĩu, riuma rĩa kũina, nĩ wega tũine rwĩmbo na nĩ tũgũtongorerio na Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ atĩ na hamwe na ũguo nĩ ndĩraririkania atĩ kamũhari kamwe ndatiga. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ suppliers anene mũno na no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo construction. Nĩ twĩkaga suppliers a material cia mwako. Koguo ũngĩkorwo na kamwako gaku ũrenda kũrũgamĩrĩrwo, ũrenda gwakĩrwo, ũrenda gũitĩrwo material, ũngĩtuona maũndũ macio mothe nĩ marute na no tũgĩakaga. Ngai wa mũrathime. Asante, asante. Githĩ atumia acio ti athaka? Githĩ atumia acio ti ega? Atumia acio ona ũngĩmehokera mbia ciaku itingĩũra, rĩu marutaga wĩra. Thank you so very much. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa Aroti na nĩ kĩgomano gĩa Akũrinũ na gũkũ Akũrinũ
aingĩ mũno arĩa maretia itĩ cia gũthurwo tondũ mũheshimiwa kana mũtungatĩri ũrĩa ũtũtongoragia nĩ mũheshimiwa na nĩ bishofu. Ũguo ehokeirwo wĩra nĩ andũ na kehokerwo wĩra nũ? Nĩ twaranĩrie. Ehokeirwo wĩra nĩ andũ na kehokerwo wĩra nĩ kĩ? Angĩhokerwo wĩra nĩ andũ na ehokerwo nĩ Ngai rĩ, akorino no maremwo nĩ kũmwĩhokera wĩra? Njĩrai, akorino no mũremwo nĩ kũmwĩhokera wĩra? Angĩkorwo no mũmwĩhokera wĩra, nyoniai na guoko na guoko na guoko na guoko. Asante sana, Ngai aromũrathima. No ngũkuonia atungatĩri na nguonie andũ aingĩ akorino arĩa maretia itĩ thĩinĩ wa gĩkũrino gĩkĩ gitũ, na nĩo meyendeire na makaigua na angĩ makoretwo ho na no megũthiĩ na mbere na gwĩtia itĩ. Rĩu ndĩrenda gũkũrehera mũhunjia na ngũririkanie atĩ ũmũthĩ twĩna magongona mĩthemba mĩingĩ, tondũ he mũndũ tũracokia kĩremba ũmũthĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, he mũndũ ũracokio kĩremba. Twaranĩrie akorino, uga he mũndũ ũracokio kĩremba ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu nderwo atĩ nĩgetha ehererio raini ya ndunga, nĩgetha raini ĩtuĩke kiria, nĩ tondũ twĩna mũthuri wĩ gũkũ, mũthuri witũ wa gĩtĩo, na nĩ kũingĩra araingĩra na aka wa JND. Akoragwo ahana ũũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ mathaithana-inĩ, akoragwo ahana ũguo, etagwo Ithaka wa JND. Ũyũ nĩ mũkũrino witũ, nyongera hute Ngai. Bana otaitura ire inenere nineve ira bakirira wanyukima bakirira wanyukima etolo wa Ithaka wa JND. Kamenya kaule akorino wala kwa meru ana modo sida wa Ithaka agora Ngai wakwa yokia gwaku na gĩkeno igwĩrara Ngai yokia gwaku na gĩkeno igwĩrara DJ Mwathani arogocwo akumie mũno Jesũ arĩ mwega na inde mwega, no njugaga makĩria ti nĩ njagĩrĩte nĩ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtũkinyĩtie haha agatũhe mĩhũmũ agatwarahũra ũguo twĩna ũgima wa mwĩrĩ ategũtwĩtia kĩ kana kĩ ũkahota gũkinya haha. Ũcio nĩwe tugaga Ngai nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. No ũkorwo angĩ marona kũringana na kũrĩa maiguaga ngĩhutangagia rwĩmbo mageciria ati ngoragwo nguĩte. Aca ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo. Amen. Na nĩ ngenete nĩ gũcokanĩrĩra kwanyu, nĩ ngenete nĩ ũguo mũkĩte na nguga Ngai wa muoya aromũrathima. Amen. Kuma na haro nyingĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, no tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ watha nyingĩ, na ithuĩ tũtihoya Ngai ũtaiguaga, na ithuĩ tũtihoya Ngai cia ndagoni. Ngai nĩetĩkĩrire mũthenya ũyũ ũkinyanĩre. Baba aitũ arĩa matũrerete, niĩ ndĩ mũkũrino ngoro, no harĩa hetwo ihinda jambe jethe ati hetwo ihinda wĩngĩ atĩa jambe jethe kinyari nĩ Ngai ũĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Ithaka wa JND, nĩ ngũmũinĩra nyĩmbo igĩrĩ cikenagia ngoro yakwa. Nĩguo kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire wĩmenyerere ndũgakorwo
Nikuga ndeto na miromo Koroine kuyoire waganu Nisuli abataire akili ya maya gwethima Nikoro yakuwa na wateribo Nivimyo menyekana niguo Mutheni wa gutana Mutheni ule mwona Nyendete na maita rĩngata Nawe thiĩ na wathĩki Ciagĩrĩrekera Imenyerere ndũgakorwo Nĩkugaruga ndetona mĩromo Koroine kũiyũire waganu Jesũ nĩngataire Jerusalemu akuwe na perito Kwarĩ na iria rĩarĩ noti Rĩarĩ na rĩtwa rĩake Iburania Bethsaida nĩkuga kũhonio Gĩkuhĩrĩria iria rĩrĩ Rĩa ũhonokio Mwathani Jesũ Aguhonokio nĩgũkũhonio Gĩkũitha kwĩnĩ gwatũraga Andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru Ciothe na igua ona itimũ Ciotagĩrĩra kũhonio nĩ Mwathani Gĩkuhĩrĩria iria rĩrĩ Rĩa ũhonokio Mwathani Jesũ Aguhonokio nĩgũkũhonio Kuila kwinene waturaga Akugikundi kwanwale arwaru Kodena igua ona itundu Ciatagĩrĩra kũhonio nĩ Mwathani Gĩkuhĩrĩria iria rĩrĩ Akio Mwathani Jesũ Aguhonokio nĩgũkũhonio Yakenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia Akarathima mũndũ ũrĩa mũrĩire Nĩarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Nĩarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Atĩ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia Akarathima mũndũ ũrĩa mũrĩire Gĩkutumia na nĩatire mũgeni Nĩmanamenya nĩarĩorekabrani Ngai akĩmwĩra nĩekũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩekũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Simano igua ũhoro ũcio nĩaraiguire Ngai akiuga nĩ mwega kuona mũndũ ũcio wa Ngai Mũraika agĩũka akĩmaya mwana mũtumia Mũraika agĩũka akĩmaya ombea mwana mũtumia Kabla hujaenda Bwana wa Ithaka nimwendete mũthuuri aroria atĩrĩ nĩkĩ akorino ndĩ nyina na ndĩ mũkorino mũikarĩte othe na tondũ ndĩrarete mũhunjia njũkĩte kũrehe mũhunjia ndĩrenda inyuothe mũkĩra na igũrũ nĩgetha atũhe kĩgoco kĩa nyĩmbo tu o igĩrĩ njũke nyigĩrĩtie mũhunjia chibi njũke nyigĩrĩtie mũhunjia umai na gũkũ nĩ tondũ ĩrĩa yorĩte nĩ ĩkiri atĩa ate ĩrĩa yorĩte nĩ ĩkiri atĩa yoka
Apolina Apolina Yes. Kabla hujaketi, simama mahali uko. Simama mahali uko na kila mtu asimame kwa miguu yake miwili. Waidha kako hapo na atatuimbia hapo baadaye baada. Muthuri ucio ni akuina tondu no ithuĩ tware kuo, no ithuĩ twĩkuo na no ithuĩ tugakorwo Gire tiguo rĩu ndĩrenda tunyite moko ĩkoguo ĩmwe igĩrĩ ithatũ wapi mchungaji wapi makelele ya mnenaji. Asante sana, karibu mnenaji na Mungu akubariki. Mwathani arogocwo tutanaikara thi mundu othe wena miaka miciragia ketuhunjia uguo ketwaria na ruga imwe ni undu wa mahinda itihegai kana he mundu tarakeigua sawa ni sawa tuge karibani lakini ni sawa haya wendaga mundu othe wi miaka 35 acio ndigwitikiria maikare thi ni undu wa kuria yuthi irathie yuthi othe mekurugama haha na nigigwagira muno hera-ini ndione kirehwo ni mubea njega muno ya kwaga kuboa githomo iro cio ngiguthondeka githomo ogu ayuthi aria marathie kuria macoke haha tuhunjie nao ritwa ria Ngai rioneneha ngeithie guoko ni uranyona Jesu ni muriithi tungigiuka gitungati seneta witu na munene witu ria Ngai aratuheire Bishop Simon na aria angĩ othe na ndona puragia haria na Arisi inyuothe Mwathani arogocwo mwikaribu muno githomo-ini kia Korino maritwa makwa tondu ndahota guthie ndiganirwo njitagwo Joshua ni tondu wa kuhonokia ndoka haha nigetha njarie kiugo kia Ngai kiria ngwaria na ihenya muno ndeka icio ndaheo ni nguirora wega ni tondu wa maundu maria me mbere. Mwathani aroneneha no itanakiaria kiugo tondu mutumia guko hari ari ndiramenyeha ningienda giuke haha agike andu guo na ndegutinda akigeithania nioke haha na mena mamu ao hau ukai kemoke tondu mokite na maitu nigetha ndikana kionio thina ucio no mutumia wa senior Bishop Joshua ndugike andu guo
Ameni. Ugai arathimo. Riu hau hangi itanarigano nigetha ndonye kiugo-ini kia Ngai. Njĩtagwo Senior Bishop Joshua gwitũ nĩ kũrĩa Gakuyu. Na mweri 26 nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka tũgũthoma o kĩmwe. Ndĩna igongona inene mũno hau haitũ rĩa kũheo gĩtĩ kĩa Archbishop. Tondũ Archbishop aya nĩ monete kwagĩrĩire manyitanĩire na Paũlũ ũrĩa ũroka kũndigĩra wĩra ũcio. Ndũkĩrũgame wĩke ũndũ ũguo o hau ũrĩ. Nĩ ũndũ wa mĩaka nĩkĩo areka ũguo. Mũtikiuge yo nake arathimwo. Rĩu Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie uga ameni. Kwĩ maũndũ merĩ tũtegwĩtĩkĩra Saitani eke. Rekei tũtangathĩre Saitani atĩ he maũndũ merĩ, ĩro ũcio ũngĩ merĩ. Tũtekwenda eke gĩthomo-inĩ kĩa Akorinũ. Wa mbere ndegũtũtunya gĩkeno kĩa Akorinũ. Ĩro ũcio ũngĩ Akorinũ nĩ akeni. Mwĩrege Akorinũ nĩ andũ a gũkena. Kĩndũ kĩrĩa tũtekwenda ningĩ atũtunye nĩ gĩtĩo kĩa Mũkũrinũ. Kĩrĩa ahetwo kuma ro tene nĩ Ngai na tũtingĩtĩkĩra tũtunye. Mwathani aroneneha. Akorinũ Ngai aroneneha. Akorinũ no Ngai ahaire nyĩmbo cia rũcinĩ, cia thaa 7, cia hwaĩ-inĩ, akĩmahe nyĩmbo marahara, mũndũ akaina na mũndũ anyihanyihĩrwo. Icio ciothe nĩ cia Akorinũ. Arogocwo Mwathani arogocwo. He mũtumia ũmwe tũrathikire nĩgetha tũtonye kiugo kĩa Ngai. Erega kũruta kĩremba. Tũramũthikire tondũ arahitire. Tuone bamĩrĩ ngamũthika ndanagerire ngiuga nĩ ũrimũ. Mũganĩtie nĩ ũrimũ. Na ngĩmera niĩ mũthuri akĩhikania ndingĩita. Ĩro ũcio ũngĩ. Kĩrĩa ingĩka wega nĩ gwĩthamba wega. Njoke ndĩhake maguta uga. Njoke njĩkĩre gakuo kega uga. Njoke ngathe wega. Nĩngwĩgĩra na gĩtĩo. Na mũnabii wa Ngai nake oigire atĩa? Harĩ ũndũ Ngai areka. Ĩro ũcio ũngĩ he ũndũ Ngai areka. Gĩthomo gĩkĩ kĩahĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ. He maũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka marĩa atekũgiria kene mũndũ. Na ũngĩthiĩte thĩinĩ wa Thama nĩ ingĩiguĩte wega 14 na nĩ tũgũthiĩ na ihenya mũno nĩ tondũ wa mahinda Thama 14 Okombio kahariga 13 no tũrũge tũraithi tũigana ũna. Tũrenda kũigua Ngai nĩekwĩgĩra na gĩtĩo. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai nĩethagĩra gĩtĩo. Nĩegũciragia gĩka ũndũ wothe. Tũguũririe na kiugo kĩa mũnabii nĩ harĩ ũndũ Ngai areka nĩgetha agĩra na gĩtĩo. Thoma 13. Musa akĩra andũ atĩrĩ, mwĩtigĩre no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo. Kĩrambĩrĩria kuga nake Musa akĩra atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre mũndũ ũmwe no rũgamai mwĩhande oro ũguo nĩgetha muone ũrĩa Ngai egwĩka. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai nĩ harĩ ũndũ areka. Rĩu agĩkĩmwĩra rũgama wĩhandĩte na weherie guoya. Na nyũmba ĩno ya Isiraeli na nyũmba ya Mũkũrinũ nĩ nyũmba ya gũthaithana ĩtarĩ na guoya. Na Jehova ahonokanagia na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩ harĩ maũndũ Ngai witũ aharĩirie gwĩka. Na nĩmwona atwarĩria atwĩra rĩu rũgamai mwĩrorere muone maũndũ marĩa Ngai aharĩirie gwĩka na marĩa hatarĩ mũndũ ũngĩgiria mekwo. Mwathani aroneneha. Nĩ ũndũ wa hinya na ũtuĩria wa Ngai akagia no ũkagũtũma maũndũ mau mekĩke. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre, nawe-rĩ oya rũtha ona kuo guoko gwaku ũrĩgayũkanie. Niĩ na niĩ-rĩ nĩngũmia nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre. Na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Rĩu Ngai agĩcoka agĩkĩarĩria Musa, tũkũiguaga andũ aya nĩmekumĩte rũgendo ruma na mathĩna. Andũ aya nĩmekoneire mathĩna werũ-inĩ,
andå aya nä mekårutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ 70 moima ngombo no rĩu mwathani nĩ atũma mutha athiĩ mere marũgame na mehande mona ũrĩa Ngai egwĩka magĩkĩrwo rĩu rĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũthiĩ na mbere na niĩ nĩ harĩ ũndũ harĩrĩirie gwĩka nĩ tondũ rĩ nĩgetha ndĩgwacithie kana ndĩheithie gĩtĩo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũmia Firaũni ngoro na ndamũmia ngoro rĩ nĩ ekũrũmĩrĩra andũ acio na marũmĩrĩra rĩ Ngai ekwĩgocithĩria iria-inĩ. Arogocwo Mwathani. Amen. Hunjĩria ũcio mũriganĩtie he ũndũ Ngai arenda gwĩka na thũ yaku. He ũndũ Ngai arenda gwĩka na thũ yaku. Wona ũrĩa mũriganĩtie ndarakwarĩria mweherere ndagatũme ũkorwo nĩwe watũma raini yũre. Rĩu agĩkĩmwĩra rĩu rĩ nĩ harĩ ũndũ harĩrĩirie gwĩka tondũ nĩ ngũmia Firaũni ngoro nĩgetha ndĩgĩre na gĩtĩo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mometio ngoro nĩgetha Ngai agĩre na gĩtĩo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arekereirie akamaikĩria matũhũ nĩgetha agĩre na gĩtĩo. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Mũisiraeli Ngai nĩ arenda kwĩgĩra na gĩtĩo. Ũrĩa ũcio ũngĩ gĩtĩo aroiga nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kũmomia ngoro na nĩgetha moime Isiraeli thutha ona marekereirio nĩ Ngai rĩ amagirie mathiĩ nĩgetha Ngai agĩre na gĩtĩo. Arogocwo Mwathani. Amen. Nao andũ acio a Misiri nĩ mekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake. Andũ acio a Misiri nĩ marĩmenya atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩmenya atĩrĩrĩ mwena ũrĩa Jehova arĩ. Arogocwo Mwathani. Amina. Gũtiramakania gũkwĩrĩtwo atĩa kana gũkũbangĩtwo atĩa no he maũndũ Ngai arĩka marĩtũma andũ mamenye atĩ ũyũ nĩwe Ngai na twĩrwo nĩ Jobu atĩ ũyũ nĩwe mũkũrinũ ũrĩa ũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Njiguaga gĩtungati magĩtwĩra tũthikĩrĩrie Giraũndi nake mũkũrinũ na agĩthikĩrĩria Giraũndi agathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Wamwĩra raini nĩ kiri akoiga nĩ kiri. Ũguo nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka na nĩgetha eheithie gĩtĩo. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao agĩcoka na thutha wao. Nĩguo onakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao gĩgĩcoka gĩkĩrũgama na thutha wao. Nĩguo gĩgĩthiĩ gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Misiri yaikarĩte ona harĩa mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte. Itu rĩkĩgĩa ho ona nduma no rĩrĩ itu rĩu rĩrĩahenagĩra ũtheri ũtukũ nao andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake na igũrũ wa iria nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o ta thĩ nyũmũ namo maĩ macio makĩgayũkana. Acio ciana cia Isiraeli igĩthiĩ ikĩgera iria gatagatĩ. Ona hau nĩho ngwendaga tũthiĩ na mbere kũigua ciana cia Isiraeli ikĩgera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ handũ twĩkĩte ta harĩ na thĩ nyũmũ namo maĩ makĩhanda ta rũthingo namo maĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwa ũrĩo ona kwa ũmotho. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria gatagatĩ makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake ona andũ ake othe arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Mwathani aroneneha. Amina. Ngai arũgamirie maũndũ mothe nĩgetha Isiraeli magerere iria-inĩ tarĩ thĩ nyũmũ na nĩgetha wone njĩra ya kũhĩtũkĩra na gũtikũmakania megũkorwo moigĩte atĩa ona megũkorwo mekĩte atĩa no Ngai nĩ arĩtũma ũgerere njĩra ĩyo na njĩra ĩrĩa Ngai arĩtũma andĩkĩtwo atĩrĩ mũraika wa Ngai ararire wĩra-inĩ akĩruta wĩra ũtukũ wothe mageria gũteng'eria ũtukũ ũcio rĩ mũraika acokire na thutha akĩambĩrĩria kũhu thiĩ cinditũ mũno Isiraeli makĩgĩra na thayũ makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makĩinĩra Ngai nĩ gũkena. Ciugo ciandĩkĩtwo 15 na hau 22 mathire rũgendo rwa mĩthenya 3 handĩkĩtwo makaĩra Musa rĩ Ngai akĩmuonia mũtĩ agĩikia maĩ-inĩ makĩagĩra onayo mũthĩ ndakũrathĩra kũrĩa maĩ marũrĩte Ngai arokwo nĩgetha maĩ kũrĩa marũrĩte magĩre ona kũrĩa seneta witũ aritũhĩirwo nĩ maũndũ Ngai aheo mũtĩ nĩgetha ikie maĩ-inĩ magĩre
tondu matingĩnyuĩka. Andũ acio marĩrire makiuga tũgwĩka atĩa na mĩagira na ndungata Ngai haha tondu Ngai nĩ amwĩtĩkĩrĩtie ũguo. Arogocwo Mwathani. Amen. Rĩu maĩ makĩrora rĩ tũkuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa maĩ matuĩkire kũrora rĩ, he ũndũ wonirio nĩ ndenda tũthomeretie gũikara thĩ. Thoma karaini kau ge thĩinĩ wa mũndũ wĩtwo Ezekieli, akĩona ũhoro ũcio thĩinĩ wa 11, akĩona atĩ nĩ harĩ andũ matũmĩte maĩ marũre. Ona rĩu he andũ meyũnganĩte haha. Ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ. Ona ningĩ roho wa Ngai akĩnjoya na igũrũ, uga nĩguo. Akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. Akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova mũrĩ. Na atĩrĩrĩ ugai na atĩrĩrĩ. Hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25. Hau mũromo-inĩ wa onire andũ 25, ugai nĩguo. Matarwo ũmwe monekire andũ 250. Ona mũthĩ maĩ marũrĩte he andũ monganĩte megakundi ka andũ na nĩgetha matũme gĩthomo kĩa mũkũrinũ kĩrũrĩrwo nĩ maĩ. Na ũmũthĩ nĩ twoka kũmarathĩra tondũ Biblia ĩroiga marathĩrwo, ugai nĩguo. Na thĩinĩ wa athuri acio 25 rĩ he tũthuri. Ĩrocio ũngĩ tũthuri. Mũinainie mwĩre he tũthuri. Tũthuri tũu tũrerwo nĩ twĩrĩ. Tũthuri twĩrĩ. Thĩinĩ wa tũthuri a 25 he twĩrĩ na nĩtuo tũũru mũno, ugai nĩguo. Tũthuri tũtũ twĩrĩ nĩtuo tũũru mũno na nĩtuo ndĩroka kugĩrĩria ũmũthĩ. Na Pelatia wa Benaia. Akagĩgetagwo Pelatia wa Benania. Nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Na tũthuri tũu twarĩ tũnene twa rũrĩrĩ, ugai nĩguo. Mũrũ wa mũndũ. Aya nĩo mathugundaga waganu. Tũthuri tũtũ tũthugundaga waganu, ugai nĩguo. Wĩra wa tũthuri tũtũ nĩ gũthugunda waganu. Gũtirĩ hĩndĩ tũthuri tũtũ aigatĩ tihinda tikinyu. Tũka kugĩrĩria tũthuri tũtũ tũtwĩrĩ ao. Tũwa mũkũrinũ ndegũthugundĩrwo waganu rĩngĩ. Ndegũcirĩrwo nĩ andũ 25. Egũcirĩrwo nĩ athuri a Ngai amũrĩte. Akamathe mwonie wega mwĩra twĩrĩ. No tũtũ twĩrĩ nĩ tũũru mũno. Tũtũ twĩrĩ nĩ tũthũkanu mũno. Tũtũ twĩrĩ tũratũthiaga ũtukũ. Nĩo mahotomagia macira ma gĩthomo kĩa mũkũrinũ. Rĩrĩa kũngĩcirwo wega wĩra wao nĩ gũthiĩ ndundu. Augai tũthuri. Mahotomagia cira wa gĩthomo kĩa mũkũrinũ. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ. Ngai, ningĩ tũthuri tũu nĩtuo tugaga atĩrĩ. Ihinda ti ikinyu. Atĩ ihinda rĩa mũkũrinũ kũrathimwo ti ikinyu. Nĩtwĩyakĩrei nyũmba. Wĩra-inĩ ikinyu. Hau anga mũtinaigua wega. Matũra maigaga ihinda rĩa mũkũrinũ kũrathimwo ti ikinyu. No nĩtũmarathĩre tũmere nĩ ikinyu. Makĩendaga. Merei wega makĩendaga. Ona mangĩgoma na 25, Ngai nake nĩ amũranĩte na akaheana. Mũkũrinũ Ngai nĩ amũririkanĩte. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twokaga na maithikiri haha kĩharo gĩkĩ. Na tagakwa kandĩkĩtwo Jabeshi mũndũ gwĩtwo Nyũtũ. Na nĩ nderutanagĩria mũno ngakua mũtumia na mwana. Maithikiri. Rorai mwena ũrĩa mone hatirĩ ona ũmwe ũkire na maithikiri. Ĩrĩa nĩ mĩtoka ya kũrinũ. Tondũ ihinda rĩa kũrinũ kũrathimwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũrinũ kwambarario nĩ ikinyu. Twekĩraga nyaboga. No rĩu ũngĩona mũkũrinũ mũtheru na nyaboga no anga mũgũrũki. No ũcio ti wa gĩthomo gitũ. Wĩra ũcio ũngĩ hena tũthuri 25. No thĩinĩ watuo hena twĩrĩ tũũru. Mwĩre tũũru. Tũtũ twĩrĩ nĩ ũgwati. Tondu wĩra wao twaigua nĩ gũthugunda waganu. Wa kerĩ twaigua nĩ kũhotomia macira mao. Wa gatatũ nĩ kuga ihinda tikinyu. Na ũmũthĩ ithuĩ tũtiamarathĩra. Rathĩrai athĩnjĩri aitũ muge Ngai amonge. Tũme gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Na ngĩrĩkia tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Isaia 61 mũhari wa 6 ũrĩa andũ aya marĩtagwo. Tũigue rĩu nĩgetha tũrĩkie gĩthomo. No nĩ ndĩrakenera Ngai ũmũthĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ areka. Mũnabii aigire nĩ harĩ ũndũ areka. Ririkania ũcio ũngĩ he ũndũ Ngai areka. Athuri a Risi marehingire ndukũ 3 makĩhoya aya. Na marerwo nĩ Ngai harĩ ũndũ Ngai areka.
iro cio ngi no ria Ngai egwika ni ukumakia andu ehe 61 kahariga 6 iroiga atiriri atia no riri inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova na andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ na waya metagwo atungatĩri Ngai witũ inyuĩ nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ inyuĩ nĩ kũrĩa ugai inyuĩ wehutie uga ithuĩ ona ũcio mũriganĩtie ndararia mweherere uga wega niĩ nĩ kũrĩa mũrĩrĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ mao marĩa merĩ na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwaconorithĩtio Ngai tarũgamai athuri reke athuri marũgame na inyuĩ tondũ tarũgamia baba witũ athuri manaconorithio ihinda iraya arĩa merĩu nĩ mathomete wĩra ũcio ũngĩ no kũhoteke baba witũ ndathomire no arĩa merĩu nĩ mareka atĩa tondũ arĩa manaconorithio uga ningĩ nĩ ũndũ wa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu ugai matanahurũka marokenera igai rĩao marokenera igai rĩao ikarai thĩ nĩ marutĩte gĩthomo gĩkĩ kũraihu tondũ tiganĩo tũtingĩakĩonire nikio Ngai aramũrarĩa thutha Njoroge wa Njogu maingatage ngoma arogocwo Mwathani na mũgathira tene ona tene Ngai uga Ngai ĩro cio ngĩ tondũ wa gũconorithio ahunjĩrio ũcio ũngĩ tondũ ũrĩa twanaconorithio Ngai oige tũrarĩ hogocwo amina Ngai aromũtũma mũkenere kĩrathimo kĩu tene na tene Ngai arotũma ũkĩinũka ũthiĩ ũkiugaga ihinda rĩaku kũrathimwo nĩkĩ no ũrĩa wĩhana ndagakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthondeka ngĩti ta mũine tiramakanio na itũũra rĩanyu nĩ athuri arĩkũ mathiaga ndundu tondũ itũũra rĩrĩa andũ arĩa mathiaga ndundu mahotomagia macira no Ngai ũmũthĩ atwĩra ihinda nĩ ikinyu oya guoko ũguo uge nĩ ikinyu oya guoko rĩngĩ uge ciana citũ nĩ igũthoma makĩendaga iria nacio ithomete to mwana wa mũkũrinũ nĩ athomete mũno uga nĩ megũthiĩ mawĩra-inĩ nĩ megũtuĩka anene makĩendaga kũrĩa kũrinũ marenda itĩ ona ũmoerei moko me haha nao manĩrĩrie ugai nĩ mekũheo itĩ iria marabatara makĩendaga Ngai arocokia gĩtĩo kĩa mũkũrinũ atũmenye ihinda ritũ rĩa kũririkanwo nĩ ikinyu Ngai wa muoyo aromũrathima ngwenda gwĩtererio nditũtirihe mena mũndũ gwĩtwo wa tene tũkũina rwĩmbo rugaga araika me mĩtũkĩ na nĩ marĩ kĩo mũno arogocwo Mwathani tondũ rĩu me wĩra-inĩ tena ũcio ũngĩ me wĩra-inĩ mũraika iga araika me wĩra-inĩ kũrĩa andũ Ngai ekũhukia matakoneka tene na tene nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame ũrĩa ende na nĩ tũkanirio maũndũ maigana ũna nĩ moka araika meiena memĩtũkĩ na marĩ kĩo mũno no maragia ũhoro wa ma gũtirĩ nanagia kũiyũrwo nĩ marakara thikĩrĩria ũhoro wega ũmenye kĩhoto harĩa akĩrĩ kĩo ũcio kwaragio tũmaĩtũkĩire mũciĩ kwa Iburahĩmu makĩmwĩra Sara nĩakaheo mwana wĩtwo Isaka kũiyũrwo nĩ marakara thikĩrĩria ũhoro wega ũmenye kĩhoto harĩa kĩrĩ kĩo ũcio kwaragio mũraika mendire marigĩra thiĩ mothe ũtukũ wothe na ndahurũke bũrũri wa Misiri kũiyũrwo nĩ marakara thikĩrĩria ũhoro wega ũmenye kĩhoto harĩa akĩrĩ kĩo ũcio kwaragio oimereire Mariamu ũndũ warĩ mũkinyu
Mukuyu Maraka Dikeyo Rovega Umengeke Oko Maria Akile Yorosyo Waragyo Dia Moyo Keku Eriro Rebo Laika Gaye Yetiano Amati Kora No Marika Kora Muyo Maraka Victoria Umengeke Oko Maria no wega nä tondå nä gå tå rehete haha å Ngai witå nä getha tå gä na kä gongona kä a mahoya no no watå ririkania atä ona rä u araika marä wä ra-inä Ngai witå itå må rathima na mwä ke maå ndå mega. Asante sana. Hå rä rai må thä njä ri Ngai rå hä rä wega, hå rä rai må tungatä ri rå hä rä wega. You can do better. Amurathime na mwike wega. Riu turenda kuingira imwe kwa imwe kinya gitumi-ini kia muthenya wa umuthi, na gitumi kia muthenya wa umuthi kiuma kuoherwo moko ni athuri aya mehumbite nguo ici njeru. Gitumi kia na itanakinya hau muri mutungatiri arikia kuhunjia andu ni mekaga atia? Andu ni mekaga atia? Bwana asifiwe. Tumete ho nigetha athuri aitu riu matutware mahoya-ini na Paulo uririkane hindi ria turatumanite na tofuti tutu turatumanitwo. Asante. Goda 1 2 nä kwenda tå hå rä re må tungatä ri Job rå hä wega nä atå twarithia wega tige Ngai akå hete moko na hä ndä ä rä a rå hä rå gå batarania nä å ramuma nä å ronania to atarä må ndå mwega na we nä wä må kå rinu mwega na mwathiki ndäraiga tå hå rä re må ndå å gwä two Apostle Job. Mwathani nä aratå rathima må no na ona korwo gå tirä maå ndå maingä mekä te kana mathiä te na mbere gå cokanä rä ra tu gwä gwika gwa gä thomo gä kä kå roneka o Ngai må theri. Rå hä rä wega å mwä re nä akä te wega. Asante. Nä ngwaga maå ndå maingä må no gwä ka kana nguga wega o toguo twerwo twä tä kä re atä nä mahinda ma kå hotha na kå ruta indo citå. Tå gä thiä kå hotha nä ngå gweta kaå ndå kanini ngå menyithagio haha atä nä wega njokerie andå arä a marå gamä te na wä ra å yå ngatho tondå wä ra må nene må no å rutä kä te nä indo nyingä må no ihå thä kä te na andå metä kä rä te kå rogama na ithuä matongoretio nä må heshimiwa Ndindi Nyoro må rikä re irå hä wega må tungatä ri å yå witå Bishop wa Mwea kå ruta wä ra mwega må hå rä re irå hä wega. Twä na må ndå å gwä two Cege wa Njuguna onake nä arutä te nä må heshimiwa å rutä te wä ra mwega må hå rä re irå hä wega. No nä nderotika ndagä ka-inä ä no ngwä ciragia nä ndagä ka-inä ä no kå må menyithania na heshimiwa arä a twä nao no nderwo thutha wa mahoya matå nyitä rä ire na marathiä na mbere na gå tå nyitä rä ra na toguo wika aingä ao magetä kä ra gå ka na tondå tå rä ogä na nä tworaga ithuä tå thå ire må ndå arogamaga na ithuä nä gå korwo nä wa ngoro itå na nä gå korwo nä atwendete uguo na ithuĩ no nginya tũgaikara tũkĩmahoyagĩra tũkĩmagwetaga na marĩtwa tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno. Aheshimiwa othe arĩa twĩnao matongoretio nĩ Mheshimiwa John Nyũtũ, rekei twĩtĩkĩre kũmahũrĩra rũhĩ rwega, tũmahũrĩre irũhĩ rwega. Asante sana. Na rĩu tondũ nĩ ũrĩkũ no mũtaratara ngwĩciria anga nĩwe wĩnaguo tondũ no gũtonya mũhuko-inĩ waku na kũruta kĩrĩa ũkwenda kũhotha kwa baba kana kũruta kĩrĩa ũkwenda kũhotha kwa Ngai.
tutikwenda hindi ya thutha-ini aheshimiwa maretua kwaria, tutikwenda hindi yo megutua kwaria matwire ni matuhe kina nigetha gutikoneke ta kuma na maundu tona wandu nwe ni mari ba nigetha hathie wega njokererwo ni muheshimiwa Paul ni nigetha raini thie wega na maundu mathie wega na ngoro ige haha my sister Terezo. Na Ngai wa muone aguturathima ona rehe ngunyitene nguikirie tarua hari indo ciothe no araiga ino ni taithi na ni andikite wega Senator John Nyutu ino ni taithi imutimuringire ruhuru wega na ni ikarite wega ndiikarite uru tondu haha ukikirora uguo ndukiaga o itano yake no ikirutaga maundu macio ma kuruta wira wa Ngai githe tiguoi muheshimiwa Paul wa kuria wa Maitwa County ni njui no muri negerwo ihinda no ni support kan tumata tu support na ngiriga na rimwe tukaringa ruhiru wega nigetha horo ucio uthii wega twina muheshimiwa Pragia na ni muheshimiwa tutite na ni muheshimiwa Kirathi hurirai muheshimiwa Pragia ruhiru wega yeni acio marate yareka inde mwire ni mureka wega ndamwira muhure ruhi mukahura tukuhuthira tilu ino iyo niyo tukuhuthira Mheshimiwa Pragia ni arato supportete na nginya thaa ici ingi ni iganie ku ciringi 10,000 kiu ni gitio andu a Ngai kiu ni gitio cioka ni ekunjika uu nigetha ndimwire tondu ona ndingikimwira ati atumire haha undu ucio no ukorwo tari mwega githiti guoi no cioka ni ekunjika uu na ni njuge ni ciakinya na njuge raini ni theru twina speaker ari guku hamwe na tena muno na speaker wa Murang'a we mwene nake ni atuhe kana ni ongerera githomo giki nigetha wira uthie wega 20,000 na si haha kiu ni kio gitio ngoro cia wendo ti harambe kuo ti kigi kuo na uhoro ucio gathio ora tawakwa muno no ni turi nginya group ya mahoya tuthiaga mutitu tukahoya twina gikundi kiho aca muhurire iruhirukire thank you arajira amba guikia 10,000 na ni araigwa ni ekwenda gucoka haha uguo gwiciria ni marutithanagia wira na mheshimiwa wa Mwea tarakena andu a Ngai kamutarakena waziri ni egutumanite waziri wa mheshimiwa Alice ni egutumanite na tondu ni ari kugeithania handu-ini ha waziri gwakinya ihinda-ini riu reke twambe twamukire tuge ciringi 100,000 ni ciakinya githomo-ini giki kuma kwi waziri mukongerera mbere nigetha atungatiri matua kuhoya gutiri undu ungi uricoka na thutha no kwario riu turi magitugeithie mai tukimamenyaga wega na tukimatamburaga ni undu wa uhoro ucio na ni tondu uria na cia mheshimiwa Pragia oka nginya kunyonio rora ni ciakinya muhurire iruhiru wega thank you nindi na mundu gwitwo mheshimiwa Bogo yeni asanti nake we mwene ni ciakinya kiama-ini ciringi 10,000 wow ni umwe wari marugamite na wira uyu wega na no wega tumutambure agiukaga riu ningi we ndu gwika munene wakwa ni okay thank you muturire iruhiru wega ndona gakiaria wega
eni na ndugakaime kabezi kaiguika ni muthuri urakiaria mundu gwitwo majority leader wa Murang'a eguku na no njuga ni umwe wa aria matunyitire matinge kugiria kugera aiko cia matune ni ukagera ni cia thahabu ri hao ne ho gukigiro ni twambire no ithu twambire uguo ndungigirio kugera. Asanti ni umwe wa aria manatu supportire na njira nene na ni aiga ati no nginya nyonge 5,000 ona ndutite wira ya ndirarutire tondu ni ngwenda gutio horo ucio. Asanti eni leo tukire na MCA wacari nguhe andu angi ndugamite haha itaneiga kana itanatangatha njuge ati andu othe marugame marute muhothi. Mweco pole riu ni gugiukite haha na rehe neiga ni wega support na 5,000 muringire iruhiru wega na ndukanahenio ni mundu ati maya ni mehia hotekekaga hatari mbeca ngithe tiguoi yeni uguo ndarikia gwita mheshimiwa Mugo tondu ari guku hamwe na ithui gucoka he andu othe kanya mundu ungienda kuigua ati no a support wira uyu na githomo kingi ta giki kienda gwikika ri nigetha tukonaga twina andu matunyitite gu uguo niguo guthiaga ati wi hau na ni uraigua atiriri ni ndinetwo ringi na maritwa no nyende muno gukorwo ungienda gu support ni ngumuhe kanya kau kamuheshimiwa Mugo. Asanti andu ta ni akuhurwo ruhi na njira nene tondu mundu eka wega ni eka wega na icio ni 5,000 mutingiuga ati wira ucio wa baba ti murute wega ndirenda kuhe mundu wothe kanya yeni na tondu mheshimiwa Chege wa Njuguna ni kwarite ndeto ciake na ndaiga ni arateithanitie na ni atwikite maundu manene muno PA wake nake niga ni gutu support na ciringi 5,000 nigetha atindike uria mheshimiwa arekire. Thank you muno no mwire turi akenu ndeni ni iyo mundu kugwa ni akwenda gu support na ndagika 3 peke yake nigetha tucoke turikitie ndeto iyo ni he ukuhehega muno githomo gicoke mwena uyu mundu kugwa ni akwenda gu support o uria ukwenda riu nginyanagia na hau tondu ndirona mundu ni mararugama mundu kwenda kurugama ni agiuke eni tutikaraga muno hau turenda mundu wothe wi guku uwi ni wega kuruta wira wa Ngai na indo citu muhothi wa kwiyendera mundu wothe tumuhe kanya kau nigetha ahothe. Riu ndo ni ciguo nyingi guku uguo toto moka riu andu moke haha no mwiro igu haria iyo ingi igu haria tuhuthire ndagika 5 cia kuhotha tuthiite hau hangi asa ciaria twina tafadhali aria twinao icio cia muhothi ni cioyo kimwe kiiguo haria kiria kingi haria nawe okorwo ni wihaririirie kuhotha urugame na iguru na maguru maku uhothe tondu twitagwo ni muhothi wa kwiyendera na muhothi wa kwiyendera tutingigitinda oho ona hanini. We niwe wira tungatagira Ngai waku we niwe wira mutungataga na githomo-ini giki ni mui ni twikaga maundu mothe maria mandikitwo Biblia-ini uguo he hindi tui he ihinda ria muhothi rikinyaga he ihinda ria icunjĩ ria 10 uguo na tondu ihinda ni ihinda ria muhothi ona tigai guthii kuraihu muno we ona no unyite nake ucio ungianyitire haria no ucio ungianyitire haria Perezu nduthiurugamio handu haria uguo no kana ukuhiriria aria riu tigai guthii muno Sara rugamai ha ogoka goko hau uyu ni muhothi wa kwiyendera na tutiringagiriria mundu na andu ni moyo uguo na githomo-ini giki gitu turi arute wega aria mekuhuthira thimu tukuhuthira till number uguo okorwo kuruta na thimu thie haria ha till number nigetha nguhe namba 5
aria mararuta na thimu ihenya muno 55 20 392 55 20 392. Aya DJ no hutie rwimbo rumwe ndagika ithatu o rumwe tu ruria rwi hakuhi andu maheane indo ciao. We tiga kunenganiria tiga gwika uguo reke andu moke kuhotha mundu akonde kuhotha ndukamake ucio ni wira wa Ngai na tutirwaga twathie tunenganiririo mundu no ahothe ni guconoka tondu aigua hinya kunenganiriria reke mundu agukore hau twina ndagika ithatu cia gwika uguo ciathira no guthie na mbere na githomo. Oni oguo toguo cio mari arutira magathie hau. Ndagika ithatu ni ciathira uguo acio muimana ciondo cokaniriria iciothe nigetha cireho haha nigetha gwa Ngai na tuigongona-ini na nä mwona heshimiwa meka maundu gutire kuringiririo uguo noguo nguona ati ona kuruta indo ciakwa Ngai gutire kuringiririo thengio tuanira hau uguo uguo mutungatiri Job nawe gugicokia haha horirai mutungatiri Paul Mufia ruhiro wega. Thank you so very much Paul Mufia ya kurathima na rogweka wega gwenda mutungatirwo ni muthĩnjĩri Ngai na arikia gucihoera agacithunguthia agacoka agathi nacio agaciga haria ciagĩrĩire uguo tuhoere. Mwega reke tuhoe. Jehova ukaru muingi. Jehova Ngai nĩ nyitĩte indo iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Jehova Ngai arĩ guo mũhothi wa kwĩyendera. Na tondũ Jehova Ngai maruta moko maku na nĩgetha ũmakinyĩrie kĩrathimo gĩaku. Warĩkia gwĩka ũguo nacio indo nyitĩte na moko makwa Ngai wĩra ũrĩa cingĩruta thĩinĩ wa nyũmba yaku ona kana itũmĩrwo nĩ ndungata kiria gitaimagwo thutha ni kieha ona kana maithori wega no tugiumanite na kuri we Ngai na roho na Jesu no mukuri wa maroho maitu amen. Pethi ni tondu riu twenda kuingira mahoi-ini kana theme na gitumi kia muthenya wa umuthi. Mahoya maitu ni mahoya maita mugwanja na o ihoya rirakua ndagika 2.5
Beno itagwo Tito wa Fethi norare chairman wakwa mucemanio-ini uyu riu kwenda uka nigetha ututware hau mahoya-ini. Karibu sana bwana chairman. Muno Bwana asifiwe. Twere Ngai uria utumite ugie na riera ndagika ici uguo thi gutire mundu utari riera riu oya moko meri o wikarite oro uguo thi huri wega. Bwana asifiwe. Wa mbere ngwenda gucokeria Ngai wakwa ngatho muno ni tondu wa Ngai gutuhe ihinda riega na gutuhe riera riega. Mwathani arogocwo. Ora kuikorwo ni kurari na irima na meikuruko Ngai witu ni atuhotanĩire ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo muno na tukite ha o ndu umwe o kwira Ngai ni wega na gitumi kimwe ni ati bururi witu ungikirirwo haria urorete kwaga kuhitana muno. Mwathani arogocwo na nikio tuhariririe mucemanio uyu nigetha twaririe Ngai witu athondeke na agarure andu aria othe mangikorwo mena mubango muru na bururi witu wa Kenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ugai emeni na hinya Ngai. Bwana asifiwe. Na tondu tutingimenya nu ucio murigainie nake tukona we muthukia ri ndukire kana roiga emeni. Bwana asifiwe. Nderaga andu angi kanitha-ini uguo tugomanite ugai taru kungirwo arogi marugame no mangikirugama no ungienda kumenya murogi number 1 ni mundu uria utakenagira kirathimo kia mundu ucio ngi. Ndunanyita. Bwana asifiwe. Tari ugakuo kau wikirite ucio murigainie tokorwo ndaragatia tokorwo ndareka atia ukaruga mwena uyu ungi ukamuhumburiria mbaca ya mwena uyu ungi. Riu mugeithie na ndukamwire undu mugeithie na ndukamwire undu mugeithie na ndukamwire undu. Mwathani arogocwo. Mwirekenerera kirathimo giakwa mwirekenerera kirathimo giakwa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo nigetha haria turenda guingira ihoya-ini. Amen. Bwana asifiwe. Tureranite ihoya riri turahoya twitikitie Ngai egutuhingiria ona tutoimite guku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondu ni tunyururitio muno ugai. Bwana asifiwe. Taru tungirwo tuturie maru go tuthaithe Ngai no uremwo atungatiriria tuhaririirie mangiona ni wega twihe ndagika 5 o mundu eneane mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Eneane mbere yao ya Ngai we mwene ni tondu wa maundu make. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egutuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Njoke ngwire kaundu kangi kamwe ndikie. He kamuthuri keho gakorwo ge gatheru muno. Bwana nyutu witu. Kamuthuri kau getagwo Ndinoho. Ira ucio ngi Ndinoho. Mwire ucio ngi Ndinoho. Kamuthuri kau ngikona uria gakorwo ge gatheru. Ungikona uguo uria gakorwo ge gatheru. Ndungiciria kamuthuri kau gatua gukura ni gathiaga gakihakaga mburoti giko. Ira ucio ngi giko. Bwana asifiwe. Ndaguthaitha muturire uria Ngai aguhete maundu maria ureka ndukanahane gathuri kariku ati wahituka handu ha gutiga kirathimo utigaga ki. Bwana asifiwe. Utigaga ki. Wa muico ni gaka kiria gitumaga thamaki irio. Kiria gitumaga thamaki iki atia ni kuhingura kanua tu. Geithio cio ngimwe o kuhingura kanua. Mwire o kuhingura kanua. Thamaki ni kungiturite thamaki etagwo guka wa thamaki. No tondu ni ahingurire kanua ndwano ikiona handu ha gutonya ikigwatio. Nikio thamaki etaturaga mai-ini ni kurio. No kuhingura ki. Bwana asifiwe. Geithia mundu ucio ngimwira riboti etari yaku tigana nayo. Mwira riboti etari yaku tigana nayo. Thiini wa ritwa riao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndenda na gitio kinene muno njite wobici iria turari no o tugeithanie tu o ngeithi cio guo githe tiguo. Mwathani arogocwo.
Ofisi aria turari nao okai tumahurire ruhiru wega igongona riri woi ugai woi retirakire ihuthu woi ugai woi na ningwenda kucokeria Mheshimiwa Simon ngatho muno tondu hatiri hindi ari arakoma. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ofisi ndirameona. Mbe mutiakiona ikiai maitho kuu rungu uguo. Ikiai maitho kuu uguo. Oya imoko uguo andu aria mekuria. Oya imoko na arogi matiko. Arogi matigeke atia? Tuonererio mere marathimo. Githe mucemanio ti mwega. Tamaka nĩ wĩra wa athuri aya marũgamĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa witũ Mheshimiwa Simon. Bwana asifiwe. Ngai wamo aromũrathima. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Njĩra cianyu irohingũka woi nĩ gũteithia Ngai o kĩu tu. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Oka apostle nigetha tuingire mahoya-inĩ turugame ithuothe. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame pole ni kwaria githweri rugamai ithuothe. Turenda kuingira undu-ini ria utumire tuke na ndiramenya Ngai biũ andu mang'athirie niki. Ngai angitura oigite ugutura wikarire giti rugama na iguru. Tarure Faredi we haria ndirona ikarite thi woi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndera tuine rwimbo ruria rwitagwo kibungo kimwe tu tiga wari mwena wakwa ukindwirira ugai ucoke wihe ndagika yaku imwe waririe Ngai ibataro riria ungienda Ngai witu akuhingirie. Githe nduramenya gitumi. Mwathani arogocwo. Ona tutetete athuri wambe wineane we mwene. Wambe wineane mbere ya Ngai ndagika imwe tu. Twaina gibungo giki kia rwimbo wineane wirekererie nigetha tucoke tunengere athuri matuhoere mahoya maria megututwara na mbere. Wawari mwana wakwa umboelera ucia ngoro yakwa igia hongire igawajagerio kanjira ratiri mothe mekikaga niguo nyone wega iguru ria maundu mothe wigai wikaga magegania wiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyurire ikeno umenya ndi nawe wimundugiri eungumengereire nigetha ngumenye aimugagĩra ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndarime igũrũ rĩa na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe muoyo ikĩrĩrĩa ũrĩ igũrũ waigũkagĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ nĩ mũnene ũigana Nenda witware mbere ya Ngai ndagika mĩothi waku nengere Ngai mabataro maku nĩ njũĩ hena gĩtũmi na hena mũgambo ũngĩarĩria Ngai waku maũndũ marĩa ũragerera ona bũrũri witũ no ũneane hau ũrĩ ĩtĩkĩra kwarĩria Ngai waku ona kiugo kimwe ciugo
Titheru twe moratake nowe mutuheri kayo horo uciona ati tungĩhoya Ngai ndakĩrega kũigua. Asante, asante. Athĩnjĩri Ngai arĩa maratutongoreria mahoya, na nĩ tũkwanjĩria na ihoya rĩmwe, ihoya rĩa kũhoera bũrũri, na tũgũtongorerio nĩ our Archbishop Ismail. Tũmũhũre iruhĩ rwega thigari cia Archbishop, thigari cia Archbishop atongorei, tũmũhorere oro ũguo twarĩkia igongona rĩrĩ, tũkũingĩra officially kũrĩa mũhorere ũguo tũhe guka ihoya rĩa kũhoera bũrũri. Thigari cia guka nĩcio ici, karibu sana. Ngai Jesu ona Roho Mũtheru, tũgũthathaiya rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Matatũ nĩ maku we Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Ithe witũ we wĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ tondũ ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magĩtwo tene na tene. Tũgwĩta na igũrũ harĩa Jehova Ngai Jesu na Roho Mũtheru. Ithe witũ we wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya. Arogocwo Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Jehova Ngai mwene hinya wothe, rĩĩtwa rĩaku itheru nĩrĩo ngũgoca. Nĩ ngũgũkumia, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku ona tha ciaku, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa andũ arĩa wendete, ciana ciaku cia Roho Mũtheru, ũkamarehe mũcemanio ũyũ ta ũrĩa tũgũthaithĩte. Yũkia ngumo na rũgoco. Mũthamaki wa thayũ na wa hĩndĩ ciothe, nĩnũngamĩte na itungati ici ngĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa monekete bũrũri. We wĩ mũthingu, wĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa mekĩtwo bũrũri ũyũ matirĩ mekwo ta macio, na nĩ mawĩko ma ũũru. Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩ ũndũ ciana ci Jesu kĩgongona kĩama, ũũru ũrĩa wothe wĩkĩtwo bũrũri ũyũ, ndagũthaitha ũtũkirĩre ona ithuĩ ndungata ngombo ciaku. Ndĩrenda bũrũri witũ, Kaithe witũ ũrũgamĩrĩrwo nĩ araika. Ũhoro wa mũraika wa kũũragana nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Witũ nĩ wonekete thĩna, Kaithe witũ ũrĩa ũtawonekete guo bũrũri ũyũ, nĩ tondũ andũ mararũgama kĩng'ang'a-inĩ ta gĩkĩ. Agĩrĩire Ngai wakwa nĩ Ngai wa Jakobu, harũrũka we mwene hinya na we mwene bũrũri ũyũ. Ndĩrenda maũndũ macio nĩ twamarega, maũndũ macio nĩ twamarega, maũndũ macio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ na wa hĩndĩ ciothe. Bũrũri ũyũ ririkane ũhoro ũcio ndũkanoneke, bũrũri ũyũ ririkane ũhoro ũcio ndũkanoneke. Ũhoro ũcio nĩ twaũrega, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa ũcio, nĩ twaũrega, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu,
nĩtũkũ ithe witũ Jesu kĩgongona nĩtũkũ ithe witũ Jesu kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ na arutwo meri ĩrĩa ĩragũkuĩte kia maũndũ mothe marĩa mekĩtwo nĩtwacirega nĩtwacikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoya ũguo nĩ tondũ bũrũri witũ maũru mothe makĩrĩ kuo nĩtũninĩrwo nĩwe na ũndũ wa ũhoti witũ maũru mothe makĩrĩ kuo nĩtũninĩrwo nĩwe na ũndũ wa ũhoti na hinya na ũthamaki waku. Weka ũguo nĩtũgũke ũkwĩhokete ma gĩtondũ rĩmũnokia rĩu ningĩ na nĩ gũkoragwo na Huri na mwena ũngĩ nĩ gũkoragwo na Harũni. Mwathani arogocwo nĩgetha mamũtirĩrĩre moko na arĩa othe metĩkanie na ũndũ ũcio Ngai nĩ amahingagĩria mabataro mao. Awaheze dongo makofi mazuri nĩgetha tuingire mahoya-inĩ twite our Archbishop Kagiri ahoere makanitha. Mwathani arogocwo. Ithe gũtiroimĩrĩte mũndũ kĩũndũ kĩu gĩkĩ atĩa. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo thutha wa our Archbishop ena thigari ciake continue daddy. Ngai wa Isaka ona Ngai wa Jakubu mũrĩithi mwega na mũrĩithi mwehokeku nĩngũgũtĩĩa mũno na nĩngũkwambararia mũno gũkamenyeka na gũgakũranĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ aku Jehova Ngai wa Isiraeli wĩthurĩire baba mwega na magũthurĩte atĩ we na kĩgongona nĩ tondũ wa makanitha maitũ Jehova Ngai wa Isiraeli oro maya ũcokanĩrĩirie no tuĩke wa kũmarũmbũiya makanitha maitũ Jehova Ngai wa Isiraeli no kuo kuonekaga andũ mekũhota kwĩhinga matekũnyua na matekũrĩa kĩndũ Jehova nĩgetha matuĩke a gũgũthaitha baba witũ mũthamaki na wanaigua nĩ tondũ nĩ twatha maitũ Ngai nĩmo matarĩ mũndũ marũmbũyagia ona kana mũndũ waneciria ũhoro wamo ũrĩa atĩ harĩa mangĩakwo no makirwo harĩa tũngĩcarĩria na twĩgũrĩre nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli na nĩmo manatema itemi inene mũno thĩinĩ wa bũrũri manarũgũma Jehova Ngai witũ mũthamaki nĩ tondũ wa tongoria bũrũri Jehova Ngai witũ mũthamaki no konania hinya waku na Jehova ona kana mũndũ ũcokagia makinya na thutha Jehova Ngai witũ nĩgetha ona kĩrĩa kĩamũtwarire hau no mbaĩka mũico Ngai no gũtuĩkaga ngombo baba witũ mũthamaki a bũrũri wao ũrĩa managwĩta na gũkaĩra nĩ tondũ waguo rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai katũnyariri na tũhurunji twa nyũmba ciaku na twa andũ aku na nĩ tondũ wa waga waku Ngai nĩ twaregana na wathani wothe wa mũcukani Ngai watia thayũ rĩu thĩinĩ wa kanitha-inĩ waku Jehova thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa mũkũrinũ nĩ ndagwĩtia thayũ nyũmba-inĩ ya mũroti ndagwĩtia ũthamaki mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũroti ndagwĩtia ũtongoria mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũroti nĩ ndagwĩtia kĩrathimo waigua wega no tigiciumanĩte nawe Jehova Ngai no na Jesu mwathani witũ nyũmba-inĩ ya mũroti no kuo kwĩna mwana ũrĩa mũthomu thirikari-inĩ ofici-inĩ nyingĩ no kuo tangĩona mwana wa nyũmba ya mũroti agĩtungata kuo na tondũ Jehova nĩ amen Amen. okete maito itende rungi natende. Mwathani arogocwo o twĩ mahoya-inĩ nĩ tũkũhoera mĩciĩ itũ to hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ ciarĩkia kũrĩa andũ mathiaga ndundu magathũkia ciana citũ marora njata cia ciana citũ. Ihoya rĩrĩ tũrenda kũnengera our Archbishop Joshua tũmũhũrĩre rũhĩ rwega
tumuhurira iruhi rwega, tumuhurira iruhi. Jehova Ngai wa matu-inĩ, owe ũiyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi. Baba nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũtũgomithanĩtie kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ nĩ twĩnyihĩtie mũno tũgĩkwarĩria ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũkorete na marĩa makorete bũrũri witũ. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũrĩ na mĩciĩ, na mĩciĩ nĩ tũrĩ na atumia, ona nĩ tũkũrĩ na athuri. No rĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, Jehova Ngai ndagũthaitha kĩgongona kĩu nĩkĩo ndakĩmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũguo wiki mũrĩithi mwega kia cukuru igatonya ũnyui-inĩ wa njohi, igatonya ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona magatuĩka anyui a bangi, makaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ aciari. Ndagũmanyamaria roho ũcio nĩ ndaũruma na ndaũingata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tonya kũrĩ aciari bũrũri mũgima, nĩgetha ũcokanĩrĩrie ciana iria ũtũhete, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Tũngĩtĩkĩrĩka ũmũthĩ na tũririkanwo nĩwe, ngumo na ngoci no ciaku, na no rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru ithe witũ Ngai, roho na Jesũ nĩ ndahoya ndacokia ngatho. Itukwĩhoketema tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu nginya tene tene. O hamwe na mĩaki ĩrĩa ĩroneka macukuru-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ tũgũtongorio nĩ our Archbishop Mutuota Archbishop. Thigari ciake karibuni na muharakisha kidogo tafadhali. Tuhurire athĩnjĩri acio maroka, tumahurire. Karibuni sana. Tulio mahoya-inĩ na tukĩrĩkia nĩ njũĩ Ngai nowe kwaria na anabii ake. Nĩ twĩtĩkĩrĩtie raini. O rĩngĩ Mwathani mwega na mũthingu, we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, ona Ngai wa maũndũ mothe, ona rĩu nĩngũthengerera mbere yaku mũthamaki wa thayũ na mũthamaki wa riri, nĩgetha awa mũthingu ngĩe na ũhoro wa kũmenyithia maũndũ marĩa mothe ithe witũ matũkoraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩndakũhoya mũno Mwathani, nĩ tondũ wa ikuũ iria icemanagia na njĩra-inĩ. Mwathani, nĩ kũrĩ ikuũ ciũkaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no nĩ twahoya mũno Mwathani wa arĩa marĩ muoyo, rũgamia ikuũ cia ngari, rũgamia ikuũ cia andũ kũgũthwo nĩ ngari, no nĩ twakũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, maroho mothe ma ikuũ nĩ twahoya nĩgetha mahotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya ndakwarĩria rĩu ndĩ mbere yaku, nĩgetha ũrũgamie ikuũ cia mĩthemba yothe, ona ũrũgamie mĩaki ya mĩthemba yothe, ona macukuru mothe marogitagĩrwo na mamenyagĩrĩrwo. Tũkwĩhoketema Nera iheo cia arĩa angĩ. Nĩ hĩndĩ mwaki wekaga atĩa? Na rĩu naomba nimwalike our Bishop Johana nĩgetha atũtware ihoya-inĩ rĩa kũmomora mĩthingi yothe ya rogi. Aha, ũkĩkũrana kĩũndũ. Hiyo hai thigari ciake. Haya, simama. Nipei. Kei tuhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tuoka harĩ we. Tũragũcokeria ngatho we wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kwagĩa Ngai tawe na gũtikoneka. We nĩwe warĩ kuo hĩndĩ ya Elija. Ngai ithe witũ gũtikanagie Ngai ĩngĩ tiga we.
Muthinjiri munene ni twaguthaitha bururi uyu ni ugite naho ingoma, bururi uyu ukagia naho imihianano, bururi uyu ukagia na mathina matiganite, awa muthingu gukagia na maundu tutari tuona, maciana cia iretu ikeririria airetu aria angi, ona ciana ni tukimomora magongona macio thiini wa bururi witu, ni kugite na andu mathia menjaga na nigetha manange bururi uyu. Muthinjiri munene umuthi na guthie na mbere magongona mothe ma nduma ni twamokirira, ni twamagithia hinya, ni twamagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Kwitokera mucemanio uyu reke kugia na ugaruruku, reke kugia na maundu manene maria megwikika na nigetha kumenyeke we niwe Ngai. Hindi ya ndungata yaku Elijah bururi uyu turothamakaga ariwe, turotwaragiria ariwe, ni twarega kwaririo ni majini, ni twarega gutongorio ni Illuminati thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria wega waku, twaria tukwiyoketema tondoremu ono kiereuni ngina tene. Riu ni kurathii wega. Bwana asifiwe. Riu twathi hoya ringi hindi iria twathukuma ndeitiguo nitumikuranite ningo wona orire muthuri aiga athukuma athi guikara wega akahurukio nio nithie na kou ithe ndoigwa ni okirirwo ona gutari kuranjiriria yugagiririo uguo gitari kiranjia tuhurire munabii ucio ruhi rwega. Ihoya riu tugutongorio nega na ni Archbishop wa area no itu. Karibu sana our Archbishop ututongorie ihoya riri ria gukuma ngomeno ya mirimo thigaricia our Archbishop. Okay, tumahurire ruhi rwega, tumahurire ruhi rwega, tumahurire ruhi rwega, tumahurire ruhi rwega, tumahurire ruhi rwega. Na ni wa ugai ni ndungata cia Ngai cia mithemba yo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Muthinjiri ya moko iguru utirirwo ni ndungata cia Ngai. Riu thiini ria kiberekia Jehova Ngai ni ndungata yaku ngiamba kuruta igongona turia Haruni arutire igongona ria ngoro yake na nige wega we Jesu niwe muhonania wa mirimo yothe ya ngoro ona ya meciria, mirimo yothe iria ininaga mundu na nigetha akauma muhuro wa riua. Hinda riri ni turamirehe mbere ya kigongona kia mucio wa matu-ini twarikia kumenya wega niwe Jesu no ti Jesu ungi uhana tawe. Mundu wothe ukita Jehova kuma rwototio rwake rwa muguru, Jehova Ngai onginya meciria ona mwiri, getha Ngai wothe ithe witu urwarite murimu wothe ithe witu ni turamokirira thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tumenyete andu aku matikoninwo ni mirimu, andu aku matikoninwo ni mirimu ya ng'aragu, matikoninwo ni mirimu ya thina thiini wa ritwa ria Jesu. Hutia muthinjiri uria muraru Jehova Ngai mirimo ya mikingo, Jehova Ngai mirimo ya TB, mirimo ya thenge batithia hinda riri ni twamiruma haria makomete thibitari iria witu iria nene na iria nini ni twamahoera uhonio. Twatia muraika ugwetaruka, muraika ucio aruruke, muraika ucio ini wa itura riri tukiuma thiini wa kiaro giki. Jehova Ngai gutiri ukume murwaru iria witu ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu. Wanu okoragwo na cindano cia muci wa matu-ini cianja na ithua na itumarira magamwetiki Jesu aumire iguru na nigetha umetike. Hinda riri ithuĩ twĩtĩke Mwathani
kemiri onerege kweke vango ne saitani saitani na hinya igoro ria andu aku saitani wakiono une togaroto saitani wakiono togaroto Veine wale tora Jesu oka utuhikirie thini waku Ngai na roho Jesu mukuri wa maroho maitu. Amen. Amen. Masio twahoya tukwehoketema tondo etene itene uningi na tene. Asante omwe mmoja ndera kwa raini imwe nataka raini moja icio ingi mwihoere Mwathani arogocwo. Amen, amen, amen. Kule muraika umira iguru nigetha caine na nĩ araria akĩandĩkaga o maũndũ mothe marĩa mabataranĩtie gwĩkwo na kũrandĩkwo nĩ mũraika korwo ithuothe twagĩa na wendani na tũgĩe na karĩko kamwe kĩrĩa gĩkũnina andũ atongoria na arĩa angĩ Ngai arotwehereria roho ũcio. Mwathani Ngai witũ aroheo ũgooci. Amen. Niĩ tirĩ ndeheire ũhoro ũcio, ndaheirwo nĩ Ngai na mũnabii ũrĩa wothe ũtangĩathĩkĩra ũcio ndĩũregaga na ngaiga mũraika ũcio acoke igũrũ. Bwana asifiwe. Amen, amen. Na ũhoti na hinya wa Roho ũrĩa Ngai aheire ondo ole monokia eulige na tene tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kaule kamuraini kari utangiongerera kana rutaru tondu kuinukio king'uki. Rora mundu cio murigaine no na hau tatiga na riboti iyo tariu ni ndi wa githomo giki miaka 42 tuguthi ihoya ria muico nigetha tuingira igongona-ini riria turaingira ria keri nigetha muone githomo uria kiagirire. Ugai twina ihoya ria muico ria kuhoera aria mekuo riu ukai haho kai haho tekerie gwitikirika. Ugai ithe tiguo riu muragikira niki Ngai. Ugai gutiri hindi tungiikara thi no tutari na atongoria tuma wira-ini. Amen. Riu Ngai no kumuheria kiuru na king'uki kira mundu angeikirio na ihoya riri gutongorio ni our bishop wa King'ara. Tumuhurira iruhi rwega wa sikuru kiugo athi uguo ukahithigari cia wa King'ara. Okay. Kaituhoe. Nĩ wega Jehova Ngai mũthamaki mwega we ũyũrĩtwo nĩ tha rĩu ningĩ ũkaiyũrwo nĩ na nĩgetha Jehova Ngai rĩu ningĩ ona ngĩrehe ndungata ciaku kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega metĩkĩrĩke nĩwe na tondũ Jehova Ngai we nĩwe waigire mwana ndangĩgwĩtia mũgate o mũnengere ihiga hoya magĩthiĩ kumagana na nĩgetha matuĩke a gũthiĩ kũhoya kura
Ngai wakwa riu ningi ona magithie kumatha mawira Ngai wakwa ndahoya umekire mucamo arikia gwika uguo ndahoya matura mothe maria mangituikania Ngai wakwa reke macoke gutuika gwitikirika wona warikia gwika uguo Jehova ndahoya na wari othe Ngai ukamahingurira mirango muthenya wa umuthi ndahoya na wirutirire merutire naguo Ngai wakwa ungirocoka gutuika wa kumarathima nakio kiria mundu arutite muthamaki mwega na wona weka uguo Jehova ngumo no gociro gucokerera riu ningi makiria muthamaki mwega umongerere hinya muingi wa mwiri no mehererie ndiru na cianangi iria mathaite Ngai na ni marutite wira na undu wa utungati wa muthenya wa umuthi ndahoya ona umarathime Ngai wakwa haria marutite indo iria matuhete keihana ta mutumia uria watugire ndungata yaku Ngai atigaritie kamutu ka muthenya umwe matituteithitie Ngai na undu wa uria mari na indo no ni tene wira waku Ngai ndakihoya nawe marathime Ngai ndahoya nawe marathime Ngai ndahoya nawe marathime na wona weka uguo Ngai jeteketie atĩ rĩu aya Ngai nĩ mekwamũkĩra kĩrĩa meriragĩria wega no tugiumanĩte na kũrĩ we Ngai na roho na Jesu nĩwe mũkũri wa maroho maitũ amen amen Riu ningena tene tumahurire iruhiru wega tutina kiriganirwo ni aria makiri utongoria-ini riu niho tukite tondu githomo giki ni kigitu ni kiri marungo ugai ukite harungo ningi hena njamba ingi cia anake ugai ni hari ingi cikurugama haha ndungata ingi cioima mumire o tiga o murugi ngi tigo hema-ini umerai nyothe mwathani arogocwo Bwana asifiwe mugoke kinya hendara maici na inyuĩ mugoke good inyuĩ mwĩbangire andũ aitũ a kamera ugai mahũrithirie kĩrũhĩ kĩmwe asante haya haha nĩ mwathũki ithutha coka ithutha cio Bwana Yesu asifiwe nĩ turenda gutangatha umuthi ugai kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Aroti Bwana asifiwe muthamaki akienda kwariria Aroti ugai ti andũ othe tũngĩteng'era wobici nĩ tuonete ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ ugai na nĩwe turenda kũmũhe kĩhoti hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega na nĩ tũthuthurĩtie wega atĩrĩrĩ ugai ugathurwo nĩ andũ ugathurani arogocwo Bwana asifiwe arabu he ũndũ ũngĩ tũramenyire ugai hitho ĩno ĩroguũririo guka na Bwana nyũtũ athuri aya ona ũngĩringwo nĩ tha sawa ndukũ cigana megarũ nĩgetha mathaithanĩre kĩgongona kĩrĩkũ nĩgetha ugathurwo nĩ andũ ugathurwo nĩ Bwana asifiwe riu nĩ turenda kũnengera na mũthĩgi wa gũtongoria gĩthomo gĩkĩ officially rogocwo Bwana asifiwe ekayo uguo taro kenyona no utareka nĩ tugire arogi membroti my bishop wa Mwea atuthomere kamuhari nigetha tukite na wathenjeri tuoka na inyu mukiumire wega nigetha officially tunengere muthegi mweneguo nigetha na thiini wa ritwa riau arabu ri ugai tamaka kiremba kiambiriirie kandara mani wacha maringo he thigari iria ingi Bwana asifiwe irocio ngi ni hindi tukuina rwimbo rugaga mutongoria imagana ku atoimaga ku riu nigetha horo ucio ko wi mwega nawe mundu gwitwo ndagitari wa tene Ngai waitanagĩrĩria ũcamũtherie abiria mbere onyambũre na nathime ũcamũtherie namwe amũre nĩ Ngai ũgabiria mbere agaka Ngai nayo nĩ
Karariria ikoragwo kuo Ngai akiuga mĩthĩgi yothe ĩgomithanio thĩinĩ wa nyũmba yake arogocwo Mwathani na mũthĩgi wandĩkwo rĩtwa na mũhĩrĩga waguo thiĩ rĩu mũhari wa inyani jina la Yesu na riinuliwe tondũ rĩu nĩruo rũgũkorwo rwĩ wĩra-inĩ na nĩtũroiga tũmĩrĩirie atĩrĩrĩ nĩwe ũgũtuĩka mwaria witũ arogocwo Mwathani mena nguo njerũ mũkuhĩrĩrie haha mũgoke mbere hanini na mũcoke rĩu mũrore mwena ũrĩa wa kĩgongona mũkũrora na kũrĩa tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩkũraga andũ ũkombo-inĩ kana tiguo arogocwo mothamaki merĩ tondũ nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri na nĩ kũrĩ ũthama nĩgetha tũnyite wega githĩ tiguo rĩu ũmũthĩ araneo rũthanju rwa ũthamaki nĩgetha atuĩke mwaragĩrĩria o rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩte mũtongoria magana igũrũ nĩgetha nao anake arĩa me harĩa MC Mwĩa wa Kandara rĩu rũthanju rwanjie gũka rurehetwo tondũ nĩ mũrutĩre igongona rĩrĩa ũbatiĩ gwĩka atĩa na nĩkĩo nĩ tũgwĩtĩkĩria atungati bishops hamwe na archbishop moke rĩu nĩgetha manengererie ndungata cia Ngai yes amũkĩrai mwamũkĩra thĩinĩ wa rĩa Ngai na mũriũ amen hallelujah yes na no mũtongoria witũ tondũ athurĩtwo nĩ andũ na agathurwo nĩ Ngai rĩu agĩe na rita rĩa kwamũkĩrithio tondũ twaina rwĩmbo atĩ ũmũthĩ no ũi ũcio ũngĩ ũmũthĩ nĩ ũira ndũmũrore wega wone kana ena gĩthithi kĩratuka akwena gĩthithi kĩratuka mwĩre tiga igongona rĩrĩkũ arogocwo Mwathani he araura nai anete araura nai Poe moko maitũ na igũrũ nĩgetha tũthikĩrĩrie cia Ngai igũtũria tũkĩneana mũthĩgi. Ti ũhoro wa kwenda kwa mwĩrĩ na thakame ona ti ũhoro wa kwenda gwĩtwo
geria ona kana kwenda kwionania ruthanju ruru runegeranitwo ni kigongona kia iguru munene uria ukoretwo na mũrũ wa ithe witũ Mheshimiwa Simon, na Ngai niwe wathanĩte mũrũ wa ithe witũ tũmũnengererie rũthanju rũrũ ane tarĩ we mũndũ ũrĩa tũrĩtũmaga maũndũ-inĩ maitũ ithuĩ no twende rĩngĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ na twage gũkinya, na no gĩkorwo gĩgĩtũmi kĩnene mũno mwengata thĩinĩ wa gũkũ Mũrang'a ta thĩnjĩri Ngai mwĩna mana nĩ mũgĩtũhĩngĩcĩtwo na njĩra nyingĩ mũno nĩ andũ tũmehokete na tũmatuĩte atĩ nĩ megũtũtongoria wega, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo, na ti ũhoro wa gũcarĩrĩria githĩ mũtiũĩ ũguo. Tũkauma gũkũ tũgathiĩ Gathara-inĩ tuna mbathi makĩria ma 45 na gũgathiĩ gũgekwo maũndũ maingĩ na gũkanengeranwo indo nyingĩ, no ithuĩ atongoria aitũ ona gĩkombe gĩa cai makainũka matarĩ, ona ciana iria mũgũthiĩte nacio karigowera kũu, tũgacoka Gathara-inĩ rĩngĩ gũkoneka maũndũ orota macio, ningĩ tũgacokanĩrĩria andũ aitũ ningĩ tũgathiĩ Karaũ, na nĩ mũĩ ningĩ gũkoneka oro maũndũ ta macio, tũgacokanĩrĩria andũ aitũ ningĩ rĩngĩ nĩ mũĩ tũrarĩ Naikuru, ningĩ tũrona oro thĩna ũrĩa ũrarĩ nene mũno, tondũ andũ aitũ nĩ moĩ kuma gũkũ gũthiĩ Naikuru twaimĩte gũkũ thaa 7 cia ũtukũ, na andũ angĩ ningĩ twacokaga gũkũ mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa, gũtarĩ mũndũ ũnyuĩte cai ona kana mwana ũrĩa wakuĩtwo akona kanyamũ angĩrũma. Rĩu nĩ Ngai wonete ndungata ya Ngai na tũkehoka atĩ ndungata ĩno nĩ tondũ nĩ mũndũ tũratĩa na tũkehoka nĩ tũĩ ndegũtũtwarithia ũru, na nĩ tũĩ nĩ egũtũtwarithia na njĩra ĩrĩa njega, na nĩ egũtũtwarithia na njĩra ĩna kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire Ngai ahingũrie maitho make, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arahingũririe maitho aratũrutĩra Mheshimiwa, na ithuĩ tũretĩkĩra na tũrauga nĩ twetĩkĩra kwamũkĩra Mheshimiwa na moko merĩ, na tũramwamũkĩra na ngoro citũ. Mheshimiwa rĩu ĩtĩkĩra gũtũtongoria. Wapi shangwe na nderemo kwa Yesu? Wapi shangwe na nderemo kwa Yesu? Ndenda tuwe moko maitũ na igũrũ, tuwe moko maitũ na igũrũ, tuwe moko maitũ na igũrũ, tugererie tugererie. Oh yes, oh yes, oh yes. Kuma umuthi, ugai kuma umuthi nĩ twarega kũhĩngĩcwo tondũ nĩ twagĩa na mwarĩrĩria witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhũre Ngai witũ rũĩ rwega. Asanti sana, asanti sana. Tũtimũhete rũtha rwa kwaria, egũikara thĩ o kahora tondũ nĩ harĩ kairĩtu. Ugai kairĩtu, ugai kairĩtu karoigire atĩrĩrĩ, karoigire atĩ Mheshimiwa atarĩtie nĩge kũheana mũgambo o mũnini kairĩtu ka Archbishop Njoroge. Keha kairĩtu gaka, keha kairĩtu gaka ka Archbishop Njoroge harĩa ũrakona tũtigĩtie o ndagĩka hanini mũno nĩgetha twarĩrwo nĩ Mheshimiwa, tũcoka aheshimiwa aitũ. Ithuĩ ndwakĩona Bwana Nyũtũ, ithuĩ ndwona ndĩhatire na Ngai. Yes, kairĩtu kau gatwarĩrie nĩgetha Mheshimiwa tũmũhe rũtha atũhe speech yake ya mbere kuma atuĩka mũtongoria witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kairĩtu kau keha nĩkonekire ketagwo Archbishop Njoroge, ketagwo atĩa?
Wambui. Keha. Okay, kamuiria kairetu kau gokite. Wambui. Hiuha muno. Nĩ mũgwĩtĩkĩria athĩnjĩri kairetu gaka goke haha. Haho. Oka mami. Keha. Kagera ku. Ndũkange. Na hena kairetu kangĩ gegwĩtwo Ruthi wa Waiganjo. Ũkai na ihenya. Ĩtĩkĩrai kairetu kau kagere hau. Hiuha. Na kairetu kangĩ ka Waiganjo mũke nĩgetha akĩrĩkia ũguo our president wa Aroti atuhe speech yake nĩgetha twarĩrio ningĩ nĩ atongoria aitũ. Na nĩwe ũkũmahe kĩhoti na arĩa marenda Aroti aitũ wanjĩrĩrie na gĩthomo gitũ ũcoke ũrigie na arĩa rĩu me wĩra-inĩ. Hau githĩ ti hega? Tũhũre kairetu gaka rũhĩ rwega gatwarĩrie. All the bishops, and all the senior leaders in the church, together with our political leaders present, good afternoon. Okay, my name is Njoroge Esther Wambui, and firstly, I would like to express my appreciation for according us this opportunity to gather here. And my first motive is to just give a small introduction of who we are. I mean, who Akorino people are. Akorino are a group of African Christians whose beliefs and practices are based on principles of non-violence. Also, I will briefly explain the meaning of turbans so as to clear doubts among those who don't know, because most of us just wear without understanding and knowing what we wear and why we wear. A big percentage of people think that these turbans are just a religious headwear, but no, my people. These turbans are a sacred expression of holiness, humility, and submission to God. And today, I can't figure out how I can express my happiness to this new generation of Akorino youths, and if I must say, the Akorino Gen Z, since they have been reclaiming their identity with so much pride. But also, it's such an annoying thing that creates sympathy in me to hear some of my fellow Akorino youths complaining that they are being discriminated in public institutions, of which I try to figure out the reason as to why this is happening, but honestly, I couldn't. What is so hurtful is that even Akorino children are frequently reprimanded or forced to withdraw from public schools. And you know the reason? No, I know you don't. This happens just because they wear various types and color of turbans. And not only that, some schools refuse to accept Akorino children in their premises, of which, as by my knowledge, everyone has a right to education. I promise these are not just cook-up stories, since there was such an issue in Embu and Nyandarua, whereby so much complaints arose from Akorino leaders who tried all they can to eliminate this discrimination. Today, I would like to encourage my fellow Akorino youths to continue proving wrong those who often misunderstand us, those who feel and think we are cult-like, those who say that we are uneducated. And believe me or not, we have a very good example of a person who just did so. Despite of him being a Mokorino, he is a religious leader and a political leader also. Our MCA, Honorable Simon Wamwea, whom we cherish so much, and he is an inspiration to all of us, especially the Akorino youths, since he supports us so much. I believe we are capable of proving wrong those who despise us and think we can't become professionals or important people in the society. People should know that they cannot just judge us by our cover and look down on us without understandable reason.
Let's pull up our socks and show those people who we truly are and what we can become. To be honest, I am encouraged, and I hope you too are also encouraged to see Akorino youths who are pilots, engineers, architects, designers, accountants, and other professionals, which make me at least release a sigh of relief. But still, there is a percentage of those who are not yet employed, and I humbly request, if employment opportunities arise, please consider them. And for those who are working in military, they have also forwarded a request to be allowed to wear turbans as part of their attire, since the turbans are our identity. And as they say in Swahili, Waswahili hujuana kwa vilemba. But also, I can say Wakorino hujuana kwa vilemba. Thank you for giving me this opportunity and giving me your ears. May God bless you abundantly. Murega. Hamaretwa ni Immaculate Muthoni na ndina irebeta. MCA wito, Senator wito, ageni ageteo, athĩnjĩri anene, ahunjia, athuri, atumia, anake ona airetu, murega. Hamaretwa otoguo ndauga njĩtagwo Immaculate Muthoni kuma kĩũngano-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Deacon Samuel Waiganjo na Chairlady Elisifa Nyambura. Ndĩna gĩkeno kĩnene ndĩ haha ngĩmugĩra irebeta. Eni, welcome. We kumekujwo, waigua nĩ makinya, hora takanyitĩra, waigua maria, kira ta maĩ me mũtũngi-inĩ. Eni, nĩ Akorino twendete na kũheka gĩtĩo. Eni, maugĩte nĩ kũmomora, nginya kũgĩe na ũthiũ mwerũ, na irebeta rĩakwa rĩtagwo Ndaimono ciũmbũke. We meri ya roho no hĩndĩ yoka, na yoka wĩcunge ndũgakorwo wĩnja. He, na tondũ Saitani etagwo kĩmunya, aya nĩ kũmũmunya mamũmunyaga. Waigua nĩ andũ a Ngai mahana tawa me meri-inĩ ya roho. Eni, aya andũ a Ngai maugĩte nĩ ndaimono ciũmbũke. We wakĩigua nĩ ndaimono ciũmbũke, ũmenye nĩ kanyanga shetani, na okorwo nĩ kanyanga shetani ti kahora, ũkarũgarũga ũmũkinye na hinya, na tondũ Saitani ti kahĩ, wĩcunge na ti na gĩcungi. Eni, nĩ ndaimono ciũmbũke. We waigua nĩ nyĩmbo cia kĩroho, ũmenye nĩ makinya, aya mainaga nginya mĩthũ ĩkarega ndare, matongoretio nĩ athĩnjĩri anene, mainaga nginya kwa ngoma makamenya nĩ gũke. Eni, na to andũ ti tũmũndũ nĩ andũ, na to andũ nĩ andũ a Ngai. Eni, nĩ ndaimono ciũmbũke. We kawagĩcheza, wona mũndũ mũthure na mũthĩnjĩri Ngai, bicobu mũitĩrĩrie maguta na ti matawa, ona ti makũruga, no nĩ maguta maumĩte kwĩ Ngai. Eni, MCA witũ twendete Ng'araria Ward, Honorable Simeon wa Mwea, ũkamenya nĩ mũthenya mũnene, onake eharĩirie na hinya kuma kũrĩ Ngai, kũmomora in style, nginya kũgĩe na ũthiũ mwerũ. Eni, nĩ ndaimono ciũmbũke. We wona Akorino, aya ti andũ a gũthakwo nao, aya nĩ andũ meranda, kũmomora, nginya kũgĩe na ũthiũ mwerũ, wamona mahe gĩtĩo. Eni, rathimwoni. Mwathani agocwo inyuothe. Thank you very much to giving me this opportunity. First, I want to recognize our leader, our Senator Joe Nyoto. We appreciate to be with us. Our Bishop, Simon, even you appreciate. And so far so good that I could recognize my Bishop, Bishop Eriod, usioneke Bishop wakwa. Nidia raia muno, jitago naftari mũrĩithia wa Njiko, nĩ mwendete mohoro. Aya, rekei tũthome mohoro na njĩra ya matemo. Antiliudu ntangaja janene ya Kenya ti Nairobi nayo janene ya mohoro redio-inĩ ciothe nĩ kameme kayũka mũingĩ
nayo janene ya muciĩ munene wa Kandara nĩ ng'araria gĩbereke kũrĩ andũ amũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe niĩ njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũthĩ wa mũthĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩharo-inĩ kĩa gĩbereke stadium mũthĩ wa mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkĩgĩa na igongona kana mahoya ma gũkĩhoera bũrũri witũ igongona harĩa mũthĩ wa mũthĩ nĩ rĩkorirwo rĩthiĩte na mbere kũhumbwo riri nĩ athikabu tũtongoretio nĩ mũthikabu witũ na nowe MCA wa Ng'araria kana wadi ya Ng'araria Bishop Simon Antiliudu Tagaja ono ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra oho seneta wa kaunti ya Murang'a seneta Joe Nyoto nĩ akorirwo agĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ mũthĩ wa mũthĩ ona oho speaker wa kaunti ya Murang'a nĩ akorirwo akĩnyitanĩra na ithuĩ mũthĩ wa mũthĩ Antiliudu Tagaja hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩonera seneta wa kaunti ya Murang'a nĩ gũkorwo akĩoya guoko gwake na igũrũ na njĩra ya gĩtĩo mworono waku oya guoko gwaku na igũrũ na njĩra ya gĩtĩo Ondo ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra nĩ atĩ kiugo nĩ gĩkorirwo gĩthiĩ na mbere gũkĩheanwo nĩ mũthikabu Joshua ũrĩa akoretwo agĩtanywo mweri 26 mwena wa Gakũyũ nĩ agakorwo agĩitĩrĩrio maguta ma gũgĩtuĩka mũthikabu mũnene Antiliudu Tagaja oho rĩrĩa mwaria akorirwo akĩaria nĩ akorirwo akĩrathĩra seneta wa kaunti ya Murang'a na gũkĩmwĩra hihi wega agĩkorwo mũkũrinũ na kũngĩhoteka akorwo akĩonania na ciĩko ngĩribotera kuma kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara wadi-inĩ ya Ng'araria niĩ njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ. The name guarantee, the name cannot be changed, the name the one and the only one mũrĩithi wa first I want tondũ gũkĩragwo andũ a Ngai mũndũ wa Ngai aragia kĩrĩa kĩ ngoro na kĩ ngoro gĩtihotanaga. Mheshimiwa Joe Nyoto, I want to talk with you. Niĩ ngwenda nĩ ũndũ niĩ ndaria kĩrĩa kĩ ngoro niĩ my request nĩ ngoretwo ngĩthoma na ngakorwo ndĩ mũthomi wa mohoro because it's my passion and my talent. Thimo niĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ o ũguo no nginya tũgethe niĩ ngaga thimo niĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ĩno na ndakwĩhoya ndĩtũkwaria nake itanauma hanjĩre thimũ ĩrĩa arenda nĩ akagũra rũciũ. Asante. God bless you so much. Thank you. Ugai jambale kwĩyaria njekete o rĩrĩ na nĩho mũini wa rwĩmbo ainire ũũ he hĩndĩ ndathire ũhiki-inĩ mũhiki akĩhĩtũkia ngĩmwĩra kaba rĩu mwanake thimwe nayo. Amen. Our kingpin wa Aroti Mheshimiwa our king pin our wa Aroti wa ndamwĩrwo andũ a Ngai ndamwĩrwo andũ a Ngai mwanake ũrĩkũ ũthiĩ harĩa ngari-inĩ yakwa wũi ndana nĩyo tũingĩ mũtigakĩmumenyu njurĩ tũhũrĩre mwanake ũcio rũhĩ rwega andũ mayaragia makoima na mburoti. Thank you mũno Mheshimiwa Nyoto nĩ kũhingia wendo wa mwanake ũcio. Nidasokia ngatho Mheshimiwa Joe Nyoto, and there is something I want to promise you. Naftari is my first time gukorwo ngĩikia kura na ndenda gwĩrĩrwo mbere ya mũthĩnjĩri mbere ya our president on 2027. I will just mobilize the people to vote for you for the second term to be our senator. Na ndakũrathĩra nĩ tũkwendete mũno
because when I grow up, I'd like it to be a politician like you. Asante. Asante. Mirorei natha cia Ngai. Riu no amenya yahota kuma go ne ongia mucema haria amwire ndugucoka guthie maguru ringi. Ndugucoka guthie ki? Gutiro ndu Ngai atangika igongona riri. Tugire kiama kireke ko riu. Ori. Riu mwanjiriria kuona maundu mariku. Ona ithui ngoro citu Ngai ni araciona. Ndenda turugame na gitio. Turugame ithuothe na gitio. Turugame ithuothe na gitio. Bwana Lewis. Ndenda uke utukiririe our kingpin. Na ciugo irio kwaria nigetha utukiririe our kingpin Bishop. Tuhurire our Lewis makofi. One mwana kiongi nake ukite githomo-ini giki gitu. Okite guka ugai wagutiwe ki atia agathuri ni urathie wega. Asante sana. Tuikare the ndagika mwe tu please. Wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari kanja na hinya muno iwe guoko-ini gwake nikwenda tutigathie ni hindi turamukira our leader and kingpin of Akorino nation. Ningwihoya tu tukuhiririe acio marathi uguo rekeni tukeni nigetha twamukire mutungatiri na mutongoria witu. I'll make just a small speech nigetha tukirie our leader. Senator John Nyoto, Speaker of County Assembly Murang'a, the Honorable Liz, all honorable members including the majority leader, our distinguished archbishops, bishops, reverends, senior pastors and deacons present. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ne muriithi. Jesu na aria kure. Today we stand here in Murang'a, not as spectators, but as a political voice of the youth, a generation that is awake, aware, and unshaken. We want to make it clear, loud, without fear, that leadership must always remain close to the people and close to truth. That is why today, we as Akorino, we made a conscious decision not to attend the State House prayer gathering, not out of rebellion, but out of principle, because the consistency of a generation cannot be silenced or controlled. And we are led by His Eminence, Honorable Bishop Simon Mwaura wa Mwea. We chose to stand where the people stand. We chose to stand where the truth is spoken. We chose to stand where faith is not separated from justice. And here in Murang'a, we are witnessing the rise of strong spiritual leadership, political leadership that is bringing unity and direction within the Akorino community. In this spirit, we recognize and deeply appreciate the new kingpin, the new leader of Akorino, His Eminence Bishop Simon wa Mwea, for his dedication, consistency, and growing influence in strengthening faith, unity, political, spiritual, and organization among believers across the nation. We welcome this new leadership with respect, with honor, with expectation, that it continues to hope, that it continues to guide the community in wisdom, humility, and service. Let it be known, we are a political generation, we are a fearless generation, we are a truth-driven generation. We will not be divided because we have a leader who is Honorable Bishop Simon wa Mwea. We will not be silenced by pressure. We will not be controlled by fear. We stand for unity. We stand for accountability. We stand for a Kenya, for a Akorino nation that listens to its people. The youth are awake.
The youth that are rising, the youth will shape the future of Kenya. Ladies and gentlemen, now it's my humble pleasure, DJ, to ask all of us to be upstanding as we honor, welcome the new leader, the new kingpin of Akorino, His Eminence Honorable Simon Wamwea, the MCA for Ngararia. Let us all be upstanding. Tumkaribishe kwa shangwe, makofi na nderemo. Tumpigie kiongozi wetu makofi mazuri. Makofi mazuri. Karibu sana kiongozi wetu, Mheshimiwa MCA Ngararia, Mheshimiwa Simon Wamwea. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hebu nifungie mkono. Wale wako nyuma, hebu nifungie mkono. Mwathani arogocwo. Viongozi wetu ambaye ni Kranji wakiongozwa na Archbishops, wale tuko na wao. Tuko hapa na seneta wetu, Senator John Nyotu, na vile vile tuko na our speaker wa County Assembly of Murang'a. Tuko na majority leader wetu wa County Assembly ya Murang'a. Tuko na MCAs wetu ambaye wamefika hapa, na ndugu wa Kristo ambaye mumeweza kufika katika hii uwanja wa Kibeleke ili na tukaweze kuomba Mungu pamoja kwa sababu ya hii nchi yetu. Nachukua nafasi hii ni msalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Siku hii ya leo ni siku kubwa katika eneo hili letu la Kandara, hasa katika hii nyumba yetu tunaita nyumba ya Wakorino, kwa sababu tumekusanyika hapa ili sio kwa sababu ingine yote. Tuombe Mungu pamoja, tulilie Mungu na tumpe yale yote ambaye inasumbua Kenya yetu, na niko na uhakika yale yote tumeomba katika hii uwanja Mungu wetu ameshasikia. Ya pili, tumekusanyika hapa kwa sababu sio mashindano, lakini ni vile Mungu alikuwa anataka kuongelesha watu wake, hasa wale ambaye wamekuwa wamefinyiliwa siku mingi. Umesikia askofu mkuu akiomba yale maneno yote tumepitia tangu tulioanza maombi katika hii nchi yetu. Hawa wazee walikuwa wanaenda tu wanapigwa picha alafu wanawachwa kwa uwanja wakiteseka. Wakati walienda kuomba Mungu ili wajue kama wataendelea na hii maombi, wakaona ni vizuri tuwe na maombi yetu katika uwanja wa Kibeleke, na ili tukaweza kuwa na mwamko mpya. Mwamko mpya wa kusema hakuna siku ingine yoyote hawa wazee watabebwa na watu wapelekwe nje ama wapelekwe mahali popote
bila maelewano. Hakuna hata siku hata moja hawa wazee watatumika vibaya. Hawa wafuasi wetu watatumika vibaya na wale watu ambaye walikuwa wanawatumia huko mbeleni. Wakanipa uwezo wa kuwaongoza kama kiongozi wao, ili mtu akitaka kumaombi na akatufund, tukapelekwa huko Kasarani na tukabeba watu wote tukawapeleka huko. Lakini wale walikuwa kwanza nyumbani ni esiraga nake, tukasema ya kwamba wale watu ambaye wanaona wale wanaongoza kwa njia isiyofaa, tuungane pamoja ili tupeane mwelekeo. Na mwelekeo ni kwamba kila jambo linalotendeka katika hii nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sisi ni part and parcel ya serikali yetu hii ambaye imeombewa siku hii ya leo. Hii mkutano sio wa kuja kusema ati tunapigana na serikali. Hapana, mimi sikupewa mamlaka na wazee ili nianze vita na serikali, kwa sababu ni vibaya kupiga kitu ambaye hata wewe mwenyewe unaitaka. Na kwa sababu siku moja tutakuja kuongoza hii nchi, sikiona vyema kile kitu wewe unataka kuwa. Ukiwa unataka kuwa mjumbe, hakuna haja ya kutukana mjumbe mwenzangu yule ako kwa kiti, kwa sababu unataka hiyo nini kiti. Wale wanataka kiti ya urais, ni vyema kutangaza ya kwamba tuombe kura kwa njia ya amani, kwa sababu kila mtu katika hii nchi yetu ya Kenya ako na nafasi yake ya kuongea kwa wananchi, ya kupeana mapendekezo yake ambaye anaitaka kupeleka Kenya mbele. Naye yule ako kwa kiti ndiye rais, anafaa ajue alipewa mamlaka na wananchi, awache marubano na wale wanatafuta ile kiti anakalia, kwa sababu rais ndiye symbol of national unity. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa sababu wakianza marubano na ndiye ako na serikali, itaonekana ya kwamba hakuna serikali katika nchi yetu ya Kenya. Na ni vyema rais ujue ile kazi tulikuchagulia. Wachana na wale wanaomba kiti, wanataka kukalia kiti yako. Wewe fanya kazi kama vile ulisema utatoa scorecard yako. Wananchi ndio wataamua. Wale wanataka hiyo kiti wapewe nafasi, waende wauze sera zao kwa wananchi. Si wananchi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa rais. Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa senator. Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa governor. Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa women rep. Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa MP. Na nyinyi ndio tu mtaamua ni nani atakuwa MCA ya Zen. Kwa hivyo ningeomba kama kiongozi mmoja wa nchi hii yetu ya Kenya, wale wako kwa serikali wapatie wale wapigia kura nikiwa mmoja wao, ili tuone Kenya yetu inasonga mbele, ili wale watoto wetu wako nyuma zetu waone viongozi sio wanajipiga kifua. Tukijipiga kifua sisi sote tunaangamiza nchi yetu, na hatuna nchi nyingine ambaye tuko naye, lakini Kenya ndio nchi yetu, ndiye mama, ndiye baba. Kwa hivyo ningeomba viongozi wetu wale wakuu wote wahubiri amani.
Kanisa tunaelewana, tuko pamoja mpaka hapo. Tunaomba amani, amani, amani katika nchi hii yetu. Ningetaka kutambua hii mkutano na hii maombi tulikuwa naye. Iko kiongozi mmoja ambaye wakati wazee waliomba na nikawaambia nitaenda kutafuta rafiki ambaye ataweza nisaidia ili wewe uweze kuwa mahali uko sahi. Ningetaka kutambua Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye angekuwa pamoja nasi lakini hakuweza kuwa pamoja nasi. Tumpigie makofi vizuri. Tumpigie makofi vizuri. Tuseme hakuniambia chochote lakini aliniambia niwasalimie. Mumesalimika? Mumechukua salamu zake? Nikikutana na yeye nimwambie aje? Nimumwambie aje? Na mwisho ili nikaweze kuita rafiki yangu na ni speaker wangu ili aweze kuzungumzia watu na Wakorino. Ndimwire andu aitu nie nindetikira kumutongoria. Nimekubali kuongoza nyinyi na nimekubali kuendeza Injili na nitazunguka Kenya mzima mahali pote Wakorino wako ili tuweze kuunganisha Wakorino. Nimesikia hapa viongozi wakisema na ndivyo walikuwa wanasema, kwa sababu nchi hii yetu ya Kenya na inafanya vizuri. Wanasema lazima wale wanahubiri wawe na cheti ya kuonyeshana ya kwamba wamesoma masomo ya Biblia. Nauga hiyo mkono 100%. Lakini iko jambo moja ningetaka kusema, kwa sababu wale tusomesa wako na zuri sao ambao walikuwa na mzingi mzuri wa kanisa, makanisa zao. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa tumekaa hivyo bila kujulikana, tunataka kwa sababu tumesomesa watoto wetu, wengine wamesoma, wamepata chata za degree na wanaendelea kusoma, wengine wako walimaliza kitambo na wale wanaendelea kusoma. Tunaomba hata sisi tufugue shule yetu ya Wakorino ya kufundisha maneno ya Biblia. Na ninataka kumwambia na muniombee viongozi wangu, tukiendelea na mwaka hii ingine nitahakikisha kwa ile kidogo niko naye na marafiki wale watanishikilia, tuko na samba hapa kwa Saragu, tutaweza jenga darasa la kusomewa na viongozi wetu ambaye wanatuongoza katika makanisa yetu. Mtakubali tujenge? Ni wangapi wanasema tujenge? Mimi nitapeana samba na nitapeana kwa moyo wangu wote. Na ni vizuri nimujulishe hiyo maneno naongea hapa, tulikuwa tumejadiliana na mke wangu na ako hapa. Si ni vyema nimujulize mke wangu? Mama ako wapi? Ako hapa. Si akuja hapa juu. Kuja hapa juu. Mnaweza sema mnaongozwa na mtu ambaye hana mke. Niko na mke na watoto na karibu wajukuu waanze kukunja. Tuko na samba na nitapeana bila chochote, kuitisha chochote kwa hii dini yetu ya Kikorino. Kuja salimia watu.
Mwathani Ngai agocwo. Jesu anene. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa wendo wa Jesu. Amwe matiroya moko kamuhutire kamunogire andũ a Ngai matinogaga ũguo. Mwathani Ngai agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wangari wa Simoni na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ na nĩngeneire mũthenya ũyũ na ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩkĩro ũrĩa arĩtie. Tiga nĩ ithuĩ tũthethũkaga na kũngĩ tũgaikara tũriganĩirwo. Ngai aria nĩ ahinga na mũgambo kiugo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa igire atĩ we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokeka. Ũguo aria nĩ ahinga nĩ ahingĩtie. Ngai wa moya mũrathime na mwende. Asante sana. Ucio niwe mutumia wakwa na maundu macio ndamwira ta ndini ino itu ya Kiroti tuciraga undu umwe na twiranaga undu umwe na tukahingia. Na kwa hiyo mengi na machache nataka kumwalika Senator John Nyutu ili akuje aongee na sisi kwa dakika chache kwa sababu ako na mahali anataka kwenda. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana Bishop wa Mwea, askofu wakuu kana Archbishop sera muri guku na bishops atongoria othe na ngathĩ cianyu, the Speaker of the County Assembly of Murang'a, Mheshimiwa Majority Leader, aheshimiwa arĩa angĩ ndiramona na aingĩ mũno harĩa, Diana ndirahuthira mũtaratara wothe, Diana Mbogo, Liz, ndirona mheshimiwa wa tene ogwitwo Muisiraeli nĩ mwita Pelagia, na no ndirona njamba ĩtũmagwo nĩ Betia sawa ĩtagwo Apollo, na ndirona njamba ĩrĩa mũthuri ũrĩa gũtuĩka MCA wa kũrĩa Ithiru, na inyuothe mũkĩte andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Tũngĩgĩũka ndũkĩgeithio ũcio mũrigai-inĩ mwĩre na gĩtho nĩ John Nyutu. Asante sana. Ndĩrenda kuoya kanya gaka na ihenya mũno nyambe njĩre my brother and friend Mheshimiwa Simon wa Mwea, congratulations nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ ndungata ici cia Ngai. Ũmaragĩrĩrie mũhũrĩra irũhĩ. Na niĩ nĩ ndetĩkĩrania na ũrĩa mwauga atĩ mũndũ ũtarĩ mwarĩrĩria nĩ oraga, kana tiguo? Kuma ũmũthĩ akorirwo nĩ magĩa na mwarĩrĩria. Bishop Mheshimiwa Simon wa Mwea, mũtikĩhũrĩre Ngai irũhĩ. Nĩ ngwenda kũmwĩrĩra ndungata cia Ngai, na tondũ kwa hinya wa Ngai na mahoya manyu thirikari ĩrĩa ĩroka nĩ ndĩreigua na kũu thĩinĩ, ngaigua nĩ ngakorwo ndĩho, na kwoguo harĩa hagabataraga mĩrango ĩhingũrĩrwo akũrinũ, niĩ na Mheshimiwa Simon wa Mwea Bishop nĩ tũgatigagĩrĩra mũkũrinũ nĩ ahingũrĩrwo na maũndũ make mekĩka. Waganu ũcio wanekwo atĩ ndungata cia Ngai igathiĩ na mabathi ikarara ikarĩ kĩndũ cingĩnyua ona gacai gũtarĩ, ciana no ng'aragu, maũndũ mau nĩ marathira kuma mweri wa 8 mwaka tũrorete. Na mwĩna mwarĩrĩria na mwĩna mũnyaka ũmwe. Mwarĩrĩria ũyũ wanyu Mheshimiwa Bishop Simon wa Mwea, niĩ tũtinamenyana nake atĩ tondũ ndiratuĩkire senator. Twamenyanĩte nake ngĩetha gĩtĩ gĩa Speaker wa County Assembly 2017. No governor ũrĩa warĩ kuo akĩenderia maheshimiwa guoya mũno mũno mũno. Wa maigaga mena magĩtigĩra, no Simon ndetigĩrire. Na tũtũrĩte twĩ ndũ kuma hĩndĩ ĩyo, na kwoguo tũkahingũraga tũmĩrango twĩ na Simon mũrata wakwa wa tene. Nĩguo kana tiguo? Mũtikiuge amen. Njuge nĩ ndakena nĩ kũnyitana na inyuĩ igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ, na in fact ndona arata aingĩ mũno akwa kũrinũ tũtirerĩganĩte. Ona mũhunjia ũrĩa watũhunjĩria Bishop Joshua tũtirerĩgaine wa kũrĩa Gakũyũ, tũtirerĩgaine na Bishop Eliud, na nĩ ndamuona ne tũtaru twega tũkuhĩrĩirie twakwa.
tutireregaine na ndungata nyingi muno cia Ngai ona mundu gwitwo Tito wa Bethi twirigaine uthoni wake haria muruka no Ngai ni mwega na ndungata ici cia Ngai ona we guka wahoya wega na niyo no tandathimite ni ndamukira ritwa-ini ria Jesu tondu uyu miaka yake ni agukurathima na urathimike o ndage kwatukanetie handu kana tiguo agetaithwo na twahonoka ringi tondu tukiri anini ringi ni uguthii uguo kagea na meriria matari ma Ngai na koguo ringi kirathimo kira tungineo ni guka tiko tungineo ni ki ni andu anina nini njoke ndimwire akurino mutigacoke kwihuthia nie ndona na kianyu na iretu anyu githungu kiria mararia haha ndona rucio ruria kurino-ini ugai ameni na ciana icio citũ nĩ igũthoma na iria ingĩ nĩ igũthoma na maũndũ magĩrĩre ma kũrinũ mũkũrinũ aheo gĩtĩo kuma rĩu gũthiĩ na kĩ nĩ mahunjio maku Bishop Joshua nĩ mahutirie mũno atĩ athuri 24 no he tũthuri twĩrĩ nĩguo ametire tũthuri twĩrĩ tũru gĩkũyũ kĩega tũgũ kana tiguo tuciragirira aria angi maundu moru ona ithuĩ gĩkũyũ-inĩ twĩna tũthuri ta tũu tũgũ rĩrĩa tũracirĩrwo ũru nĩ mũthuri ũcio twathurire tũhenetie atĩ mwathani agocwe tũthuri tũu na nĩ twa gũkũ gwitũ tũkoragwo hau tũgĩtwarĩrĩria ũru tũthuri tũu twa gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ twĩ hamwe tũgatwarĩrĩria ugai tũngĩrohotwo tũthuri tũrĩa twaragĩrĩria rũrĩrĩ rwa rũtome tũrotoma kana tiguo koguo tuge ithuĩ tũtikwenda kwaria mũno tondũ atongoria nĩ aingĩ na nĩ njũĩ nĩ mekwenda mũndũ oke akĩaragia akauga kaũndũ nĩ mwĩre niĩ ta seneta wanyu mawĩra marĩa mwaneire no ndĩraruta seneta ndakaga bara seneta ndakaga mathibitarĩ seneta wĩra wake nĩ gwethera gavana indo magaikara thĩ na MCAs makabanga maũndũ marĩa megwĩkwo koguo mheshimiwa Simon Bishop rĩrĩa muona magĩka ũndũ na gavana kana smart city kana nĩ thibitarĩ marahingũra kana nĩ natharĩ mũkamenyaga mheshimiwa Simon mena gavana Irũngũ wa Kang'ata acio nĩ aramati mũthũkũmi nĩ ũyũ wenjagwo ta nyũngũ ngurumania wĩtagwo Junior tu na wĩra ũcio nĩ ndĩraruta kau kangĩ ka mũico nĩ gũtetera ihoto cianyu na nĩ muonaga ndikomaga ndakoma ona rũciũ ndĩraroka inoro kwarĩrĩria kĩ ihoto cianyu to no muhaka tuthie na mbere. Niwekaga muno mheshimiwa Simon wauga sisi tutaheshimu rais wetu na tunamheshimu, ila lazima tumuulize naye ajiheshimu kwanza ikiwa anataka tumheshimu. Kana tiguo gĩtĩo kĩgũragwo ikiwa yeye anaamka kila asubuhi kusema kwamba wengine hawana akili. Sisi hatuwezi kuheshimu mtu ambaye anatudharau na kutuambia kwamba hatuna akili. Kwa hivyo Rais Ruto akitaka tumheshimu, ajiheshimu kwanza na atuheshimu sisi, manake sisi pia ni viongozi ambao tumechaguliwa na watu. Akituheshimu tutamheshimu, asipotuheshimu tutamfanyia vile tulimfanyia kule Nyandarua Olkalau. Na mimi sikuja hapa kupiga siasa, sawa sawa. Kwa hivyo nikienda kuketi niseme kwamba sisi hatuna vita na wale wa Korino ambaye walienda pale State House leo hii. Tuhamwe. Wale walienda pale tukaongea na wao tukawaambia nyinyi nendeni pale mfanye mambo mawili. Jambo la mwanzo, mtoe pepo huyo Kasongo kwa sababu ana pepo nyingi sana. Pili tukawaambia wachukue pesa kwa sababu lazima Kasongo anyolewe. Si ni kweli? Anyolewe asinyolewe? Na kwa andũ aitũ acio mathire kũrĩa Korino mũtikamahũre, matige nĩ maruta mũndũ ũcio ngoma tondũ ena njũru mũno, kwanja imwe cia kũraga ciana ũcio tarathira na maũndũ macio macoke makuwe indo tondũ nĩ mabataire kũnyoa mũndũ ũcio. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, reke nginya tondũ nĩ muona Bishop nĩ oka mwarĩrĩria, no ndĩmwĩre ithuĩ muoe kura. Twĩ hamwe nigetha bara itu tũmĩrũe. Anake moe kura na kura citu. Simon, nataka nikurekebisha kidogo. Umesema kwamba wananchi ndio wataamua nani atakuwa rais, na ni kweli. Nani atakuwa governor, na ni kweli. Ila nataka nikujulisha ama nikukumbushe, hawa wananchi huenda wakawa hawajaamua nani atakuwa rais, lakini wameamua nani hatakuwa rais. Hapo ni lazima tuseme, si ni kweli?
Ne kama tituete urotaka atuika president. Nemotuete. Hawa wananchi wameamua kwamba William Ruto hatakuwa rais wa Kenya tena miaka mingine 5. Lakini watatuambia ni nani. Leo taithi yakwa ni ageire mahitia. Jabe gwitwo mufea yanirira taithi. Na tiwega kwanira taithi no jaba irugdagwo ni mucakwe kana tiguo. Koguo ni iyo yuma taithi authikanira-ine Mheshimiwa Simon ndina tukiritwa kwa haha ndio no kuoyaga twaguteithiria igongona. Thank you Archbishop. Ijo nicio ciakwa gutegeria igongona yuma tithe yanirwo na mahitia icio ni iyo ciuma mbere cia kigongona. Koguo ndakinyia hau na andu itu mungiona ndauma ti guthara watongoria aya ni tumaundu turanjikaikia. Mutikirathimwo ni Ngai. Ni mugutira mbere gutuhoera. Ni mukuingira DCP ire ya Rigathi wa Gachagua. Ni mugwetekera kurumagerera haria Rigathi wa Gachagua aratwira turumirire. Mukagera njira iyo. Ndamwona ngamwira atia. Na ni mumwendete Akorino. Asante nitukubanga igongona na Simon ria Akorino. Rigathi wa Gachagua ke amwaririe. Asanteni sana, mwathani witu amwike wega. Ere mundu to wera gwatia. Ngimenya Senator John Nyuto ndahite ogwo ge siasa. Riu ahire na nĩ wega Senator onakorwo muthenya wa umuthi turaigite ni muthenya wa mahoya no no wagikiria ti ohoro no no wakiria hindi wingi twagwita mahoya na nikio tugwikirite kabuti ka white nigetha ndugaterethe muno riu ngihoko uri ukwikirire ndanahoya muno ati ndunahoera andu yuke hoye na tikwaria ni kuhoya Rekei tuhoe. Mwathani twinire Jesu Kristo ni tuka mbere yaku hwaini mwega. Mbere tukira kuhera mehia maitu Mwathani ni tondu we uri muthingu na ithuĩ turehia na nigetha tuhote guthengerera giti giaku gĩa ũthamaki na kĩonene na gĩa ũthingu. Mwathani tukwenda gucokeria ngatho ni muthenya ũmũthĩ ũrotuhete ugatune mihumu ugatune ũgima wa mwĩrĩ Mwathani na ũgatũrathima. Tungiuma hau tutingotire guka haha tugucokeria ngatho ni undu wa kiria giothe tuneage. Mwathani ni thengio ni undu wa Akorino aya na ndungata ici ciaku ona Mheshimiwa wa Mwea Simon uri wa muru umuthi. Mwathani mutongorie. Mwathani ririkane bururi witu na witikire ni undu na watha na hinya waku witikire Mwathani aria mathuritwo kana maria mari tongoria-ini meciragie maundu mandu mbere ya maundu mao enewe. Mwathani twakuhoya uturathime urathime bururi witu utuhe thayo na ngumo na woci gucokagirire na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na rĩu ningĩ twacokia ngatho. Asanteni sana. Rĩu angĩũrio nĩ mũndũ nĩ ndĩrenda gũkiuga oima mahoya no kanua gaterethire hanini ngira siasa-inĩ ethĩ tiguo njuge twĩna speaker witũ nĩ kũrĩtio nĩ andũ akameme na arĩa angĩ njarie na Gĩkũyũ maundu maria ngwaritie megie thirikari na bururi. Njoe kamweke gaka o ringi njuge thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tutire na bururi ungi twinaguo tiga uyu na andu aria akumenyerera ni atongoria aria mautongoretie mari thiini wa thirikari ona aria me thiini wa opposition tondu ciugo iria ngiuma kanua-ini karia mari thirikari-ini ciugo iria ingiuma kanua-ini karia mari thiini wa opposition no ciharagania na cinine bururi uyu witu no hoe ihoya oro rimwe kwi president witu uria uratha bururi uyu wira uria aheirwo ni muingi ndi umwe wao uria roigire akorio scorecard ya wira uria arutite athie na mbere na kuruta wira atige guthikiriria maundu maria arerwo na acoke aheane kaundu kangi kega muno andu aria marenda giti kiu kiake maheo chance mathie meyarie kuri muingi tondu muingi wa bururi wa Kenya niguo gaikia kura uge mutongoria uria ukwenda
wira uria president twakuheire no ngwihoya tuthii na mbere na kuruta tondu nani ndaheirwo kiheo na ndathurirwo ni andu na kiama kiria kiratongoria bururi uyu witu wa Kenya na nitutigarĩtie ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrutĩra wananchi wĩra. Tafadhali ĩtĩkĩra kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Na inyuĩ andũ arĩa maretwo alternative government, nĩ wega tũririkane kĩndũ kĩu ũrenda. Ndũngĩenda gũtuĩka mũciari na ũrume mũciari ũrĩa urona wĩ hau mbere yaku. Ndũngĩenda gĩtĩ gĩa president na ũrume president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, tondũ nawe woka no ũgakĩrumwo. Ũguo ithuothe tũheane gĩtĩo kuma kwĩ president ahe alternative government gĩtĩo, na gĩtĩo nĩ gwĩtĩkĩrio mathiũrũrũke bũrũri wa Kenya makĩendagia cera ciao na makĩendagia maũndũ marĩa marenda mekĩrwo mageka hĩndĩ ĩrĩa mangĩkoya wathani. Nawe nĩ ihinda rĩaku rĩa gũgĩthiũrũrũka kwĩ wananchi ũkĩmeraga nĩ ndamwĩrĩire thitima, nĩ ndamwĩrĩire barabara, maũndũ marĩa mothe weranĩire. Reke bũrũri wa Kenya temperature iria ciĩkuo cia kĩsiasa mwĩtĩkĩre icoke thĩ. Ũmũthĩ ndaheo mũthĩgi wa gũtongoria andũ aya aitũ a nyũmba ĩno itũ ya Roti wa kwarĩrĩria mũroti. Gũtirabatarania gwĩkwo maũndũ manene, no niĩ kuoya magũrũ na gũthiĩ. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ Naikuru na mũthuri mũrata wakwa nĩgetha twarĩrĩrie mwana ũcio etĩkĩrio gũthoma, nĩgetha maũndũ maya matigage gwetherwo njĩra nyingĩ. Nĩkĩo athuri aya mona njagĩrĩirwo nĩ andũ ta arĩa angĩ. Nĩkĩramba tũhete kĩ mũtwe, na nĩkĩo njugaga andũ a gũkũ gwitũ ng'araria nĩ andũ a bata, matiarorire kĩremba, marorire mendaga. Ngwenda kuoya kamweke gaka ngĩcokagia ngatho, ndĩthiaga ngĩcokagia ngatho in faces, njokerie waziri Aris ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa Roti matũmirwo. Ngwenda kuoya kamweke gaka ngĩte speaker witũ rĩu nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Karibu. Na College of Clergy atongoria me gũkũ tongoretio nĩ senator na Cristiano othe. Ngai nĩ mwega, geithiai ũguo na ndatinda na inyuĩ na atungatĩri bishop na arĩa angĩ mwarĩtie. Niĩ hatirĩ kĩndũ njagĩte gũkũ ũmũthĩ. O ũrĩa njĩkaga kanitha kũrĩa gwitũ noguo twĩkire gũkũ. Kinyire handũ twerwo tũrũgarũge, tũtinerwo tũrũgarũge, rwĩmbo rwoka ndekora ngĩrũgarũga ngĩthiũrũrũka nĩ ũndũ wa Roho kũnjihũrĩrĩra. Thengiũi mũno, mũthenya wakwa ndũnora. Niĩ ndungataga kanitha wa PCA, ndĩ mũthuri wa kanitha. Ndĩna mbete ithatũ moko-inĩ makwa, ĩmwe ndekĩrire ndagĩa mũtumia, ĩyo ĩngĩ ngĩkĩra ndahonoka ndetĩkĩra Mwathani Jesũ, na ya gatatũ ngĩkĩra ndamũrwo kanitha-inĩ ta mũthuri wa kanitha. Koguo ici ti bling, ũyũ nĩ ũririkani ũrĩa ndĩ naguo wa kuga Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ my Lord Bishop wa Mwea, niĩ no ngatho ngũgũcokeria, na inyuĩ akũrinũ gũkũ hatirĩ ũndũ mweka mwerũ, tondũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Simon nĩ mũtongoria. Rĩrĩa waigua speaker ndarutaga wĩra wika, na ithuĩ tũrutaga wĩra na Simon thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo County Assembly Service Board, na board ĩyo nĩyo ĩtongoragia mbunge. Rĩu Simon akoragwo deputy wakwa, atĩ rĩrĩa itarĩ mbunge ũyũ nĩwe ũkoragwo akĩran mbunge. Koguo ũtongoria ndũnanjia haha, ũtongoria nĩ wa tene, hatirĩ ũndũ mwerũ mweka, no mũthĩgi mwamũnengera athiĩ na mbere na ũtongoria. Njuge mbunge ĩyo itũ ya Mũrang'a tũnyitanĩire na majority leader haha nĩ ekwaria na arĩa angĩ
turutaga wira na mwathani na nikio maita maingi mukuona county ingi igithie uru no itu igithie wega tondu ni twamenyire kweheria siasa na kuruta wira na riria andu aingi maugaga ati county ya Murang'a ati ndikoragwo na bara reke inde mwire ni muhitagia ni koragwo nacio no twakorwo na mundu ta bishop urona maundu kiungai bara icio ihoreragio kuu na andu makaiguana na nikio tumwitaga bishop wa assembly. Riu koguo ni njuge thank you so much. Nie wa Mwea utongoria waku ti hindi ndawona tukoragwo nawe almost on a daily basis na riria ndahiuha ringi ni undu wa thakame kuhiuha we ni unjaragirio kanjira kahora uhoro nduthiaga uguo uhoro nduthiaga uguo koguo njuge thank you so much. Riria ndokire bunge-ini mwathani akinyithania nawe na ni uwe wa Mwea ni rindi riothe gwitaga muru wa baba na riu ndoka haha ukunyitirira ota muru wa baba tuthie na mbere. Riu ndakena tondu ni waheana mugunda wa gucora wa gwaka thukuru ya guthomithia andu aya ya guthomithia andu aria marenda kuingira utungata wa Mwea. Nie ni ndire wakiri nie ngoragwo ndi fundi wa gucora aria moe njitagwo architect koguo nani nderutira mucoro wothe uria ukuhuthika kuu ni nie ngucora itegugwitio na king'otore ona kimwe na turihagia 10% ya mwako koguo ngiaka mwako wa milioni 100 ungianengera 10 no riu ndauga aca ucio wothe niguo ndakurehera umuthi ngirikia wa Mwea he iritu eri haha maturutira irebeta no cio ngiathoma githungu very polished wa Mwea ujethe na nitho ni umoi nigukunengera 20,000 o muiritu umanengere mamenye uria megwika ongorwo ni school fees ni wokuga ithie ingire hau. Thank you muno reke nginyie hau ndathie gwitu ngeithanie kuria kangema kuria gwatinagio ngui mitingoe ni muthungu wetagwo atia etagwo Whitney tigai guthukia tigai aya ucio niwe speaker witu wa bunge ya Murang'a na ndirehoka tondu ngwenda kwanjiriria na andu aria maretha ite ngicoka gwita andu aria thure tondu ricio no ngitinda ukiuga atia muthigi arathi noro gioke ukogeithanie onawe ragetha giti ni ndiigua torenda giti kia women rep ndugioke ukawariria andu Aporo ndugathie kundu ni ndirakuona hau na tondu hunjagia Saturday ni wikire wega umuthi woka tuhunjia nawe Sunday. Karibu sana. Thank you very much our bishop and the area MCA kuri Archbishop aitu na ndungata cia Ngai ciothe atongoria aitu na inyuothe mukire ndamugethia thiini wa mwathani muriega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega. Nie njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na ni tondu atha cia Ngai thuritwo wodi etagwo Kinyona kuria bunge hamwe na muheshimiwa Wasare uria wa kuria Ithiro ni turutithanagia wira ofisi ya majority leader de munini wake. Ndehoya na gitio kinene muno na ni ndathimirwo muno ni maundu mothe twikite na kiugo na kuina no Ngai atuhe utungata no nginya twararamie mathagu. Ndehoya tondu ndathie Inoro Kiririmbi kia FM na Jeff Kuria na njagirwo korwo nginyite 6 no njuge congratulations kuri my brother na kuri ndungata cia Ngai njikarite haria ngoiguaga aria me mwena witu ni waingi gukira aria me mwena uria. Israeli matigetigire tondu uria we iguru ena ithuĩ na ni egutwika wega. Ni njuge tu ngwenda kumwendithĩria wega wa Ngai na Ngai atuteithie. Nie ni ndĩte akurino tondu ni matutwaraga handu na nie ndirahoya wira wa mama county kana maitu wa county na ndatwika maitu ciana ciothe ni cirihotaga gunyitirira he mheshimiwa Liz. Ni ngurora ciana cia kurino na aria matari akurino
othe matuike ciana ciakwa. Koguo Ngai atwiga muoyo 2027 na mahoya mau twahoerwo ndiramuhoya kura cianyu ndinyihitie muthure na mundue maitu wanyu wa county wa muico rugamite nyitanite na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ni mumwendete, ni mwamukira ngeithi ciake. Nie ndamuhoya muhoere njamba itu na nie mundu etande furajikare nake nigetha thu ya Israeli twi nake nie ningahuthika ta mutumia uria Jael hote kugutha thu iyo itu ya kunina ruriri rwitu. Koguo ni amwendete na hamwe na ithwe na nitugutwarithia hamwe kiama-ini kia DCP nikuo turehokera Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you muno Mheshimiwa Rais. Ndienda twanjiririe na Mama Sacco oke ageithani no reke twanjiririe aria marenda ite cia kiria ite cia MCAs aguku. Karibuni sana, ukai haha mugeithanie, mundu akageithania nigetha tugerie kuhika mathaa. Congratulations, Your Lordship, Bona Wamwea, the clergy, readers present, ladies and gentlemen. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Mwarimu Mugo na ndĩrenda gĩtĩ gĩa kũrĩa Ithiro na ndĩmwĩre ndĩ kamũndũ kanini ndarĩ mũkũrinũ ndabatithĩtio Karebu no nĩ ndacokire ngiuma kũu ngĩthiĩ kwa mũbea na rĩu kũu nĩkuo ndũraga no nĩ ngĩnyitanagĩra na akũrinũ aya matongoretio nĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ ũyũ ũguo. Namba 2 ndĩmwĩre kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno na ke history ya hinya muno. Ndimwire Kang'ethe atũraga gũkũ, Kagia arĩ mũteti wa namba 1 na atũraga gũkũ na umĩte itũra rĩrĩ na Ngurumo. Na ũhoro ũcio wa namba 1 wa itũra rĩrĩ ya Ng'araria nĩ ũhoro mũrathime nĩ Ngai tondũ niĩ ndarĩ gũkũ ndĩ curriculum support officer wa gĩthomo na zone ĩno kana ward ĩno ĩgĩtuĩka namba 3 thĩinĩ wa Murang'a area yarĩ nene. Ndatuĩka inspector gĩtuĩka namba 1 kana ciana cia gũkũ igĩthoma igĩtuĩka namba 1 itongoretio nĩ thukuru ĩ haha ĩgwĩtwo Mũgai-inĩ. Koguo tũhoe Mwathani na andũ a Ithiro mahe gĩtĩ kĩu magatuĩka namba 1. Asante sana thĩinĩ wa Murang'a thĩinĩ wa maendeleo. Ngai nĩ mwega wakwa nĩ ũndũ wa wĩra ũcio waheo na Ngai agũteithie ũrĩkĩrĩrie. Marĩtwa nĩ Mwea wa Kamau na ndĩrarũgama MCA kũrĩa Ithiro. Tauga rita rĩrĩ nĩ Gen Z. Kana atĩa? Oris go mũthĩgi niĩ ndĩ wa Ithiro. Niĩ ndĩraiga andũ othe a Ithiro maraiga no Anthony Mwangi 2027. Asanteni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩega andũ aitũ. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Jackton Kagaro na gwitũ nĩ gũkangũĩre tondũ nĩ tũrenda ũthiathiĩ na hau igũrũ. Bwana asifiwe. Thĩ wega akĩnyite mwanake, thĩ wega anyite mwanake gũkũ Ng'araria. May God bless you na nĩ tũgũcira. Haya nĩ wega no tũrathiĩ wega nĩ tũtithiĩte wega. Ndĩrenda arĩa marenda gĩtĩ kĩa mũnjumbe kĩa Mama County, karibu sana Mũisiraeli. Nĩ ahũrĩrwo makobi agĩũka. Twarĩ nake mbunge ya mbere ya kerĩ I mean na nĩ twatwarithanirie nake wega na tikoho twahotirwo no Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndamũgeithia njĩtagwo Pragia kana mũthoni wa Mũisiraeli na ngauga tũgacokia riri wa wabici ya maitũ wa county. Ndĩretwo Pragia wa DCP tondũ nĩ ndĩ na kĩama kĩu kĩa DCP kĩrĩa kuga Skiza Ground na twathi na kũu tukauga nĩ one term. Ndĩrahoya ndĩnyihĩtie mũno mũgetĩkĩra kũni support nĩgetha tũnyitanĩre tũtware ũtonga. Ndagĩka ĩmwe ũkĩheanaga indo ciaku cia gũsupport igongona ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega.
nĩ wega mũno Mheshimiwa wa Mwea, my brother, and congratulations nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio waheo Archbishop aitũ inyuothe na ndungata ciothe cia Ngai na ithuothe tũkĩte Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ ndetwo Mama Sacco na rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa kĩbande, andũ matikone tarĩ kwĩtia rĩrĩa hetwo nĩ ũndũ wa ũtongoria makĩria mũno thĩinĩ wa cooperative movement ya Murang'a kũrĩa ngoretwo ngĩrũgamĩrĩra Sacco nene mũno ya arutani a Murang'a ndĩ mũtumia kũrĩa ndaheirwo wĩra wa kũrũgamagĩrĩra aruti wĩra othe kũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata na Mheshimiwa arĩ rũhonge-inĩ rwa mbunge na niĩ ndĩ mwena-inĩ wa gavana. Ũmũthĩ njũkĩte orona niĩ wa mbere kũrũgama na inyuĩ tũkĩrĩ tondũ matirĩ itherũ twĩna makuma ũmũthĩ nĩ tũkuona ũgarũrũku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekũrũgamia maũndũ macio. Harĩa hangĩ nĩ ũndũ wa mahinda no ngwenda kũmwĩra orona niĩ ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugĩte wandĩke kĩoneki gĩa niĩ ta Mama Sacco nĩ nyandĩkĩte gĩakwa gĩa gũka kũmũnyitĩrĩra ta maitũ wa county. Ngĩmwĩraga 2017 ngĩcokia ngatho mũno tondũ no ndetĩtie gĩtĩ gĩkĩ na ngĩheo kura tũcokie gĩtĩo kĩa wabici ya maitũ wa county, tũcokie ũrĩa mũtumia mũgĩkũyũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara, akĩhe athuri gĩtĩo, akĩhe atumia gĩtĩo, akĩhe maka wa Ngai gĩtĩo. Ũguo nĩ kĩgongona gĩkĩ ũrona niĩ nĩ ngũgĩtĩĩa mũno na nĩ ngũheana ũteithio wakwa wa 20,000 ũrũgamĩrĩre harĩa hekũbatarania. Asante sana. Hama nĩ twetagwo Kamau wa Mũtuota na nĩ njugire ona niĩ Bishop wa Mwea njuke ngũnyitirĩre. Tondũ nĩ ngenaga nĩ ũtongoria waku ũcio nĩwe twacagũrĩte hĩndĩ ĩyo twacagũraga. No njuge nĩ thoni nyingĩ mũno angiuma State House ũmũthĩ rũciũ tũmuone ningĩ ngari igũrũ akĩruma andũ. Koguo atĩa othe wĩ kuma kĩharo agoka gũkũ. Ndathiĩ ndĩkĩtie ndĩrenda gwĩta ũrĩa wĩtagwo maitũ wa county na nĩwe Apol Bishop Archbishop arĩa mekuo na atungatĩri othe na andũ othe ona ũngĩkorwo mathaa nĩ mathiĩte njĩtĩkĩrie ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngai nĩ mwega. Poro na ndutaga wĩra thĩinĩ wa ofici ya Mheshimiwa Betty Women Rep wa kaunti ya Murang'a na tũkire nĩgetha tũnyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho gwoka nĩgetha mũhoere bũrũri. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata ta andũ kwĩima na nĩgetha mũke mũhoe nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Ingiuga Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega mũno. Wa kerĩ no kuga kũrĩ our bishop Mheshimiwa Simon, congratulations very much na njoke ngwĩre niĩ ona koguo ngwĩre Ngai wa muoyo akũrathime na rĩu tondũ nĩ waheo mũthĩgi nĩ athĩnjĩri Ngai wĩtĩkĩre mũthĩgi ũcio kũrutithia wĩra wega na nĩ tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ wakorwo na ungumania. Ngai agũteithie na nĩgetha ũtongoria andũ aya nĩ andũ aya ndũkamaconore ũrũgamĩrĩre kĩhoto kĩa andũ aya na nĩgetha ngoro cia andũ aya itikanathiĩ na mbere na gũkorwo ikĩinama. Wa mũico ngĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wale kũrathi na mbere na maũndũ ma mboco no amarũagĩrĩra. Koguo nawe ũrũĩrĩre andũ aya na kĩhoto kĩa andũ aya gĩtũre kĩonekete. Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke wega. Mheshimiwa Betty nĩ angĩokire no nĩ tondũ ndanoka nĩkĩo njũkire. Thank you muno Bishop Simon nĩ ũndũ wa kamweke kau. Mimi sitachukua nafasi kubwa lakini na masomo yote ilikuwa inaelekea kuombea nchi na kuombea viongozi. Uguo niĩ njuge mũtungatĩri Simon tũrutanĩtie kũnene na nĩ ndona akĩirwo maguta ma mbere ciuma igĩrĩ thutha ũcio na kuma hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa Ngai andũmire gũkũ macinani nĩ ũkoretwo wĩ mwega na ndũrĩ handũ ũhĩngĩte ona mũthenya ona ũmwe. Ngĩrĩkia nĩ wega kuga wona ndarathi nĩ mũtungatĩri wa kanitha yanyu wĩtagwo Pastor Dan nĩ ũndũ tondũ ndaheirwo na category ĩtagwo quality na niĩ ngĩkiuga na andũ arĩa matonaga mũndũ wa kũmaririkana na niĩ ndĩmaririka kũhũrĩra thimũ kũhũpwo na rĩu marĩtwa marĩa twekĩrire kũu na namba cia thimũ cia atungatĩri a roti no maratuĩka a kũririkanwo. Ũguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Niĩ njĩtagwo Mbogo, kahinda gaka ndĩratungata mbunge ya Assembly ta nominated MCA no nĩ ũndũ wa wendo wa andũ a Ithirũ nĩ ngũkorwo ngĩmatungatĩra ta MCA wao mona metĩkĩra gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke. Bishop othe haha na kĩgongona na ithuothe tũkire nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana Bishop.
turutaga wira nake thirikari-inĩ nĩ tondũ korwo tũtirĩ thirikari-inĩ our CS ndangĩhotete kũneana mbeca icio na maendeleo marĩa marekwo gũkũ kwenda gũkũhithũrĩria na gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda akũrinũ ũyũ mateithĩke kana aroti mateithĩke mũndũ arũmagĩrĩra ihĩndĩ rĩrĩa rĩna nyama airĩtu gaitũ na nĩ kairĩtu ka Mũrang'a na wĩra ũrĩa twamũheire ta andũ a Kandara no arathiĩ na mbere kũruta koguo nĩ ndakinyia ngeithi na tũnyitĩrĩre awasi Ngai wa moyo ndakĩmwende na mũrathime no gĩthiĩ kairĩtu gaitũ ũthiĩ wĩra waziri barabara ĩno itũ nĩ ĩracenjirio na yarĩ yanjĩrĩrie na rĩu ũhoro ũcio nĩ ta mũthiru ũguo atarĩ kuma Kĩbereke gũthiĩ Kaburugi thibitarĩ maũndũ macio mothe matarwo maigĩrĩrwo metha-inĩ tũheo kĩhoto gitũ. Thank you. Twĩna mũico nĩwe ndĩrenda gwĩta Chege wa Njuguna. Ngai ũcio nĩwe ũrarigia. Nyumba-inĩ ya athĩnjĩri Ngai tũtongoretio nĩ our bishop na nĩwe president itwa ihinda rĩrĩ ithuĩ ta akũrinũ mũhecimiwa Simon wa Mwea na nĩtũmũhete gĩtĩo mũno na andũ arĩa angĩ othe tũkĩte tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ njoerai guoko o harĩa mũrĩ. Ngai nĩ mwega niĩ manoni ndĩraria ndĩ mũkũrinũ thĩinĩ wa kĩrĩa njĩkai ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona kuri uguo na turi anini wihugurire ucio muriganĩtie nake mwere no ageithio. Chege wa Njuguna ni wethe area MP wa guku na ni murata muno wa muheshimiwa Simoni wa Mwea na ni no gucokia ngatho nire njira hurerai atungatĩri makobi mega ngĩrĩkĩrĩ no kuhoya nguhoya kugo tuthie na mbere oro uguo na nake nigetha athie akorwo agicugurikira muciari na nigetha maundu macio mothe magikorwo mari mega. Umuthi tutirari horo wigi siasa tutirari horo wa uthii wa na mbere ni mweshimwa ni araruta wira na Ngai uria twaririe basa nĩ tukurehe na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Nawe muheshimiwa toro no wangenia muno na no wanengerwo muthingi uyu na nithu tukumite thutha tuigire wega na unjigire wega tondu ni ndiramenya soon ona ni muthingi uyu no nganengerwo. Hurerai makobi mega tuge Ngai wa Mwea murathime na mwike maundu mega na kiwanja kiu kiuma kigemu no ndimwire o muthenya wa mithenya ona ni no governor wa mbere gutuika guku thini wa bururi wa Kenya. Hurerai makobi mega koguo njuge Ngai wa Mwea murathime na mwike maundu mega na nitumwendete. Na hau hacukuru ni ndaigua ni urambiriria uhoro wigi cukuru ya atungatĩri aitu akũrinũ tondu ni nani ni ndi kuria kwa muheshimiwa undu uria ni nani ngumwirira tondu ona magithomaga no marabatara mbeca mbere uri ugakorwo wi. Thank you. It is my pleasure gwita my leader of majority archbishops and the house of clergy. Niĩ njĩtagwo Kibe wa Sari ni MCA wa ward ya Ithiro na majority leader thĩinĩ wa bunge ya Mũrang'a na ndikwaria maundu maingĩ ya mundu tuteanĩte nake muno tuikaraga thĩ na tugatarana na njĩra nene. 2027 ndirĩ na nganja twakinya gĩthurano-inĩ nĩ ũndũ na ũtugi waku mũnene ona mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩinĩ wa igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo Jehova Ngai. Jehova we wa gwĩkĩrĩrwo mũno na ironeneha nĩ twahoya ũtwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũtingĩhota tũtarĩ nawe no tũtongoririo nĩwe tũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Tũrathime ithuothe Jehova Ngai rathima kanitha wa Akos. Father, we have prayed. Amen. Ndĩrenda kuga twĩna ciana citũ iria irarũgama itiganĩte twĩnao kanitha-inĩ tondu kanitha no haha atungatĩri aya matanaruta nguo mutwarane nao nĩ mwetĩkĩra nigetha mucemanie na athĩnjĩri Ngai aya
na mugitwarwo ni atumia cia thaka uguo mutigatigane nao kwa ihinda kuneana program nigetha tuhoerwo mahoya ma mwisho na thanks hese tokai haha gatagati tuinirwo ni hese kibungo kimwe no kimwe githe tiguo muve ha na mujohere mundu ucio kiremba toro ni akiti ati muve ni arangia mujohe kiremba muve uri na mike cieko mike tafadhali kaya murathime muno nyuma handu ngwambite guthie no state house toro tawurikira Wow.
Ndire wari kari enyu ni mwajigua atejoka mwonjoragithie rwimbo by the way ni twakena atejoka mwonjoragithie rwimbo by the way ni twakena muno nie ndakira ndagoca Ngai ni undu wa githomo kiu kugacira tondu kwina omo kiriko kiu na Ngai ni atoma kigacire hurira Ngai witu ruhi rwega oje tihega hau kwine tarifio githe tiguo Ngai amurathime ciana citu Ngai amurathime athuri na atumia Ngai amwike wega I know that mutinaigania rwimbo githe tiguo no tondu ura maundu arora ire maini ukadoguo manogire nitoina ina kanua darora ire maini ndaija mairo ero-ine ndona mutamburuko mai ngakugoca ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩkaigua nĩ tondũ wa mũhono. Thank you so nĩ tondũ wa gũka igongona rĩrĩ ũrorathimwo njĩra ciaku irohingũka aria mana kunyarara maroconoka no ũrogĩa na indo ciaku ũheanage hatarĩ kũhatĩrĩrio. Wathiĩ na Biblia ya Nepris no wega gũcokia na Mwangi ũrĩa ũrugaga wega nĩ ndamona gũkũ mũkũrinũ witũ. Mwangi ũrĩa ũrugaga wega nĩ ũrĩa usingekuwa upande wangu Bwana, bado ungenimeza hai. You are famous. Peke yangu haiwezekani. Usingekuwa upande wangu Bwana, bado ungenimeza hai. When the enemy came like a flood, wewe ukanipa ushindi. Ukanitengeneza tabasamu, sasa ni mshindi. Ruma ya meterere inoro hwaini. Inoro hwaini. Inoro hwaini mumeterere mumona. Oko ni wenda kumurika ni kwiyona TV ni umuthi.
Ona. Kama ikiru leo. Ke hali yeno. Ke botige. Ah, ini weka weka ni weka.